kama nigetha tole mundu wothe Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Thank you muno. Kwenda mbere tuhoe nigetha tugĩe na ũhoro ũcio wa kwambĩrĩria tondũ igongona ritũ twenda kwambĩrĩria haha nĩ ũndũ wa kũhingũra kana kũlaunch gĩikaro gĩkĩ kana nyũmba ĩno yaĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩa Ngai nigetha ona tũkĩruta igongona rĩu rĩngĩ turute igongona twĩ atĩ harĩa hatwagĩrĩire. Ngai arogocwo. Amen. Nĩguo ngwĩtĩkĩria our bishop nigetha Johana ambia tuhoere nigetha ona atuhoera tugĩe na ũhoro ũcio wa ũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai amũrathime. Amen. Bishop. Rekei tuhoe. Twatana igũrũ kũrĩ Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo leo mwathani witũ. Twatana igũrũ kũrĩ we Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo leo mwathani witũ. Twatana igũrũ kũrĩ we Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo leo mwathani witũ. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na ũndũ wa ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku we wagĩrĩire kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ na iru kana mĩario nĩ twanyiha mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru na ũndũ wa ũtugi na ũthamaki wa rĩĩtwa rĩaku ndungata yaku Johana na ndungata yaku Jacob na ũndũ wa kĩrathimo gĩaku ona ndungata yaku Paulo na ũndũ wa tungati arĩa mathamaki wa mũthingu mehaha mwĩrĩ wa Ibrahimu na wa Sera na ũndũ wa igongona rĩrĩ mũthamaki wa mũthingu rĩ mbere itũ ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa mũthingu kũhingũra gĩikaro gĩkĩ ona ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa mũthingu kwamũra ndungata yaku Ngai twanyiha mbere ya kĩgongona gĩaku twahoya tũtherie na twamũrwo nĩ ũthamaki wa rĩĩtwa rĩaku nigetha ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie tũtherie Baba na ũtwamũre naguo ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai wĩtĩkĩrĩke igũrũ nĩwe Ngai na Roho na Jesu Kristo leo mwathani witũ twahoya ũgĩtũgĩa na kĩambĩrĩria kĩega nake ndungata yaku Ngai ĩkĩrwo hinya nĩ ũthamaki wa rĩĩtwa rĩaku naguo ũtungati wothe mũthamaki wa mũthingu wa gwathana mũthamaki wa mũthingu na gwathĩkĩrwo naguo ũtugi waku Ngai na athuri arĩa 24 o ta athuri arĩa mũthamaki wa mũthingu twĩnao gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai na ndungata ciaku na ũtungati wothe umĩte guoko-inĩ kwa Jehova tũtirwo nĩ ũthamaki waku Ngai anabii na ngombo na ndungata ciaku Ngai ithuothe tũroiguo nĩ ũthamaki waku Ngai na Roho na Jesu Kristo leo mwathani witũ wĩkĩrwo hinya na tũtungatwo nĩ ũthamaki waku Ngai ithuĩ arĩa tũkinyĩte tũtherio na twamũrwo nĩ ũthamaki waku Ngai na arĩa megũka Ngai metũrane hamwe na ithuĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩega o nginya kĩrĩkĩro kĩega tugĩtwo nĩ ũthamaki waku Ngai na Roho na Jesu Kristo leo mwathani witũ. Amen. Ngai arogocwo. Kuna tũrũgamĩte oro ũguo nĩ kũrĩa tũgomere ibuku rĩa Isaya. Isaya nĩ 2 na mũhari o wa 3 nigetha na tũkorwo tũkĩharĩrĩrio rĩu rĩngĩ gũthomera tũrũgamĩte ũguo na tũkathethũke tondũ ũguo nĩguo kũhingũra kana ũguo nĩguo kũlaunch gĩikaro. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtakĩrĩ mũtaratara waguo ũguo tũromere mũndũ wa Ngai kaigĩrĩrio ciugo cia Ngai. Isaya 2 kwambĩrĩria mũhari wa 3 irĩndĩ nyingĩ igathiĩ kũu ikiugaga ũũ ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu atũrute mĩthiĩre yake na ithuĩ tũthiage na njĩra ciake nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtaarani onaguo ũhoro wa Jehova ũhunje umĩte Jerusalemu. Amen. Ngai arogocwo. Roho na Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ. Amen. Tũthome ibuku rĩu rĩngĩ gũthoma ithĩ-inĩ ibuku rĩa Thamaki wa mbere 8 na kakuhani 12 tũthiĩ tũkĩiguaga ciugo cia Ngai. Hĩndĩ ĩyo Suleimani agĩkĩaria akiuga atĩrĩ Jehova oigĩte atĩ arĩikaraga nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu mũno. Ũndũ ũcio we Jehova ti-itherũ rĩu nĩngwakĩire nyũmba ya gũikara nĩguo ĩtuĩke handũ haku ha gũtũũra tene na tene. Nake mũthamaki akĩhũgũra mũthiũ akĩrathima kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa Isiraeli gĩgĩkorwo kĩrũngiĩ agĩkiuga atĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli arogathwo o we ũcio warĩirie awa Daudi na kanua gake naguo ũndũ ũcio amwarĩirie akĩũhingia. Ngamaruta akiuga atĩrĩ gwata mũthenya ũrĩa ndaumagaririe andũ akwa Isiraeli imaruta bũrũri wa Misiri niĩ ndathuura itũũra ona rĩmwe mĩhĩrĩga-inĩ ĩno yothe ya Isiraeli atĩ nĩguo njake nyũmba kuo nĩgetha atĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩikarage kuo. No rĩrĩ ndathuura Daudi atuĩke mwathi wa andũ akwa Isiraeli na rĩrĩ awa Daudi nĩaciirĩire na ngoro yake gwakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake. No rĩrĩ Jehova nĩerire awa Daudi ũũ kuona atĩ nĩwaciirĩire na ngoro yaku gwaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa-rĩ nĩwekire wega
yodo wa kugĩa na ũhoro ũcio ngoro-inĩ yaku, no rĩrĩ we tiwe ũgwaka nyũmba ĩyo, no nĩ mũrũguo ũrĩa ũkoima mũthimo waku, ũcio nĩwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa. Naguo ũhoro ũcio Jehova aririe nĩ atũire aũrũmĩtie, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ njarahũrĩtwo njoke ithenya rĩa wa Daudi na ngaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli o ta ũrĩa Jehova eranĩire, na nĩnjikarĩire nĩnjakĩire Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩĩtwa rĩake. Nakuo kũu nĩkuo thondekete handũ ha kũiga ithandũkũ rĩrĩa rĩna kĩrĩkanĩro kĩa Jehova kĩrĩa arĩkanĩire na maithe maitũ hĩndĩ ĩrĩa amarutire bũrũri wa Misiri. Nake Suleimani akĩrũgama mbere ya kĩgongona kĩa Jehova, akĩonagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli, agĩtambũrũkia guoko amaroretie igũrũ, agĩkiuga atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩhana tawe kũu matu-inĩ igũrũ kana gũkũ thĩ mũhuro wamo. We ũtũũraga ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na ndungata ciaku iria ikũrũmagĩrĩra na ngoro ciao ciothe, ona ũgaciguĩra tha. We ũtũũraga ũrũmĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa wereire awa Daudi ndungata yaku, na ti-itherũ we waririe na kanua gaku ũkĩheana ũhoro, naguo ũhoro ũcio ũkĩũhingia o ta ũrĩa kuonekete ũmũthĩ. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli, rĩu tũma atĩ ũndũ ũrĩa wereire awa Daudi ndungata yaku ũtũũre ũrũmĩtio. Ũhoro ũcio waririe ũkiuga ũũ, werĩ ndũkaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa Isiraeli ũkĩonwo nĩ niĩ. Kũngĩkorwo ti-itherũ ciana ciaku nĩ irĩmenyagĩra mĩthiĩre ĩrĩa yĩthiaga nayo, nĩgetha ithiage na mĩthiĩre ĩrĩa kuona yerekereire, o ta ũrĩa nyonaga atĩ we nĩ ũthiaga nayo. Na rĩrĩ, tondũ ũcio we Ngai wa Isiraeli, ndagũthaitha ũtũme atĩ ũhoro waku ũcio waririe na wa Daudi ndungata yaku ũtũme atĩ ũhoro waku ũcio waririe na wa Daudi ndungata yaku ũmenyeke atĩ warĩ wa ma. No rĩrĩ, anga ti-itherũ Ngai agĩtũũra gũkũ thĩ atĩrĩ, matu-inĩ ona matu-inĩ marĩa ma igũrũ mũno ndangĩiganĩra kuo. Kuona nĩ ũguo-rĩ, kaĩ akĩrĩ maita maigana atĩa hihi ũngĩkĩaga kũiganĩra nyũmba ĩno njakĩte? No rĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩakwa niĩ ndungata yaku, ona gũthaithana gwakwa, nĩgetha ũigue kũrĩra kũrĩa ndĩrarĩra, ona ihoya rĩrĩ niĩ ndungata yaku ndĩrahoya harĩ we ũmũthĩ, nĩgetha maitho maku maikarage maracũrĩirwo nyũmba ĩno ũtukũ na mũthenya, o handũ haha waririe ũhoro waho ũkiuga atĩrĩ. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, tũrorete Mwathani kũhingũra gĩikaro gĩkĩ, na tũrũngiĩ haha mũromo-inĩ mũthamaki Ngai witũ wa nyũmba ĩno ĩtarĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani, na twagũcokeria ngatho, tondũ we nĩ kuona wonete arĩ wega na ũgathura handũ haha mũthamaki Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩgetha mũthamaki Ngai witũ hakorwo hena kĩgongona harĩa andũ aku mũthamaki Ngai witũ marĩonaga ha kũrutagĩra magongona. Na tũrĩa kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani kĩaria, twahoya mũthamaki mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ gĩtĩna-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũgĩtonya mũromo ũyũ Mwathani, ona kũgwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai wa arĩa megũgũkinyanĩre. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambarĩra, nĩtwakũgoca rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jehova Ngai ithe witũ, na Jesũ Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen. Paulo, wenda gũkũkĩra hakuhĩ rĩu Mwathani arogocwo. Nĩtũkwenda rĩu kũhingũra mũromo ũyũ ũmũthĩ kũrĩ mweri ũmũthĩ kũrĩ mweri 28 mweri wa gatano mwaka wa 2022, ndahingũra nyũmba ĩno rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na rĩa Roho na rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai, rĩa Roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai, rĩa Roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
Twahingũra mĩrango ĩno na rĩtwa itheru rĩa Ngai roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ. Amen. Ngai arogocwo roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ mũtheru wa Ngai ithe roho na Jesu Kristo arĩwe mwathani witũ. Amen. Ugaoira wa Jehova. Iwa Jehova jige madadi. Ibere yuge na iradimo. Iraye ige yote.
na uthikagiririe guthaithana gwakwa nie ndungata yaku ona kwa andu aku a Isiraeli hindi iria makahoya marorete handu haha ndaguthaitha ukaigua uri o kuu iguru matu-ini o kundu kuria uturaga na watu igua utuohere mundu angikehia mundu uri ongi nake aigirwo mwihitwa ati niguo ehite na acoke ehitire mbere ya kigongona giaku nyumba-ini ino ri ndaguthaitha ukaigua uhoro ucio uri kuu iguru na urore uhoro ucio utuithanie ndungata ciaku cira wacio utuire mundu uria mwaganu cira wake muru utume acokererwo ni uru ucio wake nake mundu uria muthingu utuate ti mwehia umuheithie maundu maringaine na uthingu waku igiri hindi ria andu aku a Isiraeli mangihurwo matorio biu ni thu ciao ni undu wa uria makwihitie mangigakugarurukira moimburanire ati ni aku makigwetaga ritwa riaku makuhoere mbere ya nyumba ino ona maguthaithire kuo ndaguthaitha ukamaigua uri kuu iguru na wohanire mehia ma andu aku a Isiraeli na umacokie bururi wa uria waheire maithe mao igiri matu mangikahingwo mbura yage kura ni undu wa uria makwihitie ri mangigakuhoya marorete handu haha na moimburanire ati ni aku makigwetaga ritwa riaku na magaruruke matige na wehia wa hindi iria wamanyarira ndaguthaitha ukamaigua uri kuu iguru na umohere mehia ma ndungata ciaku ona ma andu a Isiraeli ukimarutaga mithiire miega iria magirirwo ni guthiaga nao na ucoke urie mbura bururi waku o ucio uhete andu aku utuike igai riao na riri bururi uyu ungikagia ng'aragu kana murimu miuru kana ruhiu rwa gucina irio migunda kana mbu kana ngigi kana igunyũ njũru ona mangĩkarigicĩrio nĩ thũ ciao o kũu kĩhingo-inĩ cia matũũra mao thĩinĩ nĩguo imatunye kana mangĩkorwo nĩ mũthiro kana mũrimũ ona ũrĩkũ rĩ ihoya rĩrĩa rĩkahoywo hĩndĩ ĩyo kana gũthaithana kwa mũndũ ũrĩa ona ũrĩkũ kana kwa andũ aku othe a Isiraeli nĩ ũndũ wa kũmenya mĩrimũ ya ngoro ciao ene rĩ mũndũ o mũndũ mangĩkahoya matambũrũkĩirie moko mao marorete nyũmba ĩno rĩ ndagũthaitha ũkamaigua ũrĩ handũ haku harĩa ũtũũraga na urore ũhoro wao ũtũme mũndũ o mũndũ acokererwo nĩ maũndũ maringaine na ũrĩa mĩthiĩre yake yothe ĩtariĩ o ta ũrĩa we ũĩ ngoro yake nĩ ũndũ we o we wiki nĩ ũĩ ngoro cia andũ cia ciana cia andũ a Adamu ciothe nĩgetha igwĩtigagĩre matukũ mothe marĩa igũtũũra bũrũri ũyũ waheire maithe maitũ ona ningĩ atĩrĩ ha ũhoro wa mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũtarĩ wa andũ aku a Isiraeli angĩgoka oimĩte bũrũri wa kũraya nĩ ũndũ wa ngumo ya rĩtwa rĩaku na tondũ nĩ makaigua ngumo ya rĩtwa rĩaku inene ona ha ũhoro wa maũndũ marĩa wĩkaga mahinya guoko gwaku gũtambũrũkĩtio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wa kũngĩ agoka ahoe arorete nyũmba ĩno ndagũthaitha ũkamũigua ũrĩ o kũu igũrũ handũ haku harĩa ũtũũraga na wĩke maũndũ mothe marĩa matũmire mũndũ ũcio wa kũngĩ agũkaĩre nĩguo andũ othe a gũkũ thĩ mamenye rĩtwa rĩaku nĩgetha magwĩtigagĩre o ta ũrĩa andũ aku a Isiraeli magwĩtigĩrĩte ona ningĩ nĩgetha mamenye atĩ nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ningĩ andũ aku mangĩkoimagara mathiĩ ita-inĩ makahũrane na thũ ciao rĩ o njĩra ĩrĩa yothe ũkamatwarithĩria nao mahoe Jehova marorete itũũra rĩrĩa ũthurĩte na marorete nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ndagũthaitha ũkaigua ihoya rĩao ona gũthaithana kwao ũrĩ kũu igũrũ na ũmaitĩrĩrie ũhoro ũcio wao. Mwathani arogocwo. Amen. Kwenda o atungatĩri arĩa mena nguo nĩ tũgũtumia maru nĩgetha tũhoe tũrete kĩgongona gĩkĩ na twarĩkia ũguo rĩu ũhoro ũcio ũngĩ tũkũina rwĩmbo rĩu. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkwenda tũkare.
Tuliyemeru. Hinya wothe we mũndũ wa igũrũ na thĩ nĩtwatĩara twambararia rĩtwa rĩaku na atĩ Mũrungu mwene hinya wothe gĩtĩna gĩkĩ tũkinyĩte Ngai witũ ũrĩ o hamwe na ithuĩ na tũrĩa ciugo ciaku theru mũthamaki ciathomwo maandĩko-inĩ maku matheru twahoya Mũrungu mwene hinya wothe ona rĩu mũthamaki wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ twakona gĩkĩ mwathani twakĩneana guoko-inĩ gwaku mwathani twahoya mũthamaki kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrotuĩka gĩtheru na kĩamũre wĩra waku wothe na ũtungata wa mĩthemba yothe mũthamaki ũrĩa ũringanĩte na kiugo gĩaku Yothe magongona matheru marĩrutagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ marogĩa muoyo ahoya hinya wa roho mũtheru kũharũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ahoya wega waku mwathani kuonekaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno gĩkanoka andũ mũthamaki Ngai witũ matitikĩte mĩrigo mĩritũ magũthaithe mũthamaki Ngai witũ na makũrongoreria mũthamaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahoya Ngai wa matu-inĩ ũkareka mũthamaki Ngai witũ wega waku woneke ahoya kũngĩkanoka mũndũ mũthamaki wĩna njai kana mũthamaki mũrimũ ona kana nĩ ng'aragu mũthamaki Ngai witũ ona kana nĩ mbara Ngai witũ andũ aku makũrongori kĩgongona-inĩ gĩkĩ twahoya mwathani ũkamatirĩra gĩthithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya hinya wa roho waku mũtheru twahoya ũrĩa waharũrũkire Jerusalemu wĩtĩkĩre kũharũrũka Ngai wa matu-inĩ onaguo riri waku mũthamaki mwene hinya wothe ũharũrũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno reke mũthamaki mũraika ũrĩa ũikaragia cikaro ciaku Ngai aroharũrũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha wega na riri wa rĩtwa rĩaku wonekage kuo hingo ciothe nĩ twahoya magongona mothe marĩa marĩrutagĩrwo nyũmba ĩno reke makagĩa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ aku mohoragĩrwo Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ makegwatĩra ũtonga na ũnene wothe Baba gũciria cikario nĩ ndungata yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke igakinya igũrũ rĩa gatatũ nawe mwathani ũtũigue na ũtũhingĩrie twahoya twagũtĩĩa na twakwambararia rĩtwa-inĩ itheru rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo arĩwe mwathani witũ Ngai arogocwo roho na Jesũ Kristo arĩwe mwathani witũ tatu-inĩ mũtheru wa Ngai roho na Jesũ Kristo ariwe mwathani witũ amen wenda tuine rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ thikĩrĩria ina matũ tukaina rwĩmbo rũu nĩgetha o mũndũ one ha gũikara ũhoro ũcio ũke wega ndonire ta twĩna Ibrahim rwĩmbo namba 9 thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nyinyi na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mĩia na gĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire thikĩrĩria na matũ na mũmenye na ngoro inayaka obori wekirikaniro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire atũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩyo arĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire tũire kwarabanĩrĩirwo nĩ Ngai ambate Bethieli harĩa ĩtĩire akiuga we nĩ wakĩra Jehova kĩgongona akĩhanda igagĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire maitho-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani
akire Ngai wao gĩthĩnjĩro guo ĩkĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgetheire Mainango andũ othe matairwo magĩtwarwo Babuloni harĩa ũhie mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake rĩtheru ĩkĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgetheire Ambono na gerira mahĩtia na meya mamerega igũmina Jehova kĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩheka rũtheru rĩa irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgetheire twakorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia meya nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mabate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgetheire Twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩtwagĩikaire arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata makagĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũgetheire Rĩu thengio ngwenda tũikare thĩ na haha hena itĩ cigũtigĩtio itĩ 4 ngwenda cirĩ o harehwo hanini ũguo ciume harĩ iria ingĩ coke o hanini na watumia akĩgongona o mũndũ atigĩrĩre nĩona ha gũikarĩra. Yes, thank you. Hega ũguo. Thank you, Ibrahim. Tona wĩ mũndũ mũgĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana na asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you. Mbere nĩ ngatho onokorwo mathaa maitũ no mathiĩte matũtengeretie. Mathaa maya nĩmo mega na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega tondũ nĩrĩo Mwathani athondekete nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtonya na kwambĩrĩria igongona ritũ tondũ itĩna rĩa mbere nĩtwagĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũrĩhĩtũka na ũguo itaugĩte ũndũ ũngĩ o wothe Mwathani arogocwo. Amen. Ngwenda gwĩta o mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũrĩa ngũmenyithio nĩwe ũ nĩgetha anyite andũ ũgeni ũguo amanyita ũgeni nĩegũcokia microphone ĩno nĩgetha twambe tũtonye igongona-inĩ nĩgetha tuona twarĩkia igongona rĩrĩa twĩnarĩo na harĩa thutha nĩtũrĩgĩa na mĩeke mĩega. No mbere ya maũndũ macio mothe nĩngwĩtĩkĩria our General Secretary nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgeithia na amũgeithia amũmenyithanie na atungatĩri aya me haha onokorwo no marĩgĩa na mĩeke yao ambe amũmenyithanie nao nĩgetha ona maikarĩte haha ona ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũrakĩmamenya wega. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo ngĩaragia ũguo njetereire mũndũ o ũmwe nĩgetha karibu sana nengere microphone nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũnyita ũgeni nĩgetha arĩkie ũguo tũthiĩ na mbere. Ngai witũ aromũrathima. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sara kana nyina Jose. Nĩhonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo thomaga na nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa Ngai atũhete ihinda rĩa gũkorwo twĩna mũthenya mũnene. Mũthenya mũnene harĩ ithuĩ na nĩtũrakena na nĩtwakaribisha mũndũ
karibu muno nyumba-inĩ ya Ngai, na Ngai ambanĩri na ithuĩ na arĩkanĩrĩrie na ithuĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩ karibu. Amen. Mwathani arogocwo, tugeithanie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani nĩ honokete, ndĩna Jesũ nĩ andeithĩtie, nĩ atĩkĩrĩte kũmenyerera makĩria kahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Mwathani arogocwo, nĩ thingatĩte ũhoro ũcio wake nĩgetha ngakinyanĩra ũhoro-inĩ wa muoyo, kuona atĩ nĩ anjĩtire ngetĩkĩra kũrũmĩrĩra njĩra yake na ngamũhoya amũrĩkĩre na ũtheri wake nĩgetha nyone harĩa ndĩgeraga nĩgetha ngĩe na gũtorania. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo John Joshua wa Werũ wa Kuria na ndĩ mũtungati hamwe na atungati akwa rungu rwa mũtungatĩri Reverend Jacob, ndĩ mũthuri wa kanitha kana deacon na kĩwabici ndĩ secretary general. Kanitha ũyũ witũ ũramũrutĩra igongona mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo New Covenant in Jesus Christ Church. Mwathani arogocwo. Headquarter itũ ĩ kũrĩa Dandora na nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ moĩ. Mwathani arogocwo. No tũkĩrĩ na honge kadhaa iria tũhingũrĩte iria ciratungata rungu rwa mũtungatĩri, na ngwenda kũmũmenyithania na atungatĩri akwa arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrutĩra igongona. Mwathani arogocwo. Matigana ũũ kũrĩ matarĩ kuo nĩ ũndũ wa motungata matiganĩte, no ngwenda kũmũmenyithania na atungatĩri arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩ naguo. Mwathani arogocwo. Mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrutĩra mũrũ wa ithe witũ Paulo Mũgunyi igongona, mũigue mũiganĩire na mũiganĩre kũringana na ũtungata ũrĩa egũtungatĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Aya gũkorwo ndekũrutĩrwo ta ũrĩa ũmenyerete, no ithuĩ tũkũruta kũringana na ũrĩa tũrutĩkĩte. Mwathani arogocwo. Na tũtikĩrutĩkĩte ũtungata wĩ nja wa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe. Ũguo ũrĩa ũkuona tũgĩka, njĩra ĩrĩa ũkuona tũkũgera kũringana na ũrĩa tũteithĩtio nĩ Ngai kũgera ibuku rĩake itheru. Mwathani arogocwo. Tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Kĩrĩa ithuĩ tũtenda no mehia. Ũngĩkorwo nĩ wendete ũhoro wa Mwathani na ũrũmagĩrĩra ibuku rĩtheru rĩa Ngai, ũhoro ũcio nĩ tũgwatanagĩra naguo mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũretĩkĩrire gũka kũrutĩra mũrũ wa ithe witũ Mũgunyi igongona. Bwana asifiwe. Korwo ti ũndũ ũcio tũtingĩũka. Mwathani arogocwo. Na ti kuga tũtiĩtagwo na tũkaga gũthiĩ. Mwathani akumio. Tondũ ithuĩ tũtiendaga kũruta ũtungata wĩ nja ya kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio nĩguo Ngai witũ atwĩtĩire. Atwĩrire tũthiĩ thĩ yothe tuhunjie ũhoro wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Na ũhoro wa Mwathani augire we mwene nĩ ibuku rĩake itheru. Na akiuga kiugo gĩake kĩigana ta kĩ? Take. Mwathani arogocwo. Ũguo tũtingĩruta ũtungata wĩ nja wa kĩrĩkanĩro. Ũguo na njĩra nguhĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ matũteng'eretie, ngwenda twambĩrĩre mwena ũrĩa wĩ mũtungatĩri ithe wa Kuria, rũgama na igũrũ, nĩ ekũgĩa na kanya kega ga kũmũgeithia. Ũcio nĩ mũtungatĩri witũ wa kanitha wa kũrĩa Saika. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo kanitha witũ ũrĩa nĩ last born itũ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo tũrahingũrire thutha mũno. Ũguo ithe wa Kuria ndagĩka ĩmwe geithia andũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Nelson Wanyeke wa Kuria, ndungataga harĩa Kayole Junction ũgaretwo Saika rungu rwa mũtungatĩri. Ngai aromũrathima. Mũhũrĩre iroho wega. Ngwenda tũgeithio nĩ mũtungatĩri ũcio ũngĩ, kanitha ũrĩa ũngĩ wa thutha kuma twahingũra ũcio wa mũico biũ kũrĩa Sabasaba Mũrang'a. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Isaya kuma itũra rĩa Sabasaba na hunjagia rungu rwa Reverend. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũkĩte nĩ gũtuĩka mũira nĩ tondũ wa kanitha ũyũ. Mwathani aromũrathima. Mũhũrĩre irohĩ wega. Ngwenda tũgeithio nĩ rũhonge rwitũ rũrĩa irigithathi ritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩa Rũngai na ngwenda mũtungatĩri atũgeithie na njĩra nguhĩ na Ngai wa muonia gũtũrathima. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Elijah, ndungataga kũrĩa Rũngai rungu rwa maguta ma Reverend Jacob, na nĩ nyenda Jesũ Ngai amũrathime. Amen. Mũhũrĩre irohĩ wega. Na ũndũ wa gĩtĩo kĩu nĩ ndĩrona kwĩna atumia a atungatĩri. Ũguo atumia a atungatĩri rũgamai na igũrũ. Manengererie maikrofoni ĩyo nĩgetha mageithanie. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩthĩ ũguo. Mwathani nĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twĩna gĩtũmi kĩmwe kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Amen. Na tũgakena
acokeria Ngai ngatho nĩ gũtwĩtĩkia. Bwana asifiwe. Amen. Twaigua twerwo nĩ kiugo kĩa rwĩmbo atĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ maumie ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai akwambia kũrutithania wĩra na ndungata yake Mũgunyi nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgwatanĩre hamwe. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ niĩ nyina Mwangi kana mũtumia wa Reverend Jacob. Ngai amũrathime. Mũhũrĩra irohero wega. Cio nĩ mũtumia wa mũtungatĩri witũ ũrĩa ũgũtũrutĩra igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Ũrega kanitha wa Mwathani. Ũrega. Na niĩ ndĩ mwega, ndĩna Jesũ nĩ anjĩkĩte wega. Njĩtagwo nyina Ndũng'ũ, mũtumia wa Pastor Elijah. Ngai amũrathime. Amen. Cio nĩ mũtumia wa mũtungatĩri witũ wa kũrĩa Rũngai. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Mama Esther, mũtumia wa mũtungatĩri Cega wa Wini. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ gũkena ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. He ũndũ njugaga ti kawaida gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ingĩ meriragĩria gũkorwo me thĩinĩ wa kĩgongona no Ngai ndametĩkĩrĩtie. Koguo ithuĩ nĩ kĩama kĩnene gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngũheana mũtungatĩri Cege ararĩ thabarĩ. Mwathani agocwo. Amen. No nĩ anjĩrire enjĩra okĩte. Ngai wa moyo amũrathime. Amen. Acio nĩ neighbors aitũ, they are good neighbors kũrĩa tũtungataga. They are good neighbors tũtungataga tũriganĩtie nao kũrĩa headquarter gwitũ. They are neighbors, ũguo tũtungataga hamwe nao o itũra rĩmwe. Nĩ ngwenda introduce our deacons arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũtungataga nao. Twambĩrĩirio nĩ brother Shadrack. Bwana asifiwe. Amen. Ithego nĩ tondũ wa Ngai. Mũrĩ akenu. Tũrĩ akenu. Mwathani Jesũ arogocwo. Andũ a gũkũ mũrĩ akenu. Muongereirwo mũtungatĩri ũngĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ciugo cia Ngai ciugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50 kamũhari ga 5. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Atĩ ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Moke harĩ niĩ acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na njĩra ya igongona. Mwathani Jesũ arotũrathima. Ũguo nĩ igongona rĩtũmĩte tũcemanie haha na tũgĩe na ngwatanĩro njega nĩguo tũgĩe kĩrĩkanĩro na ũiguano na arĩa tũiguanire nao na njĩra ya igongona. Njĩtagwo Shadrack wa Moro mũrathima. Amen. Cio nĩ deacon kanitha-inĩ witũ kũrĩa headquarter. Ngwenda introduce another deacon, Mr. Paul. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Shetani ashindwe. Ashindwe. Hama rĩtwa njĩtagwo wa barĩ na igũrũ rĩa mothe Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩ wega tondũ itũra rĩrĩ nĩ kwagĩa na nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Na mũrũ wa ithe witũ Paulo ũgũthiĩ hanene tondũ Ngai e mbere yaku. Mwathani agocwo. Amen. Maandĩko maugaga wega arĩa Ngai etongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo. Mwathani agocwo. Amen. Tuoka kũratha maũndũ mega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ gũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na haha nĩ hakũgĩa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Harĩ andũ aingĩ marĩũkaga makohorerwo kombo. Mwathani agocwo. Arĩa marĩũkaga makuĩte mĩrigo mĩritũ Ngai nĩ arĩ mahurũkagia. Mwathani agocwo. Na tondũ mũtungatĩri na gũitĩrio maguta mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo ikara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ĩtũkinyie ngumo ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Cio nĩ our deacon kũrĩa headquarter. Ngai witũ amũrathime. Mwathani arogocwo. Twĩna our deacon. Ũyũ nĩwe deacon ũrĩa mwĩthĩ mũno thĩinĩ wa kanitha witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wa kũrĩa kanitha witũ wa Rũngai. Ũguo ngwenda tũgeithie na Ngai wa muonia gũkũrathima. Karibu. Amen. Arogocwo Mwathani. Amen. Gĩthĩi ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo mũno. Ngakena niĩ njĩtagwo Maiko na waigua manjĩta red carpet ndũkone ta mahĩtia rĩu no rĩtwa rĩakwa. Mwathani agocwo mũno. Ngakena mũno njũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngakena mũno mũndũ gwĩtwo Paul Mũgunyi nĩ amu nĩ ndĩramenya atĩ njuge rĩtwa rĩa Gĩthwaĩri atĩ anga ya itũra rĩrĩ nĩ kũmenya atĩ kwĩna mũtungatĩri. Nĩ kũmenya atĩ kwĩna maguta mwerũ moka. Mwathani agocwo. Koguo andũ a itũra rĩrĩ mwĩtĩkĩre tu kũhingũrĩrwo anga mũtungatĩri aitĩrĩrio maguta. Mwathani amũrathime mũno. Amen. Mũhũrĩra irohero wega. Red carpet nĩ rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Mwahota kũrigwo nĩkĩ kaya kwendagia carpet aca nĩ rwĩmbo inĩte rwĩtagwo kĩ red carpet. Mwathani arogocwo. Na ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ niĩ nĩ ngũkĩte na mũtumia wakwa na nĩ ngwenda agĩe na kanya amũgeithie na Ngai wa muonia kũmũrathima. Nyina akuria karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Hama rĩtwa njĩtagwo Monica wa Waweru
na nĩ honokete. Mbarikiwe. Amen. Hurira iruhiru wega. Kugikorwo kwina mutumia ungi wa deacon. Mutumia wa our brother karibu. Wikorwo kwina mutumia wa deacon nigwenda gukuhe kanya gaka ugeithanie to no ukage hindi ingi. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Mwathani Jesu agocwo ringi. Amen. Okorwo nĩ ũranyona njoera guoko gwaku njokeria thutha ndehera ũguo. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Ni mutumia wa brother kuma kuria Rongai. Ngwenda uikare o hau hakuhi. Hau hari atumia akigongona. Na Ngai wa muoyo nĩ ũkũrathima. Mwathani arogocwo. Rĩu tukindirie Mwathani arogocwo na tuhe atungatĩri kahinda kega matutungatĩre. Mwathani arogocwo. Kiu no kĩo kĩngĩtũma ũgae kĩrathimo. Tondũ ũmũthĩ igongona rĩrarutirwo our brother Mr. Mugunyi na mutumia wake. Mwathani arogocwo. We kĩrĩa ũngĩtũteithĩrĩria nakĩo mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na igongona na ũndũ wa kũhorera na gũkindĩria. Na ũrĩa ũkwĩrwo wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Gwathĩka. Mwathani arogocwo. Wona twatwarana ũguo tũkũhũthĩra ihinda inini mũno na igongona rĩagĩrĩre na rĩtuĩke rĩa kĩrathimo kũrĩ ithuothe. Mwathani arogocwo. Ũguo na ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ ngwenda gũcokia microphone kwĩ mũtungatĩri wakwa na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Mwathani arogocwo. Rĩu ngwĩciria nĩ tũkũhota gũtwarana wega. Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Rĩu ngũcokeria Ngai ngatho mũno na njuge tũrĩ akenu mũno. Ũndũ wa mbere njarie ciugo nini nĩ tondũ wa our brother Paul. Njuge atĩ Paulo nĩ mũrata wakwa mũno na to ihinda ikuhĩ nĩ ihinda inene mahinda mathiangu na ena mũtungatĩri ndĩ nake haha Bishop aumĩte kũrĩa gwitũ Eldoret na kahinda gathiĩte kana hau mbere mũraithe witũ nĩ njũĩ marĩ ndũgũ mũno na mũtungatĩri na okire na ũtukũ nĩgetha atigĩrĩre atĩ igongona-inĩ rĩaku Paulo nĩ atĩ ndanakorwo atĩrĩte kana akorwo atarĩ mũkinyu. Mwathani agocwo. Ũrĩa irohĩro wega. Na tondũ no tũrĩ mũhe mweke mwega wa kwari na tũgũtungata hamwe nake nĩ ngwĩciria kũgĩa na mweke mwega nĩkĩo ona arũgĩrĩrwo nĩgetha nĩ ndĩmũhe handũ nĩgetha amũgeithie na ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mbere nĩ ngwenda kuga atĩ kũngĩkorwo mũndũ ena haha itarona angĩũka ũguo nĩ wegega nĩgetha ũndũ wa mbere tũhote kuonana wega tondũ gũkũ thĩinĩ tũrĩ gũtirĩ kũraiyũra na ti kuga atĩ hau ũrĩ ti hega no nĩ wega wage tondũ ndĩrona harĩ andũ mena haha thutha mehithĩte na hau macoke mwena tũkũhota kuonana wega nĩgetha tũhote kwaranĩria ciugo cia Ngai na tũhote gũtwarana wega. Ikinya rĩa mbere nĩ atĩ tondũ tũrenda gũtonya igongona-inĩ na igongona rĩa tũrenda gũtonya thĩinĩ warĩo nĩ ũhoro wa mũraithe witũ Mwathani aheo goci na twakorwo twarĩkia igongona rĩa kũhingũra kanitha nĩ ngĩũria na gĩtĩo mũno mũraithe witũ okire na igũrũ o ũndũ ũmwe na andũ arĩa me hamwe nake na mũtumia wake. Mwathani aroheo goci na mũndeithie na kuga amen. Mwathani agocwo. Nĩgetha twĩtĩkĩrie tũmatũme harĩa nja nĩgetha athuri a kanitha tondũ rĩu harĩa ikinya tũrera tũgũtonya nĩ ikinya rĩa mbere nĩgetha tũtonye ũndũ-inĩ ũrĩa tũrehire. Nĩ ngwĩciria mekũmumagaria nĩgetha athiĩ harĩa nja nĩgetha macoke moke hamwe nake. Mwathani agocwo. Moke nake kahora na nĩ ngwĩciria Bwana Jose nĩ egũtongoria rwĩmbo. Mwathani agocwo. Kana ndiũĩ kana rwĩmbo rwĩ hau. Oho. Nĩgetha andũ acio mathi harĩa nja matonye kahora nake nĩgetha wona moka maikara hau thĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wagĩrĩte. Nĩ njũĩ nguo ciake ci haha na indo iria ciothe ciagĩrĩire cikorwo ci haha nĩgetha njikare ngĩgĩcionaga haha. Ũguo rekei tũmetĩkĩrie ona ithuĩ tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũmahe gĩtĩo kĩu atĩ maumagario ũguo mathiĩ harĩa mũrango-inĩ nĩgetha rĩu mathi moke nĩgetha gũtikanatuĩke nĩwe werehire, gũtikanatuĩke nĩwe weheire gĩtĩ, gũtikanatuĩke nĩwe weyamũrire. Rĩu nĩ ikinya rĩega rĩambagĩrĩria hau. Ũguo mahe rwĩmbo rwa gũthiĩ. Halo. Ario hanini. Na tikũrũga. Nje ngorobe ya gũkũ nĩ ndenda gũtarĩria andũ tũtikathiĩ mũno tũriganĩrwo. Wa ndugu mũno haha ũguo wauma ũguo he kanyũmba ke haha ũguo. Wa dada broti ĩno ũngĩthiĩ no ingĩre kuo no gĩkora nĩ hinge.
waruga buroti ino waruga haha uguo nyamu ino itagwo ata ya Safaricom booster buroti wengi ni hari cukuru i hau na gate ni hingure koguo othe no tuthie kuo no huthire uria wothe ungienda Ngai amurathime na mwike maundu mega no uguo tu riu ngwenda match out nigetha magirwo tondu riu horo ucio ni mwega kemathio hau jona na mangikorwo megutonya na rwimbo ri thiei o muthiite nja o haria nja mai o uguo tu athuri ni mekumugira mai uguo na wathuri mama Jehova ndiraire kandero githaine wa ngoro ya Ibrahimu inaezie teramethwama emeru na ndekaruruka ine atwirwo gitina gekehinya na getigenyenyeka nekerobu yakirwo na gekero kamigo eiga nioime Ikaine ne moto moa Jehova kero na igoro ke mesiria kahingie ne anero seide Ibrahimu ne avire na inya wa Jehova keruta ndove kuo makinyaje aine maeka oru magethekio ide Ibrahimu eririo irathimo inesia ide na mezoide ama metheru makirio maire kanelo matugatage moyanano marega guikara mehokekete Ibrahimu uria atwirĩire wathe wothe tondũ we nĩarĩire Jehova ciana ciao ciakinya Kanani ciarirĩirie Ngai wa ndũrĩrĩ Samueli aciarwo agĩthaitha Jehova akĩrũĩrio kĩrĩkanĩro Daudi nĩerirwo endelea twekire muthĩnjĩri amen riu ngwiciria me hau mekwambĩrĩria kũ match in mekwambĩrĩria gũka thĩiniĩ na ngwiciria matigũgĩũka makirĩte megũka makĩinaga rwĩmbo nĩ athuri nĩ arĩa mena wĩtĩkio nĩo mekũra mbara ĩno na niĩ nĩngũigua ngĩtwo ngatuĩke mũthigari nginyagĩre arĩa marĩ mbere nĩ njũĩ mathaita ngarũe mbara ngaheo taji thũ citũ no imenye irai andũ othe uvandĩre wa mbara ndĩ na hinya wa Jesũ tondũ arĩ na hinya wakwa wothe nĩkĩo ndingĩtigĩra ona kũndũ gwĩ gĩkuũ o nginya ngatoria caitani nĩ njũĩ mathaita ngarũe ngaheo taji thũ citũ no imenye irai andũ othe
Jesu ni ugwetari umukaro mwenake imutorie thoito saitani ndejo malaita karo ebara kahe otaji zosito no imenye ya dobe inde wakewani wa Jehova. Nigetha na ithuĩ tũmwamũkĩre tũkĩmũrutĩra igongona. Ithe witũ ũhoro-inĩ wa maũndũ ma Ngai, nĩndakũrehera mũndũ ũyũ ũrĩ haha etĩkĩrĩke atuĩke wa ngwatanĩro gĩkĩro-inĩ gĩa pastor. Menyerera atĩ mũndũ ũyũ watũrehera haha akorwo nĩ mwagĩrĩru kũna ũhoro-inĩ wake wa ũrĩa amenyete maũndũ ona wa ũndũ wa mĩthiĩre yake mĩagĩrĩru, nĩguo arute o wega wĩra wake wa gũtuĩka ndungata ya kanitha, agĩtigagĩra Ngai ona akĩongagĩrĩra kanitha wake hinya. Nĩnduĩrĩtie ũhoro wake ona ningĩ nĩndĩmũrĩtie maũndũ na niĩ ngwĩciria atĩ ũguo nĩguo atariĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, we ũtũũraga tene na tene, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Ndungata yaku Paũlũ, Mwathani Ngai witũ nĩ arĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ areho aumagarĩtio mũthamaki Ngai witũ nĩ athuri a kanitha ona atungatĩri. Na Ngai witũ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tũkũrora ikinya rĩa kerĩ mũthamaki nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai wa matu-inĩ. Na tondũ Mũrungu mwene hinya wothe nĩ wamũkinyithanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nayo ngoro yake mũthamaki Ngai wa arĩa me mwega korwo harĩrĩkĩte ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Nĩndahoya mũthamaki igongona rĩrĩ rĩrogĩa muoyo. Ndahoya igongona rĩrĩ rĩrogĩa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Getha kumanagia na rĩu na gũthiĩ na mbere, Jehova wĩtĩkĩre hinya waku wa igũrũ ona ũhoti wa rĩtwa rĩaku woneke haha. Nigetha kĩrathimo gĩaku Mwathani Ngai witũ kĩharũrũke na njĩra nene. Roho Mũtheru Mwathani twahoya nigetha ũharũrũke ũngano-inĩ ũyũ. Ona yo ndungata yaku Mwathani Ngai witũ ũikaranie nayo mũthamaki. Rũndũ-inĩ o wothe ona mũthamaki Ngai witũ makinyũkia oro mothe. Ũrotũma etĩkĩrĩke na arathimĩke. Na ithuĩ ndungata ciaku Mwathani tũkĩmũrathima. Eke wega waku Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twahoya rĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai roho na Jesu Kristo ariwe Mwathani witũ. Amen. Mũrũgamĩte o hau. Ndũgũ ciakwa nyenda, mũndũ ũyũ nĩwe tũtanyĩte kwamũkĩra ũmũthĩ Ngai enda atuĩke wa ngwatanĩro ĩrĩa theru ya pastors. Tondũ rĩ, arĩkia kũgerio o ta ũrĩa kwagĩrĩire, tũtionete ũndũ tiga o atĩ nĩetĩtwo nama, nigetha amũrĩrwo wĩra ũcio wake ona ũtungatĩri wake. Ona ningĩ atĩ nĩ mũndũ ũngĩagĩrĩra wĩra-inĩ ũcio. No rĩrĩ, hangĩgĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ũĩ kĩgiria ona kana wĩhia ona ũrĩkũ muoneku wĩkĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wĩ haha, naguo ũndũ ũcio ũkorwo nĩguo ũngĩgiria etĩkĩrio atuĩke wa ngwatanĩro ĩno theru ya pastors, mũndũ ũcio nĩoke arũgame haha na ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai oimbũre ũhoro wa wĩhia ũcio ona kana wa kĩgiria kĩu. Twakira ũguo nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna mũndũ, tondũ nĩ gũkĩrĩ ikĩro na nĩkĩo tũrambĩte gwĩtĩkĩria athuri mamũrorie na mauga nĩ mamũroretie na makona atĩ ũguo nĩguo gwakĩaga. Ngai arogocwo roho na Jesu Kristo ariwe Mwathani witũ. Amen. Ngai arogocwo roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai agocwo roho na Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũtumia wake rĩu tungatĩri ake okoke Mwathani agocwo. Bwana na asifiwe. Niwe ngwenda onake tondũ mũndũ nĩ athiaga akinya handũ agakorwo atĩ ngoro yake we ndekwendaga nĩ harĩa atindĩkĩrĩrio guo, na nigetha mũthuri wake angĩgakorwo arĩ ũtungata-inĩ, na nĩ ũtungata rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga agacererwo, ona rĩngĩ ũgwĩcirĩtie egũthiĩ oke na indo akaga gũka nacio tondũ ndakiuma gũthũkũma uma gũtungata. Ngai agocwo.
na nigetha horo ucio ndukanatuike bara kana ruo kana thina, nikio tukwenda onake atwire kana ni etikiritie kana ni akuneana muthuri wake nigetha amurwo atuike ndungata ya Ngai. Uguo munengere microphone nigetha atwire kana ni etikirite. Ngai arogocwo, roho na Jesu Kristo ariwe mwathani witu. Muhurire iruhi rwega. Amen. Mwathani arogocwo. Gwenda athuri mucoke haha tondu ni gwenda gutigwo na kanitha, andu aria mathomaga guku na kana ni eri kana ni atatu, nio gwenda andu aria angi maikare thi matigwo marugamite na kungihotekeka ona mokoke haha. Andu aria mathomaga guku na Paulo aria me hakuhi ni njui amwe mari guku motungata-ini matiganite, no andu aria mathomaga guku gwenda mokoke oro haha. Very well. Amen. Bwana na asifiwe. Ona no kumoria kiuria kiu tondu ni inyue mbere muno Paulo turamutua mutungatiri nigetha inyue ni inyue ekwambiriria na inyue o toria mukiaite nake, na ni njui ati ni mumwendete tondu ni ngoretwo ngiuka guku na ngakorera ona wira munene na wa hinya na kio kinene na kwiheana kuria mwiheanite wira-ini na utungata-ini uyu. Mwathani agocwo. No ngwenda gukiuria uguo ati kana inyue ni mukuigua ati kana ni murageire na nganjaira na mwakira uguo murona ati ni hari na undu ungituma muge horo ucio tirio nigetha hakigie na undu ungi ukiamba gukirorwo. Riu kiuria kiria ngwenda kuigua ni kuma kuri inyue, ni mwitikiritie kana ni muheanite rutha rwa ati muroithe witu tumuhe wira ucio wa utungati nigetha atuike pastor amurithagie inyue o undu mwe na andu aria angi Ngai ekurehe ona aria Ngai ari mwihokera. Ni mwitikirite? Ni twitikirite. Ndenda muge otari ndikwenda kumwira muge tari mundu umwe gutigatuike ni rwimbo rwainwo, no hangigikorwo ni hakiri mundu kuigua ndetikirite no guheo kanya. Uguo ni nguria oro ringi, ni mwitikirite ati muheo ndungata ino kana yamurwo nigetha imurutire wira wa utungata inyue na andu aria angi Mwathani ariheana thutha? Ni twitikirite. Ngai arogocwo, roho na Jesu Kristo ariwe Mwathani witu. Mahurire iruhi rwega. Bas riu ikarai thi na onake muroithe witu na andu aya mamurirugamirire mutungatiri witu Ibrahim, riu giai na kanya ga guikara thi. Mwathani aroheo goci. Bwana na asifiwe. Riu mbere ya undu ongi o wothe tondu twatonya igongona-ini tutingika undu ongi o wothe tutekiguite horo ucio tondu ucio niguo njira. Riu ni tuhetwo rutha ruiganu na riu wira uria watigara wina guku mbere. Mwathani agocwo. Ngukienda turugame ithuothe tutongorie rwimbo rwi buku-ini ya Roho Mutheru namba 7 rugaga ati iguai athuri na atumia na anake na iritu, tondu rwimbo ru niruo tukwambiriria naguo. Kiukira inyuothe na muroithe witu Ibrahim riu tutongorerie rwimbo ru na ibuku ria Roho Mutheru. Iguai athuri haha. Iguai athuri na atumia, anake na iritu na tukenge, thikiriai mumenye ithuothe. Niamandire o njira hi Jehova twire, Jesu ngi kiama imandwire ciothe no vingu muingi akenirie Ngai na igongona mathina manu na maithori akenirie Ngai na igongona Jehova twire, Jesu ngi kiama imandwire Ngai
ikarai thĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩngwenda tũtonye kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha njarie ciugo cia Ngai na njĩra ya ũkuhĩ nĩgetha tũkinyũkie ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. Na mbere mũno ngwenda gũthomerwo ibuku rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, na Timotheo nĩ wa mbere 3 kwambĩrĩria mũhari wa 1 thome nginya mũhari wa 7, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mũtaratara wakĩo na no kĩrĩ makinya makĩo ona mĩtabarĩre na mĩkina. One, two. Aha. Imwe Timotheo wa mbere 3 1 nginya 7. Tũthomerwo kiugo kĩa Ngai. Tũthome ciugo cia Ngai. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka atĩ mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ wĩra mwega erigagĩria. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũndũ wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ
akagĩa na ũũgĩ wa ngoro na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra, agatuĩka mwendi gũtugana, ningĩ ũrĩa ũĩ kũrutana maũndũ, ĩndĩ ndakanatuĩke wa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩu kana mũhũri andũ, no atuĩke mũhoreri na mũndũ ũtarĩ ngarari na atarĩ thuti ya mbia, ningĩ nĩ akorwo amenyete gwathaga wega mũciĩ wake mwene na agathikĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ ũhoro wa itherũ. Tondũ rĩ, mũndũ angĩkorwo atekũmenya gwatha nyũmba yake mwene rĩ, angĩkĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai? Na ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio, ningĩ nĩgetha ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa mwĩgatho, atuĩke wa gũtuĩrwo cira ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo. Ningĩ no mũhaka akorwo arĩ na ngumo njega harĩ andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ, nĩgetha ndagatuĩke mũndũ wa gũcambio kana agwatio nĩ mũtego wa mũcukani. Mwathani witũ aroheo goci. Amen. Ciugo ici ciarirwo nĩ Paulo akĩarĩria Timotheo, nĩgetha ũndũ wa mbere, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wĩ hinya waguo, na ũhoro wa Ngai o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ithuĩ twĩtagwo akristiano, na akristiano nĩ kuga atĩ we are Christ like. Ũguo nĩ kuga atĩ ona ithuĩ tũtũkĩtie Kristo, ũguo ta ũrĩa Kristo we mwene atariĩ, na ũhoro wa mĩtũrĩre yake, na ũhoro wa maũndũ, mwĩkĩre wake wa maũndũ, na ũhoro wa mĩthiĩre yake, ithuĩ nĩ tũkĩagĩrĩire atĩ tũkorwo tũtũkĩtie Kristo. Na nĩkĩo ciugo cia Ngai iria twathoma maandĩko-inĩ nĩ kwakĩheanwo atĩ mũndũ ũcio ũkwenda gũtuĩka mũrori, mũndũ ũcio kwenda gũtuĩka mũikaria, mũndũ ũcio kwenda gũtuĩka mũtungatĩri, ici nĩcio ikĩro iria mũndũ ũcio atuĩka atĩ ĩyo nĩyo ngathĩ kana ĩyo nĩyo ngerwa ĩrĩa mũndũ ũcio aigĩrwo aroragio nayo. Mwathani aroheo goci. Amen. Ikĩrĩka ciauga atĩ mũndũ ũcio nĩgetha ndakae gũgakinya handũ agwatio nĩ mũtego wa mũcukani, kana hihi andũ arĩa matũcambagia rĩ, kana andũ arĩa matatwendagĩra wega rĩ, makĩone ũndũ ũrĩa ũngĩgĩtũma ũhoro wa Ngai onaguo ũkĩoneke to tarĩ mũkinyanĩru. Rĩĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Amen. Ũguo nĩ gũkĩagĩrĩire mũrũ ithe witũ ciugo ici cia Ngai ciario to ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũgũtonya gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa ũtungati. Ona thutha ũcio ikaraga ũhoro ũcio ũkĩũthomaga na ũkĩũraga, na makĩria ũgathiaga ũgĩthimaga naguo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Mwathani aroheo goci. Amen. Tondũ ũhoro wa Kristo kana ũhoro wa ũtungati ti wa ũmũthĩ na ndũrĩ hingo ũgakorwo wĩna ritaya. Ũguo nĩ kuga atĩ watonya, ona andũ arĩa makinyaga handũ ũkauga atĩ nĩ obici mehagĩrĩra, no ti ũtungata-inĩ. Ũguo nĩ obici makoragwo atĩ nĩ mehera obici-inĩ ĩyo, they are not active. But na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ gũtirĩ hingo mũndũ mũitĩrĩrie maguta athiaga agakinya atĩ kwĩ hĩndĩ yakinya atuĩka atĩ ũhoro ũcio rĩu nĩ wathira, ta ũrĩa mũndũ andĩkagwo na mĩaka yake ya ũkũrũ yakinya agatuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ aritaya na nĩ auma obici-inĩ. Mwathani agocwo. Thutha ũcio ũngĩkora mũndũ ũcio obici ĩrĩa ararĩ ona wende agũteithie ndakoragwo na hinya, tondũ wĩra wothe nĩ aratigire obici-inĩ. No ũhoro wa ũtungata ona rĩrĩa ũgakorwo wĩ mũkũrũ mũno, haleluya, ona hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũtarĩ na hinya, ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ngoro yaku ĩinamĩte, ũgakorwo o maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Ũguo nĩ kwĩhotora na kũmenya atĩ gĩthimi na kĩrori kĩa maũndũ kĩrĩa tũrĩroraga nakĩo, o ta ũrĩa maandĩko maugaga atĩ mbuku ya Ngai nĩ theru na nĩyo kĩrori gitũ, nĩ ũrĩikaraga ũkĩroraga na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Herwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa mũtumia ũmwe na mũndũ wĩna twana aratha hamwe na mũciĩ wake na ageka atĩa na agathĩkĩrwo wega. Tondũ horia atĩrĩrĩ, kũngĩgĩtuĩka atĩa mũrũ ithe witũ, nĩkĩo tũgwĩtire na twakũiga hau, nĩgetha ngĩarĩri mũrũ ithe witũ tũmenye ũthĩnjĩri watonya thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Agocwo Mwathani. Amen. Ĩni ũthĩnjĩri watonya thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, nĩgetha kĩ muonanagie mbica njega, muonanagie ngerekano njega ĩrĩa andũ mangĩrirĩria na merirĩria ũhoro wa Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũthiĩte wega, nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũratungata mũrĩ hamwe, na kuona atĩ ũhoro ũrĩa ũmũthĩ mũkũhĩta naguo nĩ atĩ nĩ mũgũtũra mũikarĩtie na mũrorage wega. Ngai arogocwo. Ũguo harĩa ũtarathikaga wĩkĩre kĩo, nĩgetha mũthuri ũyũ waku hĩndĩ ĩrĩa yothe arĩkoragwo arĩ harĩ atumia arĩa angĩ akĩmatha,
undu wa mbere matikanagie na kiuri gia kuria tondu ndaragiathikirwo gwake muciiri nie riu ri akinjatha niki. Bwana asifiwe. Ona andu manoria kanie ndimuka niki. Mwathani agocwo. No riu utungata ucio ungikorwo umite gwaku mucii urehaga gitio no kareha kwendeka no karehe kirathimo. Bwana na asifiwe. Na hingo ciothe ni muritikaga ona andu aria akuru muno ni urionaga makinyiha rungu rwa maguta maku. Ngai agocwo. Ona aria mena hinya muingi ni marinyihaga tondu naguo utungata ucio na maguta macio ni mumaikaritie wega. Ritwa ria Ngai rogocwo. Kwenda guthoma ibuku o ringi ni undu ndikuhota guikara muno thiini wa ibuku ria Mathayo 9 mihari 2. Thiini wa ibuku ria Mathayo 9 mihari 2 muhari wa 36 na 37 na muhari wa 38. No horo ucio ni mwega. Riu niho ngwenda guthomerwo na andu aria mena hau nja kuri ona ite guku riu woka ndukarugame nja tikira gutonya. Hena ite haha ari ithe witu mokite biu nginyo haha. Hena ite ni tondu wanyu githi na mbere na gututhomera Mathayo. Ni Mathayo 9 muhari wa 36 37 and 38. Gituthome ciugo cia Ngai. Na riria onire mirurungano ya andu akimaiguira tha ni undu ni manyamarikite na makahurunjuka ta mburi itari na muriithi. Hindi iyo akira arutwo ake atiri ti itheru magetha ni maingi no aruti wira ni anyinyi. Ni undu ucio thaithai Mwathani mwene magetha ati arekie aruti wira mathie magetha-ini make. Mwathani arogocwo. Amen. Uyu ni Jesu na kiugo kia Ngai kiuga uu riria arorire mugunda akiona magetha ni maingi. Ngai agocwo. Amen. Acuthiriria arora mugunda wake. Kiugo kia Ngai kiugaga ni ithue mugunda wa Ngai ni ithue mwako wake. Uguo riria Ngai a Jesu agiturora onaga uhoro wa magetha na akona mugunda wake. Na maandiko mauga ati Jesu acuthiriria ona mugunda wake akiona magetha ni maingi. Mwathani agocwo. Amen. Agikiuga riu uhoro ucio tondu oguo ona ndegukira na ndeguthi na mbere kuhana ta mundu utanona. Maandiko mauga atia ona mugunda wake muhari wa 36 ikuga uu na riria onire mirurungano ya andu ona mururungano akimaiguira tha ona kirindi kiria kiamumite thutha kiingi muno aona andu uria mamumite thutha akimenya andu aya matinyumite thutha o tu o mundu ena mabataro o mundu ena mathina o mundu ena undu wake akimaiguirira tha. Mwathani arogocwo. Amen. Jesu agocwo. Amen. Turi aingi muno tungiuga amen nene. Mwathani agocwo. Amen. Jesu na riu ni atuiguirire tha ona ati ni turabataria gutungatirwo ona ni turabatarania kurorwo ona ni turabatara kuhoerwo ona ni turabatara gutungatirwo. Maandiko mauga akimaiguirira tha agika atia akimaiguira tha ni undu ni manyamarikite na makahurunjuka ta mburi itari na muriithi. Tondu ni onire andu acio ni anyamariku itura riri Ngai ni onete ni kuri na undu urabatarania ona kuri na andu aingi uu andu ni manyamarikite na andu ni mahurunjukite ta ng'ondu itari na muriithi. Ngai agocwo. Amen. Sababu akasababisha hata kupatikana mahali hapa kwamba paweze kutengenezwa na nyumba hii na etanio na ritwa ria Ngai nigetha andu a Ngai mokage ho makarutirwo magongona. Mwathani agocwo. Amen. Aigua tha undu uria ekire ni ikinya oire. Bwana na asifiwe. Tondu ni onire andu acio ni ahurunjuku ni onire andu acio mena mathina. Ngai agocwo. Amen. Undu uria ongiekire ni uriku? Hindi iyo akira arutwo ake atiri ndakirire undu uria onire. Maandiko mauga ngoro-ini yake akigua kwina undu ubataire gwikwo akira arutwo ake atiri itheru magetha ni maingi itheru cuthiriria imuone magetha ni maingi no aruti wira ni anyinyi no aruti a wira ni anini. Mwathani agocwo. Amen. Ona riu twagwitiriria maguta aruti a wira matinaigana. Ngai agocwo. Amen. Matinaigana tondu kiugo kiria Jesu we mwenye aririe auga ati magetha ni maingi. Ngai agocwo. Amen. Magetha ni maingi. Hoyai mwene mugunda hoyai mwene mugunda ongerere aruti a wira tondu magetha ni maingi but the workers are few. Bwana na asifiwe. Amen. Hata leo hii hatujatosheka maana kazi ni nyingi. Arora onire ati andu aya mena maundu maramathumbura ndingihota gukorwo ndi guku
na ngoro ndi Dandora na ngoro ndi kundu kuria kungi. Mwathani agocwo. Amen. Ona korwo kwahotekeka o mita 100 honekage hena kanitha, mita 100 kanitha, mita 100 kanitha. Uguo niguo na tungikena muno. Ritwa ria Ngai rogocwo. Amen. Kana irabu itithondeke gunyitanite. Imbuo. Mwathani agocwo. Amen. Ithe mundu ndakinyua giki na ningi akigua gutonya kiu kingi ningi agakinyua. Uri wakora andu irabu makirwa. Makiurania we ni urendia muno. Ona tiga uguo. Uguo na ithuĩ rĩu nĩtũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmenya wega atĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ. Ona akorwo tũgũcihingũra nyitanĩte, reke andũ maugage na nĩciaingĩhire tondũ wĩra nĩ mũingĩ. No na rĩu ciahana ũguo, aruti wĩra no anini. Na wĩra witũ nĩ kũhoya nĩgetha mwene mũgũnda ongerere aruti a wĩra tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ. Ndũkaigue thĩna, onawe waigua Mwathani agwĩtĩte, tiga kũmaka. Hau tutigetie twaruga broti ino hau hena handu thecenge hau. Mwathani agocwo. Amen. Nigetha mundu atua guthii makinya meri eciria tegwika uru agakora hena ingi haha he handu harauga ati ukai tondu Jesu ni mwega. Athia makinya 10 agakora hena ingi hau tondu ona tungĩingĩhia cinge. Mwathani augire ati agacoka uhoro wa hunja thĩ yothe. Mwathani agocwo. Amen. Ũngĩkĩhunja atia ithuĩ na ithuĩ tũkĩgũtarĩte ira mundu ucio ungi ni tuhoe mwene mugunda ongerere aruti a wira. Tuhoe mwene mugunda ongerere aruti a wira. Tondu mwene mugunda ni wororaga akona aruti a wira ti ithuĩ. No ngumene githithi nyone to tari mwagiriru no mwene mugunda angikurora one wi mwagiriru no gukuongerera wira-ini. Ngai agocwo. Amen. Angikurora uguo ne wi mwagiriru no gukuongerera wira-ini tondu wira wake ni muingi. Wira witu ni kuhoya mwene mugunda ongerere aruti a wira. Akuga atia? Ekuga ũũ. Aha. Nĩ ũndũ ũcio thaithai Mwathani mwene magetha atĩ arekie aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Mwathani aheo goci. Amen. Thaithai mwene magetha nigetha arekie aruti a wĩra aingĩ. We hĩndĩ andũ mathiaga ũkona atĩ andũ nginya nĩ marathiĩ makaigua ta mekũigua ũru, mona atĩ he mũndũ ũrathiĩ akahana ta araigua ta ena ũndũ angĩenda kuuga kana ena ũndũ angĩenda gwĩka wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Ũkona mũndũ ũngĩ athũkire ona arageri na njĩra ciothe kũhinga mĩrango yothe, ona kugeria gucambania muno, ona kugeria kuhurana muno nigetha mundu ucio ndagokire. Kiugo ni ati wira ni muingi. Ira mundu ucio ungi wira ni muingi. Wira ni muingi brother. Tutirutite ona nuthu. Ona tutirutite ona hanini. Ona turabatara guthi na mbere na kuhoya nigetha aruti a wira taya Ngai athie akimongagirira o muthenya tondu wira no muingi. Ngai witu aroheo goci. Amen. Ngwenda guthoma ibuku ringi na ni mihario minini thiini wa ibuku ria Efeso 4 muhari wa 7 tuthome mihari minini hau. Aha, thiini wa ibuku ria Efeso ndie ndirathie nginyite haria ukuigua ndakwira rugama na iguru witikie riu hindi ni yakinya. Ngai agocwo. No ni ngwenda kwariria andu aya ona aya maratwirorera mekunene nigetha mamenye ati tutiganitie aruti a wira. Mwathani agocwo. Tutiganitie. Njiraga andu aria tutungataga nao kuria Dandora ni ndibati guikara na mundu miaka 3 3 years. Jesu ikarire na arutwo miaka igana ashirika. Mwathani agocwo. Amen. Jesu arutire wira na arutwo ake miaka igana just 3 years akimatua atumwo. Miaka 3 guikara na mundu wina kinyiti kiega ndangikorwo ate onake no aratuika o murutwo. Riu ni abataire gukorwo onake ni mutumwo tondu korwo ni turatua andu aingi atumwo ni tungihotete gukinya matura mothe toria kiugo kia Ngai kiaugire ati ambiriria Jerusalemu muthie Judea muthie Samaria na muthie thĩ yothe. Ngai agocwo. Amen. Mchungaji ukana ha mbere na gitio kiu koko katu na agikohe na mchungaji ungi na hau tureka uguo ni tondu wa mbere wira uyu wa Mwathani urabatara aruti a wira aingi nigetha tuthi na mbere koko haha. Mchungaji niki ni maitho makwa riu wona uguo matirona biu no ni magikuona ko haha ni wega guikara hau. Ni njuikire giatuma wigue guoya gukanga na ihenya. Mwathani agocwo. Amen. Ngai agocwo. Amen. Efeso ni 4 muhari wa 7 ciugo cia Ngai cikuga ũũ. Aha. No rĩrĩ o mũndũ witũ nĩ aheirwo wega wa Ngai. Atia tucokere niĩ ndirona ta mũraigua. Ngai agocwo. Amen. Ndorai inyuothe ni mũranyona. Rĩu onawe wĩ ũmwe wa andũ acio matarwo atĩ o ũmwe witũ. Bwana asifiwe. Amen. Wĩtareho atĩ o mũndũ o ũmwe witũ nĩ ahetwo wega kurira hau. Nĩ ahetwo wega wa Ngai. Ona mũndũ ũcio wonaga hau ũkona ta atarĩ ũndũ oĩ herwo nĩ o ũmwe witũ ithuothe. Bata Mwathani nĩ agwĩtĩte gũtirĩ mũndũ Ngai atahete wega wake. Na wega wa Ngai tuonaga thĩinĩ wa mũndũ na njĩra itiganĩte.
no korwo we hindi ya tokuona wega wa Ngai thiini waku tuonaga na njira eno no uri ungi na njira eno no uri ungi na njira eno no riri o mundu oromwe witu ni ahetwo wega wa Ngai kila mtu kivyake. Bwana na asifiwe. Amen. Aha. O mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agereirwo kiheo ni Kristo. Kuringana na uria agereirwo. Hallelujah. Amen. Kiheo ni Kristo. Mwiri uyu ni tondu kanitha wa Ngai uringithanitio na mwiri ni ati ni wa ciega nyingi na ciega ici ciothe ni cia mwiri oro umwe na ciothe irutithanagia wira o undu umwe na kiga kiwira wakio na kirutaga wira wakio ihinda riakio. Ngai agocwo. Amen. Reke njurie mundu kiuria. Kwe mundu ukoragwo ari ritho. Mwathani agocwo. Amen. Na uri ungi kanua uri ungi nikio tarauga uri ungi ni mara. Tondu mwire githe nduri kinya mara ni monekaga. Ungiona mundu cemani nake mara meja ungiuga atia? Mara meja na no kiga ona hatikiandikitwo ciega imwe ni ititwo muno tothi utitha ukihakwo maguta hingo ciothe no karorwo. Na he ciega ingi hithagwo muno. Na hari ingi nacio na ititindanagiririrwo. Mwathani agocwo. Amen. No umenye wi kiga kimwe gia icio ciothe ci mwiri-ini ucio. Riu we wicirie wi kiga kiriku na ni wicirie ni kiriku gitari bata kirio ngiuga atiri ona korwo no nie ndingienda gwitwo kiga kina tondu gitire bata. No imwe kiria ciikaga ri handikitwo ati ni cia gutio na iria ingi ri ona ni kuhithwo ciikaga atia no cie bata muno. Ngai agocwo. Amen. Tondu no korwo we wi mara na mara mangiuma nja makorwo menja andu othe no kuga mbu mabataraga maikare mahithe. Uga amen. Amen. Uguo wetiga kumira ikarara hau ndai-ini thiini wi mara na wi sawa no wikire kio gia gutungatira mwiri ucio wiha. Okorwo wi maitho ithuothe reke tugutie tondu wi hau honekaga na ni hahakagwo maguta hatinda hakirorwo wega na mundu ucio ndukaigue thina ni undu wake tondu ni Ngai wa mutuire handu hariku. Uri ungi ni guoko ni atio na wira ucio araruta ni ekirirwo no undu ucio areka. Uri ungi no kuguru ni atige gutinda akihuthio tondu ni wokuaga mwiri ucio wothe na mwiri ucio ngauga ni ngoka na ndukona guoko gukite gwi gwiki guoka ukuitwo ni maguru. Mwathani agocwo. No ukihuthie maguru macio. O mundu ni ari hari ari nigetha arutagire wira ho. Tareke tuigue Paulo arera andu a Efeso atia. No riri o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agereirwo kiheo ni Kristo. Kugererwo kiheo ni Kristo. Ni undu wa uguo tugitwo atiri hindi ria ambatire iguru etaheire itaha. Riria ambatire iguru athiria gitaha itaha na andu iheo na arekia gutaha itaha ithu agitutahira itaha hindi yo ambatire iguru. Mwathani agocwo. Amen. Tondu rĩrĩa arutwo mũtikaume Jerusalem mũikare kũu nginya angeka atĩa nginya hinya wa Roho Mũtheru ũke na wagĩa igũrũ rĩao o mũndũ ndakirire rĩngĩ nĩonekanire akĩambĩrĩria gwĩka ũndũ umanĩte na hinya wa Ngai ũcio, ũndũ umanĩte na hinya wa Roho ũcio nĩgetha ongerere mwĩrĩ ũcio wothe hinya atungate. Maandĩko mauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩatahire itaha. Hallelujah. Amen. Agiturehera itaha nigetha ki na akihe andu iheo amwere riu ri ciugo ici ati ambatire iguru to cia kuonania ati ona guikuruka ni ikurukire guku thi kuriku. Ucio waikurukire no uria wambatire iguru o iguru muno nigetha iure kundu guothe agikihe amwe matuike atumwo. Mwathani agocwo. Amen. Ataha itaha amwere akiona wega ni amatue atumwo ni iheo ciake. Na angi anabii aria angi akimatua anabii na angi ahunjia aria angi akimatua ahunjia na angi ariithi a ngoro cia andu aria angi akimatua ariithi a ngoro cia andu ona arutani na aria angi akimatua arutani. Ni mataha maria twatahire na kiroro gwa kiona na kwenda gwake amwe ekumatua ahunjia angi amatua nabii. Mwathani agocwo. Amen. Gutuika uguo tuikite ni Ngai wonete ni wega, niwe wonete ni kwagiriire, niwe wonete uguo niguo wega nigetha mugunda wake ndukae gutigiriro handu ona ha kurutwo wira no rutwo uhinyetio
nigetha riri na gitio imucokagirire ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Hau Ngai agutwite uguo Ngai agutwite muraithe witu Ngai ni aronire wega atuike ati ni agutwika muriithi wa ngoro cia andu. Mwathani agocwo. Amen. Na iheo iria ingĩ ciothe Ngai angĩenda gukwihokera na ti kuga no akũhe kĩmwe gĩiki, ona no akũhe ciothe. Ũkore wĩ mũnabii na kũngĩkinyĩrĩra nĩ ũhoro wa ũrutani na kũngĩkinyĩrĩra nĩ ũhoro wa ũrĩithi na Ngai agũteithia akũhe ciothe tondũ herwo nĩ kũringana na wega wake, nĩ kũringana na ũrĩa we onaga. Mwathani agocwo. Nĩwe ũheanaga na gũtirĩ mũndũ ũngĩtua. Hau mũtinaigua. Ngai agocwo. Amen. Ta we wĩtue. Tondũ nĩ ũkiugaga andũ nĩ metuaga nĩ ũrĩ ũkĩra mũthenya ũmwe ona we wĩtue. Wĩtue tukione. Nĩ thĩna ũkoragwo na ngoro cia andũ tũngĩhota gwĩtua nĩ Ngai ũtũmaga. Ona ũcio ũrona nĩ hĩndĩ arageri kwĩga ũguo ni vile tu ni mchanga nĩ ekũrũgama na Ngai nĩ ekũmũteithia. Amen. Mwathani agocwo. Amen. No arĩgĩa na hinya tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩciaragwo agĩkĩrĩ mũnene. Ithe tiguo? Mũndũ nĩ gũkũra akũraga o kahora agakinyanĩria harĩa ho. Ngai agocwo. Amen. Ũguo rita ritũ nĩ atĩ tuona mũndũ ũcio ũrokĩra rekei ithuothe tũgokĩra tũkamũnyita tukagĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩkĩra hinya wĩra wa Ngai ũthi na mbere. Ngai agocwo. Amen. Ĩni tondũ tũngĩkorwo kwĩna aruti a wĩra aingĩ kana andũ aingĩ me wĩra-inĩ wa Ngai rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Amen. Ngai agocwo. Amen. Ndĩreroreire mũthenya ũmwe na gũkũ mwena wa Embu ndĩrona akorino aingĩ mũno. Niĩ reke ngwĩre korwo nĩ kũrarĩ na gatege nĩ ingĩrathiĩte kuo tondũ nyonaga andũ ũguo. Niĩ ngaigua ta ngwenda gũkorwo ndĩha na ti tondũ wa ũndũ ũngĩ ona ndingorwo ndĩ thĩinĩ wao o ndũgage tu ũguo. Ũguo tu thĩinĩ wao njiguage ngenete. Mwathani agocwo. Ũguo ithuothe twĩho nĩgetha tũnyitĩrĩre na tũ support mũndũ ũcio Ngai ahete tondũ nĩonete nĩ wega ũcio nĩwe mwagĩrĩru. Ngai agocwo. Amen. Ngwenda gũthiĩ ibuku-inĩ rĩngĩ no ũguo ndĩrahiũha tondũ rĩu ngĩrĩrie gũkũrĩkia. Ngwenda tũthome ibuku rĩa Johana 10. Johana 10. Rĩu ũhoro ũcio ona akorwo ndũraũnyita wothe nĩ njũĩ atĩ ndũrĩkĩaga kameme gĩa gũcoka gũkũririkania. Nĩũrĩikara thĩ ũrore cokere ũhoro ũcio wega ũrore wega nĩgetha ũhoro ũcio nĩrĩtuĩkaga ũteithio waku hingo ciothe tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mbuku ĩyo nĩyo kĩrori gitũ tũgĩthiĩ o handũ hothe. Ũguo ngwenda gũthoma Johana 10 rutio hau ĩmwe tũgũthoma mĩhari nginya almost 15 or 16. Nĩtũthome ciugo cia Ngai. Ndamwĩra atĩrĩ o mama. Nĩũrathikĩrĩria kanitha nĩ mũraigua? Hau mũthikĩrĩrie mũno tondũ nginya ona acirika nĩ mekwenda maigue wega. Johana arauga ũũ, ndamwĩra atĩrĩrĩ oma ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo. Atĩa ũrĩa ũtatonyaga kiugo kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaicagĩra hangĩ, no kũhaicagĩra handũ hangĩ. Ũcio nĩ mũici, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Mũraithe witũ okĩra mũrango reke njugire acokio nja nĩgetha oke nakĩ na mũrango. Mwathani agocwo. Amen. Ithuothe nĩ tũrĩ na ũira rĩu kumanagia na rĩu atĩ tũngĩona ũkĩrĩithia nĩ tũĩ atĩ wagera mũrango-inĩ na kwĩna wĩtĩkĩrio na gwĩtĩkĩrĩka. Ngai agocwo. Amen. Tũĩ nĩ kũrĩ andũ me mathĩna maingĩ mũno ona mathiaga ona matikwenda mũndũ agathondeka atĩ nĩ atuĩkire ona kinya kwĩ mũndũ niĩ wanjĩrire atĩ amũrĩirwo igũrũ nĩ Ngai na hatirĩ thĩna tondũ nĩkuo gũkĩamũranagĩrwo. No ũira rĩ no ũkĩbatara twĩke atĩa tuone. Herwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa ũtageraga mũrango, mũndũ wothe ũtageraga njĩra ĩrĩa yo, mũndũ wothe ũtageraga njĩra ya ũtheri agĩtonya ũcio ndangĩtwo ũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgera haha ona akorwo no akĩgera ndirica atĩ tũkiuge atĩ mũndũ ũcio nĩ mwega. Ũngĩmũkora nĩ ũrĩmũria ũgereire hau nĩkĩ kana no ona kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ nĩ ũkũmũria ũgerire hau nĩkĩ. Ũguo mũndũ wothe ũtokaga na njĩra ĩrĩa yo, mũndũ ũtageraga mũtaratara-inĩ ũrĩa guo. Haleluya. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mũndũ ũcio, haleluya, amen, atĩ mũndũ ũcio nĩ mũici. Tini ndauga nĩ maandĩko meka atĩa? Thiĩ na mbere. No rĩrĩ ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo, mũndũ ũrĩa ũgeraga njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũrango rĩ ko gĩthondekagwo wake wa ndũng'ũ witũ gakĩhingo kĩkĩragwo gĩake githĩ tikĩigagwo nĩgetha mũndũ wothe akamenya haha nĩ hahinge no harĩa nĩ hetĩkĩrie. No mũndũ wothe ũgeraga kĩhingo niwe mũrĩithi wa ng'ondu, ũcio nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Ina mbere we nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo. Nĩ ũrathikĩrĩria? Ũcio nĩ ũhingũragĩrwo kuma ũmũthĩ
mirango nĩ kũhingũrwo. Haleluya. Amen. Nĩ mũhingũri wa kĩhingo. He rwĩmbo tũugaga atĩ ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahoteka nĩ thũ, ndangĩhingũrĩka nĩ thũ. No twerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkwĩgerera kĩhingo-inĩ ũcio kĩhingo, mũhingũri ũcio hingũraga nĩ egũkũhingũrĩra. Ngai agocwo. Rĩu korwo nĩ we ingĩuga ameni. Tondũ twĩna ũhoro tũngĩĩtĩkia umĩte maandĩko-inĩ atĩ tondũ wa igongona rĩa ũmũthĩ, mũrũ ithe witũ ũcio mũhingũri wa kĩhingo, ũcio mwene ng'ondu nĩ egũkũhingũrĩra mũrango nĩgetha ũingĩrage na ũkiumaga. Thiĩ na mbere. Nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Na ng'ondu rĩu kuma na nginya rĩu Paũlũ, rĩu ti ta tene, rĩu nĩ ũkuona atĩ mũgambo waku ona nĩ ũkũrigwo nĩ ta atĩa, tondũ Ngai nĩ egũtũma rĩu mũgambo waku wambĩrĩrie kũiguo nĩ ng'ondu. Ngai agocwo. Amen. Eni tondũ we mwĩtĩkĩrie nĩ mwene kĩhingo, nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ mwene rũru, nĩgetha waria onacio ng'ondu ikaigua. Ngai agocwo. Amen. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga kũgĩa na bata wa mũndũ gũitĩrĩrio maguta, kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũrathimwo, nĩgetha onacio ng'ondu ciambĩrĩrie kũigua mũgambo wa mũrĩithi. Thiĩ na mbere. Nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio, agaciumagaria. Arĩkia kumia ciake mwene ciothe, nĩacitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩgũkorwo nĩciũĩ mũgambo wake. Mwathani agocwo. Amen. Arĩkia maandĩko mauga atĩ etaga ng'ondu ciake na marĩtwa, akambĩrĩria kũmatch, nĩwe gũthiĩ mbere, nacio ng'ondu ikamuma thutha. Amen. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtongoragia mbere. Ngai agocwo. Amen. Hau mũtinaigua nĩ ngũcokera. Mũrĩithi ũrĩa mwega atongoragia ekĩ mbere. Gũtirĩ mũrĩithi umaga ng'ondu thutha cia gĩthiko, ciũĩ cia thiko, ciũĩ nĩkĩ cigũkora. Ũngĩona mũrĩithi waikara thutha na ũngĩenda kũmenya rĩ, ndũthiĩ ũrore Maathai. Mũmaathai athiaga mbere ya ng'ombe ciake akarũgama hau na akaigĩrĩra mũtĩ haha, cioka ciakinya harĩa rĩ, itibataraga ũndũ ũngĩ, ũkona ciagarũrũka ũũ, ciathikĩrĩaga ũũ, agathiĩ mbere yacio, cioka ciakinya harĩa rĩ, ikegarũra o ũguo. Nĩkĩ? Cihũnia huhaga, ikaigua ikamenya ũrĩa cierwo, tondũ nĩ cigua ũcio nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ĩra nyina wa ndũng'ũ ũcio nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Amen. Na mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũthiaga mbere, nĩgetha angĩcemania na hiti ambe acemani nayo arĩ we. No ũngĩona mũrĩithi ũrĩa era ng'ondu, thiaga nĩ ndĩroka. Niĩ tarĩu ona andũ arĩa ndungatagĩra nĩ moĩ, ona tũngĩthi kĩũngano nyendaga mambe mainũke mathiĩ othe. Rĩu ngarigia getha kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũgũkĩrigĩtie, tondũ ona mũndũ nĩagaga tigiti na ndauge nĩ araconoka gwĩtia, agagĩtigwo agatigwo. Niĩ njikaraga thutha nĩgetha mathiĩ othe ngona kwĩ mũndũ watigwo, aca rĩu naniĩ ngathiĩ, nĩgetha ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ gũgĩkwamĩte njĩra, ngatigĩrĩra atĩ ndĩna ma ng'ondu cia Mwathani nĩcieka atĩa, nĩciainũka. No ũngĩtuĩka atĩ we ũrĩcomokaga mbere mũtungatĩri, ũgathiĩ wĩ gwaku nyũmba ũragie matirĩ marainũka, ndũmere mainũke, ũcio ti mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtigagĩrĩra atĩ nĩwe watongoria ng'ondu. Okorwo nĩguo gũthiagwo, we okorwo kwĩna thĩna wĩ mbere, nĩwe ũgũthiĩ ũkĩhũranaga naguo, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ na ũru wĩkĩ. Ngai arogocwo. Amen. Rĩkia. Na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imũrĩre, nĩgũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni. Jesu akĩmarĩria na ngerekano ĩyo, na matigania kũigua ũhoro ũcio ũtariĩ ũrĩa ũcio amahe. Mwathani agocwo. Amen. Ng'ondu cia Mwathani itiguaga mũgeni, ciũĩ mũrĩithi wacio na citingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake wa mũgeni. Ngai agocwo. Amen. Ibuku rĩa mũico kwenda gũthoma ibuku rĩa Samueli na rĩrĩ ũthikĩrĩrie mũrũ ithe witũ, ona korwo rĩu maũndũ mothe mabatarania, rĩrĩ ũrĩthikĩrĩrie. Ibuku rĩa Samueli wa mbere 10, ibuku rĩa Samueli wa mbere 10, na tũgũthoma tũrutie mũhari wa 1. First Samuel 10 and verse 1. Tuthome ũguo, I think nginya mũhari ta wa kenda ũguo, na tũthiĩ o kahora. Nĩkuga atĩa? Nĩkuga ũũ. Samueli agĩkĩoya kĩnandũ kĩa maguta, akĩmũitĩrĩria mũtwe, akĩmũmumunya, akiuga, githĩ Jehova ndagũitĩrĩirie maguta,
utuike mutongoria wa andu aria egwateire umuthi twatigana ri ni ugukora andu eri mbere-ini ya Rakeli okuzeriza. Mwathani agocwo. Amen. Uyu ni Saulu na nĩ njũĩ mũndũ wanathoma maandĩko nĩoĩ Saulu. Na Saulu maandĩko mauga atĩ twarutia harĩa athire agĩkinya nginya twakinya agĩitĩrĩrio maguta. Na Samueli amwĩra ciugo ici. Mwathani agocwo. Amen. Arĩkia kũmũitĩrĩria maguta akĩmũhĩmbĩria na akĩmũmumunya. Akiuga akĩmwĩra ciugo ici. Githĩ Jehova ndagũitĩrĩirie maguta? Githĩ ti Jehova ũgũitĩrĩirie maguta? Tondũ mbere ya maguta maya tũgũitĩrĩria ũmũthĩ. Ngai nĩ agũitĩrĩirie maguta. Mwathani agocwo. Amen. Na maguta macio ma Ngai ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ marĩa mekagĩra mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Ta thikĩrĩria wĩigue maũndũ marĩa macenjagia mũndũ wĩna maguta ma Ngai. Ĩmekuga atĩa? Ĩkuga ũũ. Aha. Nao makwĩre atĩrĩ. Nĩ wasema waima haha nĩguo handĩkwo. Cokera nginya hau. Githĩ Jehova ndagũitĩrĩirie maguta ũtuĩke mũtongoria wa andũ arĩa egwateire ũmũthĩ twatigana rĩ. Ũmũthĩ nĩ ũrathikĩrĩria rĩ. Ũmũthĩ no menye kiugo kĩa Ngai kĩauga ũmũthĩ nĩ rĩ. Nĩ ũmũthĩ. No na rũciũ gwakĩa nĩ rĩ. Nĩ ũmũthĩ. Ĩoke. Nĩ ũmũthĩ. Mũthenya ũrĩa wothe ũgokĩra ũguo ũkamenyaga nĩ ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtigĩtie atĩ kĩraugĩtwo kĩrarĩ kĩira. Nĩ hingo ciothe nĩ ũmũthĩ. Ndũkaigua kiugo kĩa Ngai kĩreranĩra ciĩranĩro cia rũciũ. Mwathani agocwo. Amen. Kĩraria ũhoro wa ũmũthĩ. Arĩkia gũitĩrĩrio maguta akĩrwo ũmũthĩ twatigana rĩ. Nĩ ũgũkora andũ erĩ mbĩrĩra-inĩ ya Rakeli. Andũ erĩ mbĩrĩra-inĩ ya Rakeli. Mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Benjamini. Nao makwĩre atĩrĩ. Na andũ acio megũkwĩra atĩrĩ. Ndigiri iria ũrathiĩte gũcaria nĩ cionekete. Thĩna ũrĩa ũragũthĩnagia nĩ mũthiru. Ngai agocwo. Amen. Tondũ kĩrĩa Ngai arabataraga nĩwe. Ngai agocwo. Amen. Paulo no ũkorwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa ũngĩririkana marĩa wanageria kũgeria kũrũgamia gũkĩria gũtira na ũgakorera atĩ ona rĩu. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ ndĩ mũira twanaria nawe. Wĩ mũrata wakwa nĩ njũĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno wanageria kũrũgamia gũtirĩrĩra kũgeria gũthondeka ũgecirĩrĩria nĩ mwena ũyũ kana nĩ ũyũ ũngĩ na ũgakorera ũguo tiguo. No ũmũthĩ wona twatigana rĩu kĩhonia kĩa ũhoro ũcio nĩ gĩkuoneka. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na andũ meke atĩa. Na thoguo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri. Cokera hau igũrũ hanini. Ĩkuga ũũ. Ũmũthĩ twatigana rĩ. Nĩ ũgũkora andũ erĩ mbĩrĩra-inĩ ya Rakeli kũu Zeriza. Mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Benjamini. Nao makwĩre atĩrĩ. Ndigiri iria ũrathiĩte gũcaria nĩ cionekete. Ndigiri iria ũrathiĩte gũcaria. Hau ndũnaigua. Ndigiri iria ũrathiĩte gũcaria nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ cionekete. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũguo tiga kũhang'a. Tulia. Maũndũ macio mothe matirarĩ na bata na kũũra kwa ndigiri. Ona itirarĩ ciũre nĩ gacĩra karethagwo. Mwathani agocwo. Igĩkora titiarĩ na ũhoro nacio. Ona itiarĩ ciũre no ũngĩarutirwo kũ. Korwo itiorirwo. Mwathani agocwo. Ũngĩeciria atĩa gũthiĩ gwa Samueli ũkahoe kĩrĩra ũhoro wa ndigiri na ticio cikũbataranagia. Rĩu tondũ nĩ wakinya maguta-inĩ marĩa Ngai agwĩtĩte. Rĩu thĩna ũcio ũngĩ wothe wa ndigiri tigana naguo. Iria irakũgiaga nĩ njĩku atĩa? Nĩ nyoneku. Kuoguo ona thoguo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri. Ona rĩu ndigiri rĩ itirethwo nĩ itigarĩtwo nacio. Thĩna ũrĩa wĩho rĩu agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ waku. Rĩu we nĩwe ũratũma gũtangĩkwo. No anja ya maũndũ macio rĩ ĩno thiĩ na mbere. Akoiga atĩrĩ. Gũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa mũrũ wakwa. Ningĩ wathiathia na mbere woima kũu. Ũkinye mũgandi-inĩ wa Tiboru rĩ. Nĩ ũgũcemania na andũ atatũ. Nĩ ũgũthiĩ ũcemani na andũ atatũ. Makĩambata Bethieli he Ngai. Na andũ acio megũkorwo magĩthiĩ hekarũ Bethieli kwĩ Ngai. Na ũmwe akuĩte tũũri tũtatũ. No ũmwe-rĩ egũkorwo akuĩte tũũri tũtatũ. Na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ. Na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ. Na wa gatatũ agakua mondo ya ndibei. Na wa gatatũ agakorwo akuĩte mondo ya ndibei. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Mwathani agocwo. Amen. Anga mũndũ ndagiagwo nĩ nda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua.
Rĩu kiugo kĩauga ũũ, rĩu nĩ ũgũcambania kuma rĩu wauma ha waitĩrĩrio maguta. Rĩu gĩa kũrĩa ndũkanakirie ũguo wĩcirie atĩ kũrĩa kĩ. Mwathani agocwo. Amen. Hau ndũnaigua. Amen. Paulo ngacemani nawe na gũkũ kiuga mũrũ ithe witũ anga nĩ ng'aragu, nĩ ngakorwo ngĩmenya nĩ maguta ũtaramenya wĩra wamo. Amen. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩauga waima haha kuma rĩu nĩ ũgũcemania na andũ atatũ mwakuĩte tũri. Tũri nĩ kuga atĩa? Nyama ndĩkaga. Mwathani agocwo. Amen. Ngai agocwo. Amen. Ũcio ũngĩ nake akuĩte mĩgate nyũmba yaku ndĩkaga. No cio ũngĩ akuĩte ndibei. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ gĩa kũnyua gĩtikaga. Tondũ waima haha kĩrĩa tathoma. Ningĩ wathiathia na mbere waima kũu ũkinye mũgandi-inĩ wa Diboru rĩ, nĩ ũgũcemania na andũ atatũ makĩambata Betheli he Ngai. Na ũmwe akuĩte tũri tũtatũ, na ũrĩa ũngĩ mĩgate ĩtatũ, na wa gatatũ gakua mondo ya ndibei, ona ndibei. Nao makũgeithie. Wona wageithio mũrũ ithe witũ wageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Wageithio wĩka atĩa? Ũgeithĩke. Tondũ nĩ gwetha maretha ndũ mekũnengera, tondũ nĩ matũmĩtwo. Ngai arogocwo. Mũndũ wĩitĩrĩirio maguta ma Ngai nĩ hinya, na ndauga rĩngĩ nĩ hinya. Nĩ hinya. Ũkore mũndũ ũcio atĩ rĩu kĩrĩa kĩramũgia nĩ irio cia nda, Ngai nĩ arĩtũmaga. Ngai nĩ egũtũma. Ngai nĩ egũtũma. Na herwo ũũ waima haha. Mwathani agocwo. Amen. Ũcio nĩ problem solved. Praise God. Amen. Ũcio nĩ thĩna mũthiru. Tareke njuge hanini. Thĩna mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mũno ũtungata-inĩ. Ona wĩra-inĩ wa gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndĩrĩ ona wĩra ihinda inene. Na niĩ nĩ njĩraga andũ, ndiĩraga mũndũ atĩ Ngai anjĩra ũrehe nĩgetha twĩke. Ũndũ gwĩtwo mũbĩa. Ndũgoka ngwĩre atĩ nderwo ũrehe 2,000 nĩgetha mahoya meke atĩa? Mambate. Aca. Ona hatirĩ gĩcunjĩ gĩake nĩgetha gwĩkwo atĩa? Aca. No Ngai ndarĩanjagĩra. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndirĩ ndarĩanjagĩra mũthenya ona ũrĩkũ. Na niĩ ndirĩ ndarĩa kũbahatisha ndĩaga wega. Ndĩaga wega. Ũguo ona rĩrĩa ngoka gwaku ũmenye ndĩaga wega. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ Ngai nĩ andũmanagĩra, tũtiaga tũri na mĩgate na ndibei. Itiagaga. Mwathani agocwo. Amen. Ngai nĩ ahang'agĩra andũ ake maũndũ marĩa mega. Tondũ kũngĩgĩtuĩka atĩa we nĩ ũrahoera andũ Ngai nĩgetha magĩe nacio, nowe ũtigĩrĩrwo atĩ we ndũrĩ. Githĩ Ngai ndekwamba gũkũhang'ĩra we? Na nĩkĩo Saũlũ erwo ũmũthĩ waima haha thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Nao makũgeithie. Nao makũgeithie na makũhe mĩgate ĩrĩ nawe ũmĩamũkĩre. Mwathani agocwo. Amen. Ndũkaneciunie. Makũgeithie makũhe mĩgate ũgeka atĩa? Ũkoya. Ũkamũkĩra nĩ Ngai ũtũmanĩte. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kuga nĩ wetĩkĩrio nĩ ũrĩheagwo. Na mũtikanaigue thĩna mũndũ wa Ngai agĩka atĩa? Tondũ auma haha kuma ũmũthĩ nĩ mũkwambĩrĩria kuona, na tondũ nĩ kiugo kĩauga rĩu indo nĩ kwambĩrĩria gũka. Mwathani agocwo. Amen. Na cioka amũkĩra. Ndũkanauge rĩu niĩ ndioyaga handĩkwo ũguo atĩ makũgeithia wĩke atĩa? Ũgeithĩke. Na makũhe wĩke atĩa? Nĩ maguta. Ngai agocwo. Amen. Na mbere. Thutha wa ũguo nĩ ũrathikĩrĩria atĩ thutha wa kĩ? Ngai akũrora nda na maũndũ macio mangĩ. Thutha wa ũguo ningĩ wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nĩ rĩrĩa mũndũ akoragwo hingo ciothe mahoya-inĩ. Ta thikĩrĩria. Thutha wa ũguo wakinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai harĩa he kĩhingo gĩa Afilisti nĩ gũgũtuĩka atĩrĩ. Nĩ ũrathikĩrĩria kĩrĩma-inĩ kĩaũ no nĩkĩ kĩho? Kĩhingo gĩa Afilisti. Ngai agocwo. Amen. Kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai no he kĩhingo gĩa Afilisti. Ta thikĩrĩria nĩ gũgũtuĩka atĩrĩ atĩ wakinya kũu itũũra-inĩ nĩ ũgũcemania na anabii megĩtutu. Nĩ ũraigua Saũlũ mũndũ mũĩrĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ na mũno mũno inyuĩ akũrinũ rĩ. Saũlũ arĩ mũnabii. Tondũ nĩ mũkĩũĩ anabii. Mwathani agocwo. Amen. Saũlũ arĩ mũnabii. No ta thikĩrĩria erwo atĩrĩrĩ atĩ gũthiĩ acemani na anabii kĩ? Megĩtutu. Saũlũ arĩ aratha mũthenya ona ũmwe. We ũĩ Saũlũ. Mwathani agocwo. No ta thikĩrĩria ũigue kiugo gĩkuga atĩa? Thiĩ na mbere.
magĩikũrũkaga moimĩte itĩri-inĩ rĩa handũ hatũgĩru matongoretio nĩ andũ mena inanda cia kĩnumbi na tũhembe na mĩtũrirũ na inanda nene cia mĩgeto nao makorwo makĩratha mohoro wao gũcemani nao andũ gĩtutu nĩ makĩinaga na maũndũ mothe nao makorwo atĩrĩrĩ ona nĩ kũratha mararatha kĩ mohoro na roho wa Jehova nĩ ũgũgũkora na hinya mũnene tiga kũmaka wanjikũria kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ naguo roho wa Jehova nĩ ũgũkora na njĩra nene na hinya mũingĩ wa Ngai tondũ maguta ma Ngai nĩ mokaga mena hinya wamo ndikone ningĩ rauga amen Ngai arogocwo amen Ngai nĩ egũkũharũrũkĩra na njĩra nene tiga gũthomakio nĩ ndigiri nĩtia gũkũgia mwathani arogocwo amen na ũkore anabii gĩtutu makĩratha ũhoro nowe wakinya horĩ Ngai nĩ ũikũrũkĩra na njĩra nene wĩke atĩa nawe ũrathe mohoro hamwe nao wambĩrĩrie kũratha mohoro hamwe nao nĩ ũkũgarũrũka ũtuĩke mũndũ ũngĩ Ngai agocwo amen Paulo nĩ ũkũgarũrũka ũtuĩke mũndũ ũngĩ tondũ maguta ma Ngai nĩ macenjagia mũndũ kĩrĩa marabatara no gũikario wega na kũmarora wega nĩ megũkwarĩrĩria ũrĩkoraga mĩrango mĩhinge igakũhingũkĩra ũrĩkoraga anabii makĩratha tiga gũtinda ũkiuga ndirĩ ndaratha mũthenya ona ũmwe we Erika kũu na wanji gwĩka atĩa ĩni na inyuĩ mwarathĩrwo mũgeka atĩa mwathani agocwo mũraithe witũ nĩ etĩkĩrio kuma ũmũthĩ twagũitĩrĩria maguta hinya wa Ngai maandĩko mauga atĩ nĩ ũgũka na njĩra nene the power of God nĩ ũkũharũka na njĩra nene na nĩ maherwo atĩ nĩ ũkũgarũrũka ũndũ ũngĩ you change kumana nginya ũmũthĩ tareke ngwĩre ũgũkĩigua nginya mũgambo nĩ ũgũcenjia ũrĩa ũraragia na nĩ gũgũkinya atĩrĩ atĩ imenyithia icio cia gũkinyĩrĩra rĩ gũgũkinya imenyithia icio cia thomo hau cia gũkinyĩrĩra rĩ nĩ ũgeka o ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire nĩ ũgeka ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire nĩ ũndũ Ngai hamwe nawe tondũ Ngai hamwe nawe karathi ũgeka ũrĩa ũkona kwagĩrĩire njokere ũgeka ũrĩa ũkona kwagĩrĩire tondũ imenyithia icio ciothe nĩ igũkora kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ arogocwo amen mwathani arogocwo amen rĩu we waigua nĩ wega onawe ũmenye atĩ wĩ hau nĩgetha ũtuĩke mũira tondũ mũndũ wa Ngai ũyũ tũkĩmũitĩrĩria maguta imenyithia icio nĩ ikũmũkora hinya wa Ngai kiugo kĩa Ngai Samueli aria oiga atĩ nĩ ũkaharũrũka nĩ ũgoka na njĩra nene nĩ gũkũgĩa na maũndũ ma mwanya mũndũ wa Ngai nĩ ekwambĩrĩria kũratha ũguo tiga kwambĩrĩria kuga atĩ nĩ gwĩtua oro rĩu na nĩ tũkũĩ ĩhĩ kuma ndagĩka ĩno twamũitĩrĩria maguta kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ hinya wa Ngai nĩ ũgũka igũrũ rĩake na njĩra nene Ngai agocwo akorwo nĩ ũraiguaga atĩ rĩu ndũkũrehe mahoya maku akũhoere ũgũtwara kwa mũhunjia ũrĩa mũnene ona ũngĩkangora nĩ ngakũria watiga mũtungatĩri waku kũ mwathani agocwo amen tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai aria oiga atĩ nĩ ũkũgarũrũka ũtuĩke ũndũ ũngĩ ingĩrauga amen amen andũ arĩa maroĩ Paulo kuma ũmũthĩ kuma ndagĩka ĩno waima haha nĩ ũkũgarũrũka ũtuĩke ũndũ ũngĩ thiĩ ũikarie hinya ũcio wa Ngai thiĩ ũmenyerere thiĩ wĩke ũrĩa Ngai ekwenda wĩke thiĩ ũtungate wĩna wega wa Ngai Ngai ndagakwagĩra handũ Ngai ndagakwagĩra kĩndũ thĩno yothe nĩ ya Ngai anga ũngĩtungata Ngai wega Ngai no age thĩno yothe maĩka maya mothe akwagĩre ona ĩmwe auge ĩno yakwa rĩ nĩwe ndanengera ndagakwagĩra mwathani agocwo amen ngari icio ũrona igĩthiĩ nacio gũkũ barabara nĩ Ngai ũheanaga mwathani agocwo amen no gũcagũra gũcagũra ĩrĩa kwenda no gũthura ĩrĩa kwenda tondũ mũheani nĩwe mwene cio mwathani agocwo amen ũcio mũheani na maandĩko mauga atĩ hinya wake nĩ ũgũka igũrũ rĩaku na njĩra nene you will start prophesying nĩ ũkwambĩrĩria kwaria maũndũ na wega wa Ngai na maandĩko mauga atĩ ũndũ ũcio ũngĩkanakora do what is necessary Bwana na asifiwe amen maana huyo Mungu mwenye abadiliki huwa anasema na anatenda Bwana na asifiwe amen etagwo Ngai ũrĩa ugaga nawe Ngai arogocwo amen mchungaji hapa kuna kiti yako Bwana na asifiwe amen wenda ithuothe tũrũgame na igũrũ tondũ rĩu nĩ ngwenda tũtonye ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ
tukwenda tuine rwimbo rwiho rwi buku-inĩ rĩa Roho Mũtheru namba 9 rugaga atĩ thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nyinyi na arĩa nene ũkombo-inĩ na gĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũrĩ hamwe ũndũ-inĩ ũyũ. Amen. Kwenda ndongorerio mũraithe witũ awa mchungaji. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩruta andũ arĩa nini na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia. Inayakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro gĩkĩrongona andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire mũretherio ũrĩa atũire bũrũri wa Kanani. Hey,
gutire na ngai ungi utariĩ ta mwathani ciugo ciaku imuoyo na cina hinya mwathani watwa nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ kuona atĩ mwathani nĩ ũtwendete na wendo wa magegania ithuĩ twatũraga tũhana ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi twarũraga mũthamaki ngai witũ twagĩte kĩĩrĩgĩrĩro no nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani witũ ũgĩtũkuĩra ũgĩtũrĩhĩra mathirĩ nĩgetha tũtuĩke ciana ciaku mĩte ya mwathani tondũ nĩwe ũtũthurĩte ũgatũtua ciana ciaku mwathani ũgatũtua nyũmba ya ũthamaki ũgatũtua mũthamaki a mũhĩrĩga wa ũthĩnjĩri nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngai nĩtũkwenda mwathani ngai witũ gũkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩgetha mwathani twĩke o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtũtarĩ nĩtũhoya hinya waku mwathani na wega waku mũingĩ ta ũrĩa Saũlũ erirwo mũthamaki nĩ Samũeli atĩ roho wa Ngai nĩ ũgũka igũrũ rĩaku nĩ ũkũratha mohoro na nĩ ũgwĩka maũndũ manene rĩrĩa ũhoro ũcio ũgakinya rĩ eka ta ũrĩa ũkona kwagĩrĩire nĩtũkwenda kũneana ndungata yaku na tũmĩneane guoko-inĩ kũrĩa kwĩ hinya mũno Jehova mũgarũre nĩgetha atuĩke ũndũ Baba itũ ĩtĩkĩre kũmũharũkĩra njĩra ya mwanya hinya wa roho mũtheru na iheo cia mĩthemba yothe Jehova iromũharũkĩra Ngai wa matui kuma ũmũthĩ reke kanua gake atuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo nĩgetha ũhithagia ũtarani waku ho Jehova Ngai witũ wega waku ũrotwaranaga nake hingo mũthamaki waku ũmũthamaka rĩtwa rĩaku rĩtwarane nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ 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 twagũtĩĩa Ngai wa igũrũ twagũkumia mũno Baba andũ aya matuĩkĩte aira mone magegania maku Jehova Ngai wa igũrũ arora ndungata yaku Paũlũ nĩgetha ũmũtue ũrĩa ũkwenda kanua gake Jehova tuĩke ta mũtego wa kũgwatagia ndũrĩrĩ nĩgetha moke kũrĩ we ũguo nĩguo twahoya ũguo nĩguo twahoya ũguo nĩguo twahoya ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩruta andũ arĩa nini arĩa nene ũkombo-inĩ wa Meya na gĩakagwo bũrũri wĩkĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moimio ũkombo-inĩ rĩrĩa matayaga Ngai mamũng'etheire
ciugo ici mũrũ wa ithe witũ Paul Kariuki Mugunyi, kuona atĩ rĩu wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũneo nĩ wĩra wa gĩtĩo wa gũtĩĩka mũno, na rĩu ningĩ nĩ wa gũkũrehithĩria kĩrathimo. Rĩu tuĩka mũikaria ona mũrori wa ng'ondu cia Mwathani. Ndũkanariganĩrwo atĩ andũ aya ũhetwo nĩ Ngai ũrore nĩ a bata mũno. Kwoguo nĩ ngũkũhoya ndĩ thĩinĩ wa Mwathani atĩ ũmatungatagĩre hingo ciothe ũrĩ na ngoro njega. Gĩa na kĩo gĩa kũhoya mũno na gũthoma maandĩko marĩa ma Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ona gĩkũrũ, na ndũkanatĩkĩrie kũgĩe na ũrutani ũngĩ thĩinĩ wa kanitha ũtaumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Mbere ya acokie ciũria iria ngwenda kũmũria mũrũ wa ithe witũ, ngwenda tũrũgamĩte oro ũguo tongorie ibungo nĩ 4 ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roho Mũtheru namba 40 rugaga atĩ ngoro ya Musa yatuirwo. Ngoro ya Musa yatuirwo hova ya kũigwo mĩthithũ ya irio nĩaikorokire kĩrĩma yarumĩte hekarũ-inĩ rĩa Yaira ĩno Isiraeli merirwo ĩmakiuga itingĩmatũria Ngai akĩmera moingĩha no matigarĩ ngathura moime thĩinĩ wanyu. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwĩhoka nama na ngoro yaku ta wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo endete, nĩguo ũtuo ndungata ya kanitha, ona ningĩ wamũrĩrwo wĩra wa ũtungatĩri ũrĩa ũrutagwo nĩ pastors. Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai agocwo ona Jesu Kristo arĩ we Mwathani witũ. Amen. Rĩu-rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ maandĩko marĩa matheru marĩ na ũrutani mũiganu ũrĩa ndungata ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩguo
ahonoke nĩ ũndũ wa ũrĩa ehokete Jesu Kristo. Na ningĩ nĩ ũtuĩte atĩ nĩ ũrĩrutaga andũ arĩa ũkũheo ũmarorage maũndũ marĩa moimĩte thĩinĩ wa maandĩko macio matheru, na atĩ ndũkanarutana ũndũ ũngĩ tiga o maũndũ marĩa mangĩmenyeka atĩ nĩ mama nĩ ũndũ wa maandĩko macio matheru. Ĩĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai agocwo na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩo gĩa kũhoya mũno na gĩa gũthomaga maandĩko marĩa matheru, ona ũthomage maũndũ marĩa mangĩgũteithia na kwĩruta ũhoro wamo. Ningĩ ũtigane na ũrutani wa maũndũ marĩa makoniĩ o maũndũ ma gũkũ thĩ ona marĩa ma mĩĩrĩ ya andũ. Ĩĩ Ngai atuĩka mũndeithia. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩrũmagia na ũingĩhie o ta ũrĩa ũngĩhotithio ũhoreri na thayũ na wendani harĩ akristiano othe, na makĩria harĩ andũ arĩa ũhetwo ũmarorage, ona kana harĩ andũ arĩa ũngĩheo thutha ũyũ. Ĩĩ Ngai atuĩka mũndeithia. Amen. Mwathani aroheo goci. Amen. Kwenda tũrũgamĩte ũguo tũthomere ibuku rĩa Hibirania mĩhari 3. Hibirania 3, na rĩu nguo ciake icio ekũhumbwo cinengere mũtungatĩri ciothe iria ekũhumbwo ciothe. Thomero ibuku rĩa Ahibirania 3 mũhari wa 1 nginya 4. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ atheru, o inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ũrĩa umĩte igũrũ rĩ, cũraniai ũhoro wa Jesu, o we mũtũmwo na mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa ũhoro ũrĩa tumbũraga, arĩ wa kwĩhokeka na ũrĩa wamũtuire ũguo, o ta ũrĩa Musa nake arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai. Amu Jesu atuĩtwo wa kũheo riri mũnene gũkĩra Musa, kũringana na ũrĩa mwaki wa nyũmba arĩ wa gũtĩĩo gũkĩra nyũmba yo nyene. Nĩ ũndũ rĩ, gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ na ũrĩa wamĩakire, ĩndĩ mwaki wa indo ciothe no Ngai. Tũhoe nĩ ũndũ wa nguo ici, tondũ nĩ gũtumwo itumĩtwo, na rĩu tũkwenda gũciamũra nĩgetha ituĩke nguo cia ũtungata. Maandĩko maugaga atĩ ici ũrĩciĩhumbaga nĩgetha ikũnenehie na igũthakaragie. Twanyitana hĩndĩ ĩrĩa ũgũtungata irĩkũnenehagia na igagũthakaria kĩruta wĩra ũcio wa ũthĩnjĩri. Kĩamũra ithe witũ Bishop ahoere nguo ici. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mbere ya kĩgongona gĩaku na mbere ya ndungata ciaku, mũthamaki wa mũthingu, ndungata yaku Jacob arĩ mũira wa igongona rĩ na mũruti wa igongona rĩrĩ. Niĩ ndungata yaku Johana, indo ici mũthamaki wa mũthingu ciamũrĩirwo ndungata yaku Paũlũ, nĩndacitheria na ndaciamũra nĩgetha ituĩke theru na njagĩrĩru. Irutĩirwo thogora, igatumwo na igathondekwo na ikagĩa na kĩgiano kĩingĩ nĩgetha ciagĩrĩre na ituĩke njagĩrĩru nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa ũmũthĩ. Na niĩ ndungata yaku Ngai nĩndacitheria twĩ hamwe na ndungata ciaku nĩgetha itherio na ciamũrwo, na rĩrĩa ndungata yaku ekũhumbwo ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka na ituĩke cia rĩrĩa ihumbaga agĩgũthaitha na akĩruta magongona. Ahumbwo riri nĩ ũthamaki wothe umĩte guoko-inĩ kwa Jehova. Ciorĩrwo thirĩ wa thakame nĩ Jesu Kristo, naguo ũhotani wa maũndũ mothe wĩtĩkĩrĩke. Na nĩ wega-inĩ waku Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo nĩkĩo twahana twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Wenda tũke harĩa thĩ tungatĩri tũmũhumbe nguo nĩgetha tũcoke tũmũhoere, tũmũitĩrĩrie maguta, tũmũrathime. Ũhoro ũcio ũke wega, hũrĩrai mwathani witũ rũhĩ. Nake mũthomi wa ibuku akorwo akĩruta ibuku thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 8, tũgũthoma kahora tondũ nĩho tũkũhũthĩra kũmũhumba nguo na gũgũitĩrĩria maguta, na tungatĩri ũharĩrie maguta macio ũnjĩkĩrĩre hau rũhĩa-inĩ. Mwathani aroheo goci. Korwo no kũhotekeke gaka no gathonge harĩa gaka.
Mwathani aroheo goci. Amen. Okay. Wathani aitĩrĩirie. Tulie maru nĩngũkwĩra. Nĩngũkwĩra. Ehe. Wathani aitĩrĩirie Mwathani witũ maguta athamakagĩre Gatũrũme nĩ hekarũ ndũrĩrĩ ciothe roho ekuga itonye. Amen. Tuthomerwo maandĩko. Tũgũthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 8 kwambia o hau ĩmwe. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, oya Harũni na ariũ ake me hamwe nake, ona nguo iria cia wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai na maguta marĩa maitanagĩrĩrio na ndegwa ĩrĩa ya igongona rĩa mehia na ndũrũme iria igĩrĩ, ona gĩkabũ kĩrĩa kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Ũcokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa agĩĩka o ũguo Jehova amwathire. Kĩrĩndĩ gĩgĩcokanĩrĩrio mũromo-inĩ wa nyũmba wa hema ya gũtũnganwo. Nake Musa agĩkĩra kĩrĩndĩ kĩu atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Jehova athanĩte wĩkwo. Nake Musa agĩtwara Harũni na ariũ ake hau, akĩmathambia na maĩ, agĩcoka akĩmũhumba kanjũ, agĩtwara Harũni na ariũ ake, mathambia na maĩ, agĩcoka akĩmũhumba kanjũ. Na akĩmuoha mwĩhotoro. Na akĩmũhumba nguo ĩrĩa ĩngĩ ndaya, agĩkĩmwĩkĩra ebodi, ningĩ akĩmuoha mũnyitio ũrĩa ũgemetio wega na ebodi, akĩmũhotora naguo. Ningĩ akĩmwĩkĩra gakuo ga gĩthũri, nako gakuo kau ga gĩthũri agĩgekĩra Urimu na Thuminu, agĩgĩcoka akĩmwĩkĩra kĩremba mũtwe, na mwena wa na mbere wakĩo akĩmwĩkĩra gathuma ga thahabu, nako nĩko gatanji karĩa gatheru, o ta ũrĩa Jehova aathire Musa gwĩkwo. Nake Musa akĩoya maguta marĩa maitanagĩrĩrio, agĩitĩrĩria gĩikaro ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ, mbura agĩcitheria. Nake Musa akĩoya maguta marĩa maitanagĩrĩrio, agĩitĩrĩria gĩikaro na kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo thĩinĩ, agĩciamũra. Namo mamwe akĩminjaminjĩria kĩgongona maita 7, itĩrĩria kĩgongona kĩu maguta,
hamwe na indo ciakio ciothe na kanyũngũ na kĩnyũngũ gĩa gwĩthambĩrwo hamwe na kũgũrũ gwakĩo agĩciamũra agĩcitheria. Ningĩ agĩitĩrĩria Harũni maguta marĩa maitanagĩrĩrio mũtwe nĩguo amwamũre amũtherie. Ningĩ agĩitĩrĩria Harũni maguta mũtwe marĩa maitanagĩrĩrio mũtwe nĩguo amwamũre amũtherie. Gũitĩrĩria maguta maya kuma mũthenya wa ũmũthĩ reke matuĩke maguta ma wamũri. Amen. Wega wa Ngai ũrotũraga nawe mahinda me mothe. Amen. Gĩkanetana mwathani witũ agakũigua. Amen. Maguta maya marĩa ũkwaragĩrĩria. Amen. Hinya wa Ngai ũrokũharũrũkĩra. Amen. Tugi wa Ngai ũrokũiyũrĩrĩra. Amen. Ndũkanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Amen. Ũrĩa ũkahoya gũkahinga. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Wa igũrũ na thĩ. Amen. Na ngũcokerie ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa mũroithe witũ Paũlũ ũyũ mwathani wĩtĩte na mwĩtano wa ũthĩnjĩri. Mwathani ũrogocwo, Jehova ũrogocwo nĩ ũndũ mũthamaki ũrutĩte mũndũ ũyũ haraya. Ngai wa arĩa marĩ muoyo akagerera njĩra ndaya na ũmũthĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ wamũkinyia Ngai wa matu-inĩ na ũndũ wa kwenda gwaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndamũigĩrĩra moko makwa mwathani nĩgetha ndĩmũrathime na hohe mũthamaki Ngai witũ atĩ hinya waku ũromũharũrũkĩra, Roho Mũtheru aromũharũrũkĩra, wega wa Ngai ũromũharũrũkĩra, ciugo ciaku iria werire atũmwo atĩ rĩu nĩndĩmũhete hinya na wathani thiĩ thĩ yothe mũgatua andũ a ndũrĩrĩ arutwo akwa. Jehova hinya ũcio ũroharũrũkĩra mũrũ ithe witũ, wega waku no tugi wa rĩĩtwa rĩaku ũromũigana ũtukũ na mũthenya mwĩguũragĩrie. Ũhoro waku ndũkanamũthame ngoro, tugi waku mwathani ũmũiganage rĩrĩa kũrĩithia na rĩrĩa kũrora ng'ondu ciaku. Jehova mũhe ũũgĩ mũingĩ, mũhe ũmenyo na ũtaũku na ũhoreri mũnene Baba. Mũiyũrie mwathani na wendani no kirĩrĩria ũrĩa ũtathiraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanareke ngoro yake ĩiname nĩ ũndũ we Ngai nĩ ũrĩmũtiragĩrĩra rĩrĩa kwaritũha mũno mwathani. Jehova mũnyitagĩrĩre, Ngai witũ mũikaragie, Baba mũririkanage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩkanokererwo mwathani reke akaririkana mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na maguta aitĩrĩrio nĩ marĩ mwaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkana kũma ngoma thũku Jehova nĩ igathĩka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩkanaigĩrĩra arwaru moko makamũkĩra kũhona. Gũgĩkanakorwo kwĩna njai ona kana mwathani mũrimũ ona kana ng'aragu ona kana rũhiũ rwa njora, ngata yaku ĩturie maru ĩgũthaithe mwathani wa matu-inĩ. Nĩ ũgetĩkĩra mwathani Jehova hinya waku ũkaharũrũka neonerwo kĩhoto gĩaku. Ũguo nĩguo ndahoya, ũguo nĩguo ndahoya, ũguo nĩguo ndahoya. Hinya waku mwathani ũromũharũrũkĩra ta ũrĩa waririe na maandĩko atĩ nĩ ũkũmũgarũra atuĩke ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna ndungata yaku Johana mũthĩnjĩri Ngai waku. Jehova nĩ ekũhoya, ndahoya ũmũigue no mũtirĩre gĩthithi rĩĩtwa-inĩ rĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai ona Jesũ mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa ũthamaki na ũtungati wa rĩĩtwa rĩaku. Amen. Ngata yaku Paũlũ nĩ
kigongona giaku githeru turitie maru anyihite ni tondu wa uthamaki wa ritwa riaku we wetire ndungata yaku Joshua no kimwira niwe umwamurite ukimwira agite kugia na hinya riu ni twetirie ndungata yaku Paulo hinya nigetha umutungatage no mumenyagire agikahoya ni tondu wa Jehova witikagire kumahonia agikagira na njira muthamaki mwena muthingu ya utungata wothe kigongona-ini giki Jehova witikagire kumuigua nekeretha waku Jehova Ngai umuiganage umutungatage utuku na muthenya murigicerie Jehova Ngai na uhotani waku naguo thayo waku utangimenyeka uria utari Jehova ni umuikurukagire utuku na muthenya angigathana Jehova Ngai agathikirwo utungati wa maundu mothe muhe ngoro njega no mubatithie ritwa ringi rieru kuma riu guthie na mbere arotungatwo ni uthamaki waku Ngai na roho na Jesu Kristo nikio twahana twacokia ngatho. na iretu ona tũĩ na tũiretu gũkĩra itoro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa mũtarĩ wa maeni igua igĩtina kĩa nyũmba ĩyo Ukona kwa Ngai,
rekei ciugo tondu ũũ nĩguo Ngai athanĩte. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa atĩrĩ, aria na Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoiga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme na thayũ. Ũguo nĩguo mũrĩgwetaga naniĩ nĩngamũigua. Hamwe na Isira Ngai amũtũmĩra mũciĩ ũrĩa amanake nĩguo mwahũmbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai Mwathani Jesũ rĩrĩa ambatire ona Jakubu ona Johana akĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru nĩguo mahũmbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi gĩkiuma kũrĩ Ngai kanitha mandũrĩrĩ ciothe maguta ĩmwe itugĩ cia thahabu ũcuragio nĩguo mahũmbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi gĩkiuma kũrĩ Ngai ndungata ciothe cia makanitha tĩtamũrĩthamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtuoira nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi gĩkiuma kũrĩ Ngai ndamũthaitha mũtũre na kĩhaara mamenya mwĩtire na Ngai wĩna Jesũ na Roho mũkĩmera nĩo aira anyu nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi gĩkiuma kũrĩ Ngai. Thĩnjĩri wa mũthuri wake manyitanĩre naguo nĩgetha mathiĩ marute wĩra wa Mwathani. Kũrĩ ciugo ingĩenda kũmwĩra mũrũgamĩte hau, wĩra ũyũ mwanengerwo nĩ mũritũ na nĩ mũhũthũ mwehoka Mwathani. Ngoro cianyu itikanae kũhana ta ngoro ciahana tarĩ werũ-inĩ cia twarwo, no nĩ atĩ wega wa Ngai nĩ ũkũmũtongoria na nĩ ũkũmũtwara. Na hĩndĩ yothe unaona ta kwaritũha ũkamenya atĩ Ngai arĩ hamwe nawe, nĩguo twainĩrwo nĩ mũraithe witũ. Tĩtira maitho wone Jesũ nĩwe njĩra, Mwathani agocwo, na nĩ agũgũtwara agũkinyie harĩa hothe Ngai angĩenda ũkinye. Mwathani agocwo. Tũkĩinĩrwo rwĩmbo ngwenda tũrathime gĩtĩ kĩa mũraithe witũ, na rĩu maguta macio nengera mũraithe witũ nĩgetha cokia ũcuba-inĩ, nĩgetha tũrathime gĩtĩ kĩa mũraithe witũ, tondũ harĩa nĩho arĩikaragĩra, na tũcoke ona ithuĩ ta athĩnjĩri Ngai tũmũtware harĩa gĩthomo gitũ kĩhetaga gĩthĩnjĩro, na hatithiagwo mũndũ ndetwaraga. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa wanetwara ho rĩu nĩ ambe herute tũmũtware. Mwathani agocwo. Nĩguo Jeff, mũndũ ndetwaraga wĩra wa Ngai wĩruo mũno na mehinyĩrĩria gĩtũmi nĩ wĩra mũndũ akarĩo mũcara ngoro ekene mwene wĩra ũyũ ambĩrĩirie na ruo na kĩrĩkia na ruo wendani na tha ũmenyo mũnene nĩciatũmire Jesũ enjiarutane ruo rũmũiyũire Mwathani atanoima igũrũ nĩakorirwo
mathĩna marĩa mothe akona agoka thĩ. Nĩkĩo Jesũ atũmire anabii mbere matuĩke irake na moimbũre wĩra ũrĩa akaruta wendani na thayũ. Ũmenyo mũnene nĩciatũmire Jesũ enyi arutane ruo rũmũiyũire. O mũthenya ũrĩa Jesũ arirwo thĩna ũkĩmũnyita na ndacokire kũmũrekia nginya mbĩrĩra-inĩ. Mariamu nyina Jesũ amũciarĩire handũ thĩna-inĩ mũharatĩ-inĩ nyerũgendo-inĩ wendani na thayũ ũmenyo mũnene nĩciatũmire Jesũ arutane ruo rũmũiyũire. Thĩna mũnene nĩ ũndũ wa Jesũ wang'aũkĩire atumia Herode thana moragĩrwo ciana. Hĩndĩ ĩyo ruo rwarĩ rũnene rwa nyina wao Rakeri. Bũrũri ũcio wothe warĩ kĩrĩro ũrĩa kwarathĩtwo. Wendani na thayũ ũmenyo mũnene nĩciatũmire Jesũ enyi arutane ruo rũmũiyũire. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tũkwenda kũhoya ona kwamũra na gũtheria gĩtĩ gĩkĩ. Amen. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ reke gĩtuĩke mũthamaki gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩhũthagĩrwo nĩ ndungata yaku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Amen. Tũkĩmũikarĩria gĩtĩ gĩkĩ reke nawe Mwathani Ngai witũ mũhumbe riri waku hinya na ũhoti wothe ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ gĩkĩ no gĩtĩ gĩturĩtwo nĩ mabundi Mwathani nĩ twagĩtheria. Twakĩamũra nĩgetha kuma ũmũthĩ gĩtuĩke gĩtĩ kĩa nyũmba yaku. Na rĩrĩa ndungata yaku ĩrĩikaragĩra Mwathani Ngai witũ wĩtĩkagĩre kũmwarĩria na kumĩrĩra na njĩra nene. Twakĩhoya na twakĩrathima rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai roho na Jesũ Kristo arĩwe Mwathani witũ. Amen. Agĩthiĩ gũikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ tũkwenda kũmũrathima na tũmũhe kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ indo ici nĩcio indo cia mbara. Tirĩ na indo nyingĩ mũrũ ithe witũ ingĩkũhe no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩtuĩkaga ũteithio waku. Kĩrĩa gĩothe wenda gũtonga, wenda kũgĩa na hinya mũingĩ, wenda ũhoti mũingĩ, maũndũ mothe me haha. Ũguo na korwo ndakũhe mbeca nyingĩ no irĩthira, no kiugo gĩkĩ gĩtikanyihanyihĩrwo, gĩtigathira na gĩtikaga hinya wakĩo. Ũguo amũkĩra kiugo kĩa Ngai. Amen. Makofi kwa Yesu tafadhali. Hallelujah. Moko-inĩ ma thiĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Amen. No ũrute wĩra wa Ngai ta ũrĩa maandĩko mathoma. Amen. Na ũrĩa wehĩta. Ndũkaruta na ũndũ ũngĩ nja ya ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru. Amen. Tũgĩgũtongoria nĩgetha tũgũtware gĩthĩnjĩro-inĩ. Na ithe witũ egũtongoria rwĩmbo na ithuĩ tũkũnyite ta athĩnjĩri Ngai. Tũthi tũgũikarĩrie nĩ ũndũ tiwe ũkwĩikarĩria. Tũgũtware gĩthĩnjĩro tiwe ũgwĩtwara na twagũkinyia tũgũikarĩrie gĩtĩ. Ũrute wĩra wa Ngai. Mũtongoria oimaga igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndane Ngai akamũrwo araitĩrĩrio maguta ũhoro ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai wamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩrwo tongoria mĩoyo ya andũ ikĩre kinyene yũrathimanagĩra ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ nĩ Ngai waitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai mũramirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩrwo tongoria ethire mũkwanje Samuel-inĩ moimire na igũrũ kwa Ngai nĩwarathime Daudi ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai mũramirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩrwo tongoria wĩra ũrĩa weteirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩguo kwagĩrĩire ndũkanĩririo kĩũgũ
nana wekiuga kinyoga kinya na wazinona neno kiuga inene koda ithokirĩrĩrie tondũ rĩa wambĩrĩirie wĩra nĩ igũrũna nawe woka kũrĩrĩkana rĩrĩa wendirwo kiugo-inĩ maithigai makĩrĩra imarĩra Ngai nokĩo no tũrĩona thutha wa maconori na kumona meno kiugo-inĩ koga ithokirĩrĩrie tondũ rĩa wambĩrĩirie wĩra nĩ igũrũna nawe woka kũrĩkia atiganire na ciari anyu na andũ anyu nĩ ũndũ wa wĩra wa Mwathani wĩra ũcio wothe nĩũka nĩho we wothetwo ũngaidi wa ngari ũkũ ona kumona neno kiugo-inĩ koga ithokirĩrĩrie tondũ yambĩrĩirie wĩra nĩ igũrũna nawe woka kũrĩkia. Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Hey! Thank you. Kwenda guthoma o kiugo kimwe gĩa kũmũ-commission nĩgetha athiĩ wĩra-inĩ. Amen. Kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 28 na kamũhari nginya 20 o hau. No rĩrĩ arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca no amwe wao nĩ mathanganagia nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ nĩhetwo wathani wa igũrũ na wa gũkũ thĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa akĩmabatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndamwathĩte inyuĩ na atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Thiĩi athigari a Jehova Ngai mũhikĩre wega mũnene wanyu mũtikanacoke thutha tamwe no mũthiage na mbere mũhane take thiĩi athigari mũrũe mbara ikĩrai Jesũ nĩwe mũnene Saitani na andũ ake nĩo thũ citũ mekwenda tũtahwo Roho wake menya marona thĩna nĩ atũhete na nĩekwenda gũtũma tũtigane na
Rĩu tũkwenda onake mwarĩ ithe nĩ ũndũ rĩu nĩ atuĩka nyina wa kĩgongona onake rĩu nĩ ekuoyo nĩ maitũ wa kĩgongona na atumia a kĩgongona mamũtongorie me hamwe mathiĩ mamuonie harĩa egũthiĩ aikarĩre na tiga nĩ ũmũthĩ rĩu ũrore ũũ tiga nĩ ũmũthĩ rĩu twaingĩha ũguo kĩrĩa twĩkaga tũtinagũtonyia gĩthĩnjĩro no rĩu wewe wĩ mũikaria gĩtĩ gĩaku harĩa nĩgetha ũgaikaraga ũkĩroraga andũ aya ta mũciari wao na inyuĩ inyuothe arĩa mũrathoma gũkũ ona arĩa mwakorwo mũrĩ mũtumia ũyũ wa mũrũ wa ithe witũ rĩrĩa mũrĩmuonaga mũkona nĩ muona mũrũ wa ithe witũ Mwathani agocwo o ta ũrĩa mũrĩtĩaga ndungata ya Ngai Paul ona mũtumia ũyũ reke aheo gĩtĩo reke one atĩ nĩ kĩrathimo kĩnene kĩmakorete na ti ũru ũkĩte Ngai arogocwo ũguo atumia oyai mwarĩ ũcio mwĩ hamwe inyuothe mama Ndung'u mũtumia wa mũrũ wa ithe witũ mchungaji wetu Chege muoyei mumunyite mumutongorie mwĩ hamwe mwĩ inyuothe mũtongoriei mũtware hau na inyuĩ angĩ mũhũrĩre irũhĩ rwega moko-inĩ ma Jesũ hakuhĩ nake nĩho ngwenda gũikaraga ngoro ĩhurũkage araika matu-inĩ matinogaga nĩ kũina tondũ maikaraga hamwe na Mwathani moko-inĩ ma Jesũ gũtirĩ mogwati kana gũthĩnagia Mwathani agocwo nĩ cia tene mũno wa tene cia rĩu nĩ cia gatene rĩu erutanĩirie ũkũrũ-inĩ no ngakĩona onake to wa ira Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime tũkwenda tũikare thĩ ithuothe mũrũ wa ithe witũ rĩu ndũgacoke na hau rĩu ũko haha hakuhĩ na mũrũ wa ithe witũ ũguo karĩ o haha nĩgetha mũikarie heria rĩu kau kĩherie heria tu tondũ heria aya kaigĩrĩro hau bas Mwathani agocwo rĩu tũkwenda kũmũrehera hau ona nĩ mũngĩkirĩte inyuothe tũkwenda kũmũrehera na tũrũgame na igũrũ rĩu tũkwenda kũrehe ndungata ya Ngai watu wote wasimame tafadhali tunamletea mtumishi wa Mungu aliye mwagiriwa mafuta ndagĩka itathiĩte nyingĩ na no mahiũ Ngai agocwo nĩ mahiũ mũno tũkwenda kũmũrehe ndungata ya Ngai tũkwenda kũmũrehera ndungata ya Ngai na tũgĩthiaga na mbere tũrũgamĩte ũguo kwenda certificate yake ĩrehwo nĩgetha tũkĩmwĩtĩkĩri tondũ wona tweka atĩ no kũmwĩtĩkĩria nake amũgeithie amwarĩrie niĩ ndaikara thĩ haha kuma ndagĩka ĩno ũhoro wakwa wathira Mwathani agocwo ũguo nĩwe ũkũrũgama na haha nĩgetha amwarĩrie ona enda kũmũrathĩra amũrathĩre ũrĩa wothe ekũigua akĩenda na arĩkia ekũnengera mũndũ ũrĩa ũkuoyaga ikinya rĩu rĩngĩ na mbere ya kuoya tũgwĩtĩkĩria o mũtungatĩri ũrĩa ũtekũmũgeithĩtie amũgeithie ena atungatĩri me harĩa mwĩtĩkĩre tu mamũgeithie ũguo ĩtiguoi tondũ mahinda maitũ ũrĩa mahana nĩ njũĩ amwe gũkũ na ti ageni gũkũ ni wenyeji kama mchungaji mrafiki yetu wona mamũgeithie ũguo twĩtĩkĩrie mũbĩa kuma na nginya hau mũrũ wa ithe witũ arĩkia oe pati ĩyo ĩngĩ Ngai agocwo rekei tũkwenda kũmũhe certificate wĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana kuona Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ ma ui ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova Ngai nĩ mũrĩithi wakwa ona kĩmũrĩ kĩa makinya makwa nĩanjarĩirie na mũgambo akĩnjĩra ndikamake ona kana ndĩtigĩre ndigwĩtanga rĩngĩ ona ndigwĩthĩnia tondũ Ngai we nĩathanĩte akoiga thĩna ũnjeherere no gathĩka torĩa nduma
mayo na gotheri kola. Mwathani arogocwo. Amen. Ndina certificate igiri nyitite hana guoko. Oh yes. Imwe ni ya kuga ati kuma muthenya wa umuthi ari mweri 28 wa gatano. Ni muraithe witu ni itiririo maguta na officially atuika mutungatiri. Hallelujah. Na ndinenge tondu ni njui ni eguthi haraya ya kumwitikiria ati gutire mundu ungiuma na njira oke amuri kiuria muri urahunjia niki. Riu ona mundu angiuma na njira ena mwitikiriku kuma kuri andu Ngai ona thirikari. Amen. Ngai arogocwo. Hallelujah. Oh yes. Jehova Ngai nĩ mũrĩithi wakwa. Njui ati mutungatiri uyu ni murata wa mugunyi muno. Niguo. Na ungimuhoya rugano no akuhe rugano runene muno rwa Eldoret. Riria we utoe mugunyi mutungatiri ni amuhe. Mwathani agocwo. Aumite o kuria gwitu gwitagwo Eldoret. Mwathani agocwo. Na rairia agiuka nigetha itoro ucio ukinyanire. Uguo ngumuhe gitio kiu nigetha amunengere certificate ino na undu wa gitio kiu tikira kumuhe certificate iyo. Amen. Muhurire iruhi rwega. Hallelujah. Na mukiugiririo na ari hanini. Amen. Amen. Thank you. Aye. Eno ege gwitikiria our secretary general. Niguo. Nigetha oke na gitio kiu tondu kwa hinda riria egukorwo aroretwo eke anyitirirwo. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kuma umuthi munene Bwana na asifiwe. Hatiri ungi unenehete kumukira. Niguo. Thiini wa kigongona giki. Ai. Niwe Oliver. Bwana asifiwe. Niwe kihingira kiiguri guku. Oguo kigongona giki wenda amwirira gitagwo. Na gutire mundu ungi wi iguru riakio. Niguo. Bwana na asifiwe. Amen. Muraithe witu uyu niwe ndungata. Yes. Guku kamenya ati mundu uria rikoraga ni ndungata ya Ngai. Amen. Paul Kariuki Mugunyi. Ritwa riu ringi ria. Amen. Ngai aromurathima. Makofi mazuri. Jehova Ngai. Ndukoina ngukurekereria uine biu. Ndĩrenda mũraithe witũ ũyũ arie ciugo nini cia kuga atĩ ũhoro ũcio. Nĩ ruo ũyũ. Ũguo nĩwe ũreta. Ndukiuge. Jehova Ngai nĩ mũrĩithi wakwa. Ona ngĩmũrĩka makinya makwa. Na mũgamba ngĩnjĩra. Ona manatĩrĩre. Tangare kona kĩgũthenia. Andũ Ngai wekananĩte akũhiga.
ikinyu Ngai njenjeria rĩtwa hamwe na mũtũrĩre ngamenya ngakena na ngagĩa na mwĩhoko ithaa kũrathimwo nĩ wapi sangwe na vigelegele Ngai njenjanĩria kũhũtana kũhũna niĩ reke ngĩe na mũthithũ kĩrĩa kũhe Ngai gĩtuĩke gitũ woiye Ngai njenjeria rĩtwa hamwe na mũtũrĩre ngamenya ũguo ngakena na ngagĩa na mwĩhoko Ngai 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 ũyũ Ngai ũyũ Ngai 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 ũyũ Ngai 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 ũyũ Ngai ũyũ Ngai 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 ũyũ Ngai ũyũ ngũtũũra ngũcaga Ngai ũyũ ngũtũũra ngumagia Ngai ũyũ ngũtũũra ngũcaga Ngai ũyũ Maguta makule bajiganete
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ayo andu nimone ha guikara nigetha mura ithe witu muira eka undu karahariri hanini karaithe nigetha njitikirie atungatiri o aya atatu nio matekugeithanitie muira nake mutungatiri witu ekumugeithia njitikirie tungatiri ona kiugo kimwe tu gia kumugeithia nigetha horo ucio ukega ithe tiguoi tondu maguta ni wega kumatia. Bwana na asifiwe. Mchungaji, karibu kusalimia kanisa kwa dakika moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai agocwo. Njĩtagwo Pastor Bechege. Jesu nĩ mwathani. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ wĩra ũrĩa Ngai ehokera ndungata ya Ngai Paul. Na ngetĩkia tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Ndungata ya Ngai we nĩ waheo manto na nĩ ũkũruta wĩra mũno no thi na mbere. Wendi wakwa nĩ atĩ rũthingo no nginya rũthi na mbere. Njoke njugio last year twacemanirie na ndungata ya Ngai Paul Mugunyi. Ngĩmwĩra Ngai anjĩra ũndũ. Ngĩmwĩra Ngai nĩ agũkũhe mũciĩ nyũmba ĩrĩa yake ĩtarĩ ya gũkomborwo na Jehova githĩ ndekĩte. Akĩnjĩra ndungata tondũ nĩ njũĩ maguta nĩ ngũkũrathima, akĩndathima na 500. Na thutha ũcio ngĩmwĩnĩma na thutha ũcio ngĩmwĩra mwathani anjĩra nĩ agũkwĩhokera wĩra wake. Githĩ Ngai ndekĩte? Ona rĩu kĩgongona gĩkĩ nĩ gũgũthiĩ na mbere hatarĩ na mbara. Jesu akũrathime. Thank you Reverend. Mwathani Ngai agocwo mũno. Rekei tũtĩe rĩtwa rĩa mwathani tũrĩambararie. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa mwathani ndĩ mũhonoku. Kristo niwe mwathani ngoro-inĩ yakwa. Njĩtagwo mũhunjia James Mũirũrĩ wa Ndũng'ũ na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũtĩa mbere kĩgongona gĩkĩ ahunjia na nĩ ũndũ wa gũka gũtĩa mwana wakwa Mũgunyi. Mwathani agocwo. Nyina wa Elijah nĩ mũirĩtu wakwa. Jesu agocwo. Ndĩraigua ũguo ndĩna ũcamba tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ndĩ baba wao na itanathiĩ mũno tondũ ndĩ mũhunjia. Mũtumia wakwa arũgame o harĩa arĩ. Mwathani agocwo. Ciĩtagwo Mary. Nĩ ngũkĩte na ciana ciakwa brother cia nyina wa Elijah onao me gũkũ. Arũgamai agĩtaũ. Amen. Ũcio etagwo Gĩtaũ na ũcio nĩ mũtumia wake. Karĩa nĩko kahinga nda gaitũ. Mwathani agocwo. Na getagwo Mũrĩmi. Ũguo tũkĩte twĩ nyũmba ĩyo itũ ya Ndũng'ũ kuma ngurumo cia Thĩka. Nĩ ndĩrona ingĩ ti ageni mũno. Amwe twĩrĩganĩte na o ihinda iraihu mũkĩiyĩra mũirĩtu wakwa. Na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkũrĩra gĩthomo-inĩ. Sifora kana tũmwĩtaga ZP kũrĩa kana Zibora atũrĩte ũguo arĩ kuma ekana. Ti gũka oka kuerera atũrĩte ũguo kuma ekana na ngĩtĩya Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũcemania ningĩ na ndungata ya Ngai endete Ngai brother Paul. Jesu nĩ mwega mũno. Mwathani agocwo. Nĩ mũhunjĩirio nĩ ndungata ya Ngai na ũmũthĩ ndĩrakena nĩ ũndũ nĩ monete kĩgongona gĩa gũtũma tiga o rĩu mamũrĩithie, kĩgongona gĩa gũtũma onao matũre kwa Ngai. Mwathani agocwo. Tondũ matanamũkinyia rĩ na ithuĩ onao matikwamba gũkinya. Ũcio nĩguo ũmĩrĩru wa ndungata cia Ngai na nĩguo ũtũmaga tũthiĩ rũgendo na mũgatũmĩrĩria ona ithuĩ kwĩmenyerera nĩgetha tũgĩkinye. Rũmia ciugo cia Joshua nĩ wahunjĩrio nĩ ndungata ya Ngai. Joshua akĩrwo atĩrĩrĩ agĩe na ũcamba kũna. Mwathani agocwo. Na ndakanareke kiugo kia watho ũyũ kiume ngoro-inĩ yake. Ũkiuga na gĩthũngũ ũmeditate kana ũgĩthuthuragie na ngoro yaku nĩgetha ũkoragwo hĩndĩ ciothe wĩharĩirie gwĩka ũrĩa wothe kwĩrĩtwo. Na weka ũguo rĩ nĩ ũrĩtheremaga. Mwathani agocwo. Ndũkĩreke twĩre ndungata ici nĩ igũtherema. Mwathani agocwo.
rekei nginye hau tondu ahunjia mathia makĩheagwo kiugo gwa kiugo, na njuge nĩ ngenete mũno gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ tũkire ũguo nĩ ũndũ wa maguta, no tũrĩũka kũhunjia tondũ nĩ ndakena mũno. Ndungata cia Ngai nĩ ndarathimwo na nĩ ndathoma maũndũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ ndona akũrinũ angĩ matarĩ iremba, nĩ ndamona gũkũ, ndinabatara kwĩrwo arĩa nĩ akũrinũ acio. Mwathani agocwo mũno. Ngai amũrathime. Ũrĩrai mũtungatĩrĩri ũhĩrĩ wega. Amen. Ke twĩtĩkĩrie nake Bishop auge kiugo nĩgetha kĩgongona-inĩ tũkorwo atĩ ithuothe tũrĩ aiganĩru. Ngai amũrathime. Mwathani Jesu aheo goci. Tungatĩri Reverend wakwa Jacob na tungatĩri arĩa angĩ, General Secretary, athuri a kanitha ũyũ, ithe wa Nyaga, mũbĩa. Ngai aromũrathima. Nĩndamũgeithie njĩkai ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na gĩtĩo kĩnene ngwamba gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũtungatĩri mũgeni witũ, mũthure, mwamũre na mwĩtĩkĩrie Paul Mũgũnyi. Nĩ ahũrwo karũhĩ kega. Hamwe na mam na gĩtĩo kĩnene ngwenda kuga atĩ gĩtagwo Johana kana ithe wa Cikũ kuma kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Gĩikaro gĩkĩ ndĩ na maitũ gũkũ ũgwĩtwo nyina wa Esther, nĩ kĩoguo ũcio nĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ rĩrĩa ndĩreharagĩria ũhoro wa gũka nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Paul. Paul nĩ tũraina nake mĩaka mĩingĩ, ta mĩaka 20. Na rĩrĩa twamenyanaga na Paul andĩkĩtwo wĩra kwa mama we kũndũ gwĩtagwo Eldoret, na nĩ ahũthagĩrwo nĩ andũ o ta ũrĩa andĩkĩtwo wĩra nĩ tondũ wa kũ-dance. Dancer ya andũ metagwo Ezekiel Jacob na ahurũke ũhoro nĩ tondũ anahũthĩrwo. Ugai amen. Thutha ũcio oka gũkũ nĩ ahũthĩrĩtwo mũno, akĩrwo Mũgunyi thoma. No rĩu ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa mana wa kwĩhokeka. Kuma rĩu ũmũthĩ ariugaga Wili thoma, ithe wa Nyaga thoma. Ugai amen. Ruthu tũthomere. Ugai amen. Tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ etĩkĩrio na kĩgongona kĩna hinya wa kũmwarĩrĩria. Ona korwo mwaga kũmwarĩrĩria, ona korwo mwamwarĩrĩra, nĩ atĩ kĩgongona na maguta marĩa itĩrĩirio kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ atĩ Mũgunyi Paul nĩ egũcenjia. Na ti ũrĩa mũraringanaga itherũ nake, ti ũrĩa ũramũringaga, ti ũrĩa ũramuorotaga, ti ũrĩa ũramũkombaga ũkamũtunya. Ugai amen. Ugai ndegũcoka gũtunywo, nĩ egũtherema, nĩ arĩkombanagĩra, nĩ arĩrĩhagwo, nĩ arĩaragĩria andũ aingĩ, tondũ maguta kuma ũmũthĩ no nginya mamũcenjie, tondũ nĩ egũcemania na andũ mena mĩgate mamũnengererie na nĩ etĩkĩrio kũrĩaga. Nĩ egũcemania na andũ mena maguta makamũrathima na nĩ etĩkĩrio kũrĩaga. Ugai amen. Ũyũ arĩohagĩra mwana agatũra, arĩohagĩra mũciĩ. Ugai amen. Kũgerera mũtumia ũyũ toguo arĩrio nĩ ndungata ya Ngai. Thengio mũno mũndũ ndungata ya Ngai Jacob. Na kwaria ciugo ciugaga atĩrĩrĩ, ciugo ciaririo, ciugo cia Simeon nĩ cieke atĩa? Na tondũ Jacob nĩ aria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na niĩ ta ndungata ya Ngai Johana ndauga ciugo cia Jacob, mũthĩnjĩri Ngai mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ itungatĩrwo. Ugai amen. Mũtumia ũyũ no anyihe gũkĩra atumia arĩa angĩ othe gũkũ. Ugai amen. No nĩ atĩo na etigĩrwo mũno, na angĩgaga gũkania wĩtĩkĩra gũkanĩkaga tondũ nĩ mwĩtĩkĩrie. Ugai amen. Atumia kanitha ũyũ ĩkai ũũ, atumia kanitha ũyũ ĩkai ũũ. Okorwo nĩ ũthomaga gũkũ ĩka ũguo, ĩka ũguo. Ngai aromũrathima. Ti ũkũmage ũmwĩragie itĩ itinahurwo, ũkagoka hura, akaikaraga thĩ arugagĩrwo. Ugai amen. Na atĩo mũno na wamũtĩa, ona guo mũciĩ waku nĩ ũgũtũra na gĩtĩo kĩnene tondũ wa ihinda na mweke ũrĩa ũtariĩ. Ngai arokũrathima ndungata ya Ngai na agũtũrie na wĩra ũyũ wa Ngai. Ndĩrarorire handũ hangĩ ũraragia, ũrauga atĩ nĩ international, ti gũkũ tu mwĩki, ngũthiĩ kũu na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ watũmwo nĩ ndungata ici cia Ngai, nawe Ngai akũrathime na agwĩkĩre hinya na agũtungatĩre. Na tondũ na niĩ hana mũndũ ũrĩa ũiguaga ũiru nĩ tondũ wa kĩgongona wa tene, my brother, na niĩ ndauga atĩrĩrĩ, treasurer wa kanitha ũyũ oe namba ciakwa cia thimũ, tondũ rĩu haha nĩ arabatara gwĩkĩrwo waya
meci waya njege gwikirwo guo ithi uguo irigicerie ni tondu wa maundu matiganite na niĩ nĩ ngwenda kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa kĩrĩaragirio nĩ ndungata ya Ngai. Ngai amen. Na nĩ nduĩke part na mweke wa gũcirikana na inyuĩ igongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Amen. Rĩu reke itũhe mweke tondũ niĩ ndikũrũgama rĩngĩ. Andũ arĩa tũgũkĩte nao kuma kũrĩa Dandora, rũgamai na igũrũ harĩa mũrĩ. Na arĩa mekumĩte Rongai, Sabasaba, arĩa mekumĩte Saika, arĩa mekumĩte Rwai. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Aya no atungatĩri na atumia ao megũkĩte nĩgetha marute wĩra ũcio. Nĩtwacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtĩĩka. Thank you. Athuri aitũ a kanitha me kũrĩa mũico. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Na nĩtũcokia ngatho mũno. Rĩu tũgwĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene. Twĩtĩkĩrie mũrũ wa Ithe witũ Paul nĩ mũtungatĩri pastor, ordained pastor Paul Kariuki Mugunyi nĩgetha oke amũ address amwĩre kana nĩ mũkenu na thutha ũcio tũigue kĩoneki gĩake kĩa wĩra ũyũ gĩtariĩ atĩa. Ngai arogocwo. Rĩu tũkũmwĩtĩkĩria nĩgetha wona arĩkia nĩegwĩtĩkĩria mũratawe nĩgetha ndakiuge ũndũ. Karibuni, hũrai rũhĩ rwega. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Ikarai ya tugateli. Ikarai. Niguo nĩ hega ndani ndi na bara. Okay. My reverend ndani nĩngũtĩte mũno na nĩ ngenaga nĩwe na ndihota kwaria mũno maũndũ maku tondũ wĩ mũndũ wa bata na ndungata ya Ngai. Nderire andũ ũngĩona mũndũ ũthikũkĩte Nairobi agetha mũndũ ũkũmwamũra nĩ amũroretie we ithe tũra ndoge mũno ini ĩngĩcagwo etiguo na ũngĩkorwo mũndũ ũrahĩngĩca mũini nginya kwa igũrũ akanaga mwaki. Rĩu ndĩte mũthĩnjĩri Ngai wakwa Ngai ũyũ mũno ndĩmũtĩĩte mũno na Bishop Johana kũrĩa Eldoret thengi mũno nĩ gũkuona gũka na ũtukũ gĩa kũrathime mũno na gũtũria atungatĩri othe Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Nĩkwenda kũmũgeithia Mwathani agocwo. Ndũkĩnjĩke ũguo. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Rehe guoko gwaku thutha ũguo rehe mbere. Ha. Thank you. Rĩu no wageithio. Wae rĩu ndũgathake na ndina sorry. Thank you. Niĩ ngoro yakwa nĩ ngenu mũno na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Mũthenya wa hwaĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ nĩ angorete haha. Ndĩramũrania ũhoro wa kwamũrwo ndiraũĩ. Ona ndiĩ ndawĩciria handũ. Niĩ ndirawĩciria ndiĩ ndabanga. Ona ũhoro wa gwaka kĩgongona kana gũtungata ndiĩ ndeciria. No maũndũ ma Ngai ndũngĩmamenya. Na ndũngĩhota gũthuthuria Ngai. Na mũtungatĩri Bethi ũngĩthuthuria Ngai wega mũno etaga mũndũ rũgongo ũkamenya ũhoro wake wega. Rĩu ndiĩ ndagũthuthuria ũhoro ũcio mo ngiraga ũguo eke ũrĩa arenda gwĩka. Mwathani agocwo. Ona rĩu no njeterie eke ũrĩa kwenda gwĩka. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Mugunyi. Nĩ pastor rĩu. Oh sorry. Gacira utamenyete kũgwĩra na ndũngĩ nĩkaritũhagĩra mũndũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Paul Mugunyi. Na kanitha ũyũ wĩtagwo Holy International Community Church. Holy Community International Church. Wake mũthoni wamenya gĩthũngũ international nĩ kuga atĩa? Ũguo mwana ndagera rĩera igũrũ ngĩthi mũrĩmo kũhunjia mũtikoge nĩ wana ndĩna guo nĩ tondũ nĩ itana Mwathani agocwo. Thank you. Nĩguo tũwĩtaga na nĩ tũtĩte Ngai witũ tondũ nĩ atũgaragĩria na nĩ tũtongoragia. Thimu ya kanitha ũyũ yumĩte thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa 2 Corinthians 3:17 na yugaga atĩrĩrĩ harĩa Ngai arĩ nĩ harĩ roho na ũcio roho niwe ũrutaga andũ ũkombo-inĩ. Mwathani agocwo. Harĩa harĩ Ngai nĩ harĩ roho ũcio roho nĩ ũrutaga andũ ũkombo. Rĩu harĩa mũingĩrire ũmũthĩ nĩ harĩ Ngai nĩ harĩ roho ũkombo wothe ũkĩte naguo ũkiuma gũkũ ũkiuma ũkombo ũthirĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani agocwo. Ndietĩkĩrio kũratha. Ndietĩkĩrio kũratha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkombo wothe wĩ naguo. Mbara ciothe ũragerera. Maruo mothe ũragerera. Andũ arĩa makumaga thutha arĩa manyitĩte njata ciaku na ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai
kuma ũmũthĩ cioho ciothe ciohoke na kuma ũmũthĩ ũgĩe na hinya wa Ngai njĩra ciaku irohingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩwamũkĩra kĩgongona Mwathani agocwo Bwana asifiwe nĩngũrathĩra mũndũ nĩngũrathĩra mũndũ nĩngũrathĩra mũndũ nĩngũrathĩra mũndũ hau ũrĩ na gĩkeno ũguo ũtũũrĩte kuma na gĩkeno maica macio macenjie kĩrĩa ũtarĩ wagĩa na nĩ ũbatiĩ gũkorwo nakĩo na ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai amũkĩra na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen amen nĩndarĩkia nĩ Ngai na Jesũ rĩa gatatũ ĩtiguo ĩtiguo tũthiaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire na Ngai ũrĩa wanyamũrire na agĩthura na ũndũ wa maguta make ũmũthĩ bara ciaku ciothe ciakinya mũthia ũmũthĩ kĩrĩa ũtarĩ wagĩa amũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wendaga gũkĩra andũ makũingĩrania anjia gũthiĩ rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra hinya mwerũ amũkĩra hinya mwerũ in Jesus name hũrĩra Ngai tũrũhĩrĩ wega amen amen ikara ithe rĩu anehega ikathi mũbĩa rũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndungata ĩno ĩgũtwo mũbĩa na hinya na ũhoti wa Ngai Ngai ũrĩa wanjire ingĩkamwĩta nĩarĩnjiguaga kuma ũmũthĩ kĩrĩa gĩkumaga thutha gĩgakũgirĩria gũkinya kũrĩa wendete gũkinya kĩrĩa kĩgiragio wamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kĩgiragio gĩna bĩba kĩrĩa kĩgiragio ũtoke kĩrĩa kĩgiragio gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gĩkanĩre kĩongoro-inĩ gĩkĩ gĩkinya mũico hinya wa Ngai ũgĩe hamwe na mũbĩa kuma ũmũthĩ Ngai agũcenjerie mũtũrĩre in Jesus name hallelujah ndarĩkia kũratha ndarĩkia atĩ ndigĩtire mwe rĩaũ rĩakwa watigia rĩakwa haya oya guoko na igũrũ ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa hinya wa Ngai thĩinĩ wa hinya na ũhoti wa Roho Mũtheru moko macio maku akorwo kwĩ mũndũ augire matikananyite ũtonga akorwo kwĩ mũndũ amathatirie matikananyite mbeca ndũkanahutie ũtonga ndũkanane kĩrathimo macio moko maku ũrĩa wamathĩrĩirie wanyita mbeca nĩ thibitarĩ nĩ mĩrimũ kuma na gĩkeno na hinya na ũhoti wa Ngai Roho macio makinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ moko macio maku mamũkĩre ũtonga kĩrĩa gĩothe gĩgĩaku Ngai akũnengererie ũtonga wothe waku wĩ nduma-inĩ Ngai aũhithũrie wĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩre ũtonga waku mwene na njiaro ciaku na andũ anyu othe ona bũrũri wothe ũrotĩo ũrotĩĩka thĩinĩ na hinya na ũhoti wa Ngai twahoya na twĩtĩkia amen njĩtĩkĩria ndathĩra mũndũ ũmwe tu ndĩkie rũgama anti hallelujah rũgama anti ũka anti nyita ũguo anti mũtumia ũyũ ndĩmũĩ kuma tene mũno nĩ sister ya Bishop witũ wa Rũkemi na kwĩtwo maũndũ akoretwo akĩgerera na kũrĩ ũndũ Ngai andutire wake kũrĩ arata akwa moĩ ũhoro ũcio Apostle Ibu na mũndũ ũgĩtwo Kĩmotho na Shadi nĩ moĩ ũhoro ũcio ndamũri ũhoro wa maitũ ũyũ ĩtiguo nĩmũtiririkanaga ngĩmwĩra ũndũ Ngai anjĩrire wake na tondũ nĩ okarĩ na harĩa oka no ona ndagĩtarĩ Daudi wa tene ndaririkana ndakũhire ũhoro ũcio mũtirekejerie ũhoro ũcio ndagĩka ĩno Ngai wa matu-inĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩ anti nĩguo na nĩ mũtumia wa kĩgongona na nĩ gũtĩĩte mũno mũtumia ũyũ anandeithia nĩguo anandirĩrĩra ndanathi kũhũrwo akarũgama na niĩ nĩguo ndanathi kũrarĩra akandũmĩra mbeca nyũmba yanathi kũhingwo ngamũhũrĩra thimũ nĩguo akandũmĩra mbeca nĩguo na nginya ũmũthĩ ndarĩ anandũra no ekĩte maũndũ macio rĩ gũtianagiria thũ ciake cimũkĩrĩre anahũrwo mbara nyingĩ anokĩrĩrwo Mwathani tacũthĩria ndagĩka ĩno indo ciake nĩ hurunjĩkanu gũtirĩ kĩndũ kĩ harĩa kĩngĩ tondũ wa mbara na maroho moru ma mĩrimũ maingĩrire Ngai tũndungata ĩno mũrimũ ũcio ũkĩrĩ indo ciake kuma ndagĩka
gikeno ciugo iria wanjirire Yes. ni ndamwariria Eh. gotire mbara rĩngĩ gotire muthiro rĩngĩ gotire maruo gotire mĩrimũ caitani wa gĩkuũ nĩ ndagũkania igũrũ rĩa ndungata ĩno caitani wa maũru nĩ ndagũkania caitani wa gĩkuũ nĩ ndagũkania ũndũ wa nyirahoti wake rekereria mũtumia ũyũ rekereria indo ciake indo iria mũmaretie ũrocitaheka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũrĩa wateithirie Jona agĩtahwo nĩ kĩũngũyũ ũtonga wa mũtumia ũyũ ũrotahekwo na gĩkeno ũndũ wa nyirahoti wa Ngai na kuma ũmũthĩ gĩconoko nagerera gĩkinye mũthia we wagiririe hana maithori iria mũtumia maithori nĩ kwarĩtio indo cio nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ igũrũ rĩake no kuma ndagĩka ĩno ciugo iria wanjirire nĩ ndaciaria igũrũ rĩa kĩgongona na igũrũ rĩa maguta maku Ngai ma ndungata cikĩgongona gĩkĩ kuma ũmũthĩ mbara ikinye mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndĩkena Ngai rĩrĩa ndona mũtumia agĩkena maũndũ make marũgamĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na tũcokia ngatho amen amen thengiũ mũno tũtigĩikare thĩ rĩu nĩ ũguo ndikũratha rĩngĩ macio ndathiĩte nĩ makinyuĩ tiguo ndwamũkĩra na nĩkĩ ndĩmwĩre ndũkaneke maũndũ ta gatuni ĩyo ti cia andũ ndũĩ kũrĩa andũ maticaga andũ ũguo gũtica andũ ndũkanati cia andũ ũyũ ũtungati na wanga ĩkogora igũrũ rĩrenda mwathani agocwo mũtumia wakwa ira ndamũrire atĩrĩ ũtukũ ũngĩenda caitani ndakana gũkararia hũthĩra maandĩko mwathani agocwo ũngĩenda ndũkanahũrwo hũthĩra maandĩko ũguo niĩ nĩ hũthagĩra maandĩko na nĩ njũĩ Ngai nĩ eka thengiũ mũno nĩ tondũ waku we mwene nĩ tondũ ndiretanire na kahinda kanini mũno na ihinda inene rĩa gwĩtana tondũ ndiretĩkagia ũndũ nĩ ũgũkorwo ho thengiũ Ngai akũrathime no tonge amen ndiretana ndagĩka nini mũno na thikũ nyinyi na ndĩona arata akwa aingĩ nĩ mokĩte mũno arata matukũ ma tene aingĩ mũtumia ũrĩa rũgama mũtumia ũcio Regina rũgama ũcio nĩ wa kanitha ũyũ witũ mũhũre iruhĩrĩ wega ite icio nĩwe ndĩrakũra nĩ ũragũrire ite icio nĩ ũragũrire Ngai arathimwo atungatĩri thengiũ he maũndũ nake arenda mwarĩria ikiugo Ngai arathimwo nĩ ũguo nĩ kwagĩra ndĩna arata aingĩ mũno ndĩona mũndũ ũgwĩtwo Mĩrũgĩ Dishon arata aingĩ Njeri wa Uji Njeri wa Cũrũ wa Mandacũ rũgama Njeri wa Mandacũ Njeri itũ rũgama kabi igũrũ kũraihu atĩa ũhũre iruhĩrĩ wega wa Muso nĩ ngwenda ũrũgame wa Muso na nĩ ũkũheo kanya nĩ mũbĩa nĩ ũkwaria ũhoro wakwa ũyũ nĩ mũciari wakwa Nairobi nĩkĩite na mwĩtani na mũrathĩra ũyũ nĩ mũciari wakwa ndĩmũrathĩre ũka maitũ ndatekĩrwo nĩ reverend niĩ eti mahiũ reke ndĩmũrathĩre mũtumia ũyũ ite na mũrathĩra ndoka Nairobi o ũguo nĩwe wanjoire ũyũ ngomete gwake nĩ mũkũririkana gastory ĩraheanaga ira twĩna Karangũ ngĩka ũhiki ndiarĩ gwa gũikara nĩ mũraririkana nĩ ũhiki wa Sunday no ndirĩ nyũmba mũtumia ũyũ waruta mbeca ciake mũhuko agĩtũkombera kanyũmba gacingo na haha ũyũ mũrathime ũko mũrathime hau ndagwĩtĩkĩria rĩu mwathani witũ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩkĩrĩte hinya na ũhoti rungu rwa nĩmĩ citũ tũkũrekereria ũhoti waku mwathani kũrĩ mwarĩ ithe witũ kuma ũmũthĩ mwathani ũromũririkana nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makoraga andũ marĩ mũhuro wa riũa no we nĩwe ũthathaũraga mothe na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũtheri waku ũromwarĩra wega waku ũromũigana ũthamaki waku ũromũthamakĩra kĩrĩa abataragia e mũhuro wa riũa Ngai ũmũhe na rĩrĩa ũgoka ũgĩtenaga na ũthamaki waku Jehova ndũkanamũime muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwamũrathima amen Ngai akũrathime ngĩhũrĩre mũtungatĩri ũhĩrĩ wega nĩkũmũrathima no wandĩhire nyũmba ĩrĩa ngatwara mũhiki Sunday na hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩrarĩhwo anga Thursday ndirĩ nyũmba ndakomaga thĩ tũrĩ anake tatano kamũkondoro nginya gagatuĩkana na gatagatĩ rĩu mũtumia no wandĩhĩire nyũmba na makĩria mũgũ nyũmba ĩyo ndĩarĩ gĩtanda ndĩarĩ kĩndũ ngĩcoka gwake twĩna mwanake wake gĩtahũ na kathirĩ kau nĩ ndĩrĩha ngiya katani yake ya kũhakania nyũmba ĩyo gacingo gaka reke nyumbũre maguta rĩu reke nyumbũre
ngiya katani yake nigethe hakarie nyumba na tika katani oguo ona ngito kuya kindu ndungioya uguo kindu kia wana ni kindu kiritu ngithurani hale makatani kindu giki nikio kiega nikio kiritu kia goro ngikioya ni ndaigua akiuria katani haha ngayathire ku tukuga na ngakioreire nja hiyo ya ciahurwo ndurona kindu kiuruta gwetha kindu na mundu yite ndamuhuriragia cenga kikumwiraga mathuruka make Ngai ni eguka aroka kura ni njire ngihakania nyumba riu ni andutite kundu kuraya muno na no acokire kunyitithania na bishop wa Rukemi bishop agura ngari ya mbere no ogire ndereba ndatwara taxi Kitale na Eldoret tuna mutungatiri akiuga hau heka mwana keho no gatware ndangejithire mwanake kamwana na ndari mukuru ndari mukuru no timiaka ni thina wa nguritie ndaero ndute ngari ya ndinire bishop arugamirie gwa kindu rongo oneka ni nguhurithia nga nginya aria mendege makirugama no ria mone ndaruta makiuga ni ndereba niwe ndathirite na ndena thuti hedeo ri hedeo wonaga ndaumira hara ni guka ndiroka weterie njuko kona ndaburia mwathani ni okire mutumia akinengera bishop na ndwete nake miaka 10 ngomete gwake nginya ndahikanirie no ranyita miaka hakuhi 10 ngomete gwa na ndakwa mutumia uria ciana ciake iriaga no ngundekaga atia ndariaga etuwa kirathimo mam Ngai twakurathime muno na guturie ndikote kuongerera kirathimo iguru ya Reverend no Ngai iguru muno arokuririkana na kiria utari Ngai akuhe bara ciaku cio ndi ciui ikinya muthia Ngai akurathime in Jesus name amen legio ndikona kwaria ringi tondu no njari ndeto nyingi muno nyingi na ndikwenda kwaria muno na andu akanitha utaruga mai andu akanitha wa Holy International Community Church tigacio meriko taruga mai mundu hari ari acio na angi meriko acio no tuthomana mutike mahorera rohero wega haya chairman ye karohe uguo ucio no chairman tumuhorera rohero wega munini wake muhorera rohe secretary weku mweru muhorera irohe thenge muno acio no tukona guku na ni tuonaga Ngai mwathani agocwo ikara ithi ukahanyino Elija wendi guikara thi ugeithanie wareke kugeithania gite MC witu etugo kule mutumia rohero wega uyu nake ndiuka ria mbere ndathire gwa baba etugo ndagukorire utuku ndwaretwo ni Martin wa Janet na mundu gwitwo Mbogua wa tene riu ngimakua mane atatu nigetha muthenda kamenya nu kuhuthira ugi na ni utuko tukiringaringa tukiingira riu ndonaga muthe arathimirwo gwa kandora akonaga casti ucio akona tale Martin no onaga utale muno no mwana ke ahora te wakemenyaga niwe wikitie muthiku utuko riu ni ndete baba muno no ahira kairitu gaka na mali atomanyanire nao family no ijega muno rugama mundu gwitwo iro muremi rugama muremi na gitau muremi ucio niwe kihinganda kwa thibora ure mwana ke ciro hiru wega ure nake nena bacigana ethu waku uyu na kaumiria ndogu ure igitagiro hiru wega ethu wa thibora na ngai ikara ithi thengi muno riu hende nake hikanagia ndirika to maundu tumwe na tumwe o hende ndakombolo nyumba ri nake arahurira thimu kanjira twacira na andu aitu ni kanyumba na utoro babeho na kiwi ure ndakumbura akenjira tere riu ne twacira na andu aitu riu tuna tere handu hakugura gitanda ri twikire bahasha ngoka na mbeca no nyita hende aranjira ugo gitanda ri ni ndiri ngimwira tere ri uyu no nginya kuhuthira ugeta mundu mugi ngimwira gikuyu tene gikuyu muritu ukana gitanda kinyititwo uguo gikuyu tene ne thimo gitanda gatigatigwo riu ndakimuhengesha muno nginya agitikira turite mathina maingi muno nake maingi na ndari akindiga iti mwega na ndari amena etugo tuna ciana igire kairitu gakagitwo Lecho Elija ndiwe kuri ari mego magecera ceranga na ruga kana hindi karagire thukuru ugo ngikuyu mona igira thukuru heno ngira batara gukorwo nyumba wanyita sawa thengio geithia andu aya mageithie ndaugira kigongona-ini anyite na nikuratha waratha na nikuratha
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Makiria nĩ gũcokeria ingĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Mwathani agoci. Ngakena nĩ inyuothe mũkĩte ũndũ wĩgiĩ igongona rĩ Ngai akumio. Amen. Nĩ tondũ ti andũ aingĩ metagwo Ngai akumio. No inyuĩ nĩ kĩmũcokeria ngatho na Ngai mamũrathime gwatona atungatĩri nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra gũka igongona rĩrĩ. Amen. Ikiuga Ngai mamũrathime na ũrĩa ũrutĩte kĩndũ Ngai mũrathime na mũrĩhe mũndũ kĩndũ na kĩngĩ. Ngai mamwĩke wega na atuĩke akũmũrathima. Amen. Mũhũre irohĩro wega. Waigua tarora hanini ndamenyete kwaria na andũ aingĩ. Amenyete tũrĩ andũ igana. Ciana ciake igĩrĩ na ithuĩ tũrĩ erĩ. Na tũkiragia mũno nyũmba. Rĩu ho kũndangĩhota. Rĩu thank you. Ndenda ũrata mũbĩa. Rwĩbo. O matunda oka marehe mũbĩa. Reverend ũkamũkĩre indo ici. Elijah washuka Mama Devi. Ici nĩcio twakũrehera cirĩ ngatho citũ, wamũkĩre na ngatho na warĩa ici rĩ warie kiugo nĩgetha tũthereme. Ũmũthĩ twarehe ici rũciũ rũngĩ tũgakuo nyingĩ tondũ wacigũire gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũrathima mĩgũnda-inĩ mũkiumagara na mũgĩcoka ona imandĩro-inĩ rĩa mũtu kũrĩ Ngai amũhe mahiũ na mĩgũnda mĩingĩ. Arotheremia kĩgongona kĩa ngoro cianyu ona wĩra ũyũ wa Mwathani. Mũtikanage mũgĩe nyingĩ mũheanage. Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ ndarĩkia. Ndĩna apology ya mũndũ. Ndĩna apology ya mũhunjia ũgwĩtwo Bishop wa Rũkemi. Tũrarĩ oke. Tondũ nĩ ndendaga nake arie ta mũciari wa gũkũ gwitũ Nairobi. Tondũ nake ngoretwo nake mĩaka 20. Nake arahũrĩrwo thimũ Eldoret. Tata wao nĩ mũrwaru mũno. Na areta na gĩtanda. Aranjĩhoya nĩ kwambia kũguthũka. Mũtikiguĩ nake arathimwo. Ndĩna apology ya Pastor Ben Kiengei no ũrarĩ ahunjia ũmũthĩ nake anyitwo nĩ kaũndũ o hwaĩ aratũhũrĩra thimũ. Rĩu na ndakĩmuohora itwega ũguo nake akĩamba gũthiĩ kaũndũ-inĩ kangĩ Ngai arathimwo. Tumana karangu nake ahũrĩrwo thimũ no ndehire nginya haha ahũrĩrwo thimũ handũ very urgent amba kũguthũka na nĩ egũcoka. Mũtikiguĩ nake arathimwo. Thengio Ngai witũ mũrathime na mwĩka maũndũ mega na mũtũre na thayũ. Mũhorere ũguo mũbĩarĩkia irio nĩ nyingĩ mũno nĩ mũkũrĩa. Etiguo na Ngai amwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Mũbĩa ũkĩririkane maitũ akĩgeithania. Thank you. Ndũkaigue thĩna mũtungatĩri Paul. Mwathani akũrathime. Atungatĩri othe. Reverend Jacob, Bishop kuma kũrĩa Eldoret na atungatĩri arĩa othe me haha. Na kanitha wothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Nĩ twakena mũno Reverend nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩathiĩ. Tondũ igongona rĩu nĩ rĩathiĩ wega mũno. In fact, igongona rĩu nĩ ithaka. Na riuma ithaka mũno. Hũrĩrai Reverend Jacob. Rũhĩ rwega. Kũu kuma kwĩharĩria kũhũra rũhĩ. Hũrĩrai Reverend Jacob. Rũhĩ rwega. Tondũ nĩ atũtwarithia wega. Na nĩma igongona rĩu nĩ ithaka. Atungatĩri arĩa maruta wĩra nake hamwe nake mahũrĩrei rũhĩ rwega. Tondũ wa Ngai gũtũma maũndũ macio mothe magacĩre. Oya moko maku na igũrũ ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Niĩ ndina maũndũ maingĩ ingiuga no ndĩnamo. Ndĩnamo ingiuga no ndikuga kwa ihinda rĩrĩ. Tondũ nĩ twagĩa na ndungata rĩu. Na rĩu ũrĩa ũrathiĩ ũkĩonaga maũndũ magĩthiĩ. Ũguo ũrathiĩ ũkĩonaga maũndũ magĩka atĩa? Ũguo ũrathiĩ ũkĩonaga maũndũ gagĩthiĩ ũkamenya ũguo nĩguo maũndũ ũkamenya ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũranyonithia atĩ wakĩmũtho na watoro maũndũ manyu marorete gũthiĩ oro atĩa? Marorete gũthiĩ. Maũndũ marorete gũthiĩ oro ũguo nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ
kiria kiratumanyihie ciugo ni tondu kundu guku ni turugeirwo irio nyingi muno uguo igongona ti thiru wa Steve igongona no riguthie na mbere no wega ni andu mambe marie githĩ tiguo ĩ na tugithie kuria ni ndirona andu magiuka kugeithia mutungatiri thaa ici maguta memeru ni ndirona magiuka na handu ha mundu ageciria ri mugeithiria kuri reke undu ucio twambe tuwike guo tucoke tukiria ri hindi yo niguo tukiina tukiaragia aria tukuhekanya na maundu maria mangi mothe to ni kwagiriire muno aiko wi hauja na ni ihinda ria gutuga ndungata ya Ngai riu no nyehoye utonye thiini nigetha tutuge ndungata ya Ngai wega kanyamwa kani karagamba chu kahora horie tutuge ndungata ya Ngai wega na indo citu tumituge onacio mekumugeithagia icio ciuma cia kurathirwo mauti maguta ciuma cia kurathirwo no rathi ucio ona ni hindi yo nguigua kaingi guthukira thimu tondu yuma live nyambe tondu hindi yo ndarathirwo nyambe njikie kindu no tondu ni nduire nguikie kina ndiracikaniria ciothe hamwe ni sawa sawa athuri othe aria twi guku tani turugame na iguru athuri na anake eni tugite to ni ndungata ya Ngai na ni tukite athuri othe na anake rugamai na iguru athuri othe na anake itikirai turugame na iguru tondu ruma ti magongona maria mangi ni igongona ria maguta uguo na wiritwo rugame igongona ria maguta ni kwagiriire muno tukambe kuhura kindu reke moke maimirite ou twibange wega haha uguo thengi mundu gwitwo ndungata ya Ngai mirugi ni njui maguta wi namo na wi mutungatiri na maguta no witiririo ndigwa kwina kiungano kingi kirorete gwikwo ni undu waku we no gatwita ukai haha ukai tumibange nimo ni sawa mutikamake ukai haha ona no turugame kienyeji mutikaigwe mwana wasiwasi twi maguta-ini kive mweri 19 ni ndiramenya twi nawe igongona-ini kuria ene uraigire niku Dandora tedoni home eni utiri undu muru ukai na guku ona ndecirio ndukiri undu wa kamera ukai na guku ni undu wa kamera ri mwibange haha mbere thank you brano tika kugira mushi oke mokanie nake ona ni utwonirio wega muno kugeithia maguta ukai mano fiu ndinde kumenya ure heru thii mutikaigwo mwana wasiwasi atumia nio megubanga raini ithuĩ tutigubanga raini ithuĩ tuguthi rĩu mũrũgamĩte ũguo mũnjĩtĩkie nyambe njagie na kĩgongona rũgamai Paulo ũyũ ũgũkorwo ũikarĩte thĩ oi mũtungatĩri Paulo ũgũkorwo ũikarĩte thĩ namba ya thimũ ya mũgunyi sorry na hau ũndekere tondũ na niĩ ũramenya ona niĩ ndĩ ona ndũrariganĩrwo ona niĩ ndetwo itho wa John ndetagwo itho wa John ndĩa mbere ndiaririkanaga nĩ niĩ ndetagwo kirĩte ndenda rĩrĩ ndenda nyambe ndio cia tungatĩri nĩrũgĩ rũĩ mũtungatĩri rũga haha mũrũgĩ nĩrũgĩ mũtungatĩri wa Steve wĩ mũtungatĩri rũga haha wĩ mũtungatĩri rũga haha nĩgetha ndikamũige haha oke hokĩte wega ke ndungata ĩno ĩtugwo wega nĩ 0723 alafu no tũroraga nĩ ũndũ wa maguta rĩ 542 nikugendera uga aleo ndio mutuka tele mugunyi werorere ucio ni Reverend Jacob papa waku ndio ni akunengiri nyuma ugaya rathimwo yeni o ni mutungatiri sa brother tutike kuhura nigetha tukaiguana o ni mutungatiri Samuel shiringi 500 ugaya rathimwo o ni mutungatiri wa Steve kana mugongo shiringi 1000 ugaya rathimwo uyu niwe ndungata ya Ngai Paul Merogi ici nĩ kana ciakwa ciothe ciguku shiringi 2000 ugaya rathimwo na kuga ti ũru ugaya rathimwo shiringi 2000 kuma kwĩ ndungata ya Ngai Bishop ugaya rathimwo na nĩ akwĩrĩra ũhoro wa waya mesh ũgũthondekwo wega mundu ucio ni mundu mugi na mundu kwenda kunyita maguta ogeni wega muno Pastor Beth
na muthenya wa Sunday tuna harambee ya kugura indo kia kanitha ni rucio ciringi 1000 ugai arathimwo wakimonyo ndoe ndo hatika mutungatiri nyita indo mutungatiri Moses ciringi 600 ugai arathimwo watoro ni mutungatiri wa toro na muthenya wa mweri 26 kwina ordination ire gakorwo kuria haria KCA mweri 26 mweri turorete ena kiamuro kinene muno haria KCA na ciringi 1000 ugai arathimwo papa wa mugunyi ciringi 1000 hua ugai arathimwo Pastor Bethi ndukambe kuma gutikoneketa gwathira mutungatiri Bethi kapocokete coka tu oti handu hanene wathiire murengere thimu iyo coka tu mirenge tu ndaguthaitha nikuoneka ta gwathira maguta mambia gwika uu mambia guthie andu marumanagira na maguta wega andu kamene Pastor Elijah ciringi 600 ugai arathimwo one ogwa tungatiri itu twendete Pastor Isaiah ciringi 500 ugai arathimwo mutungatiri Shadi netwikire ati mutungatiri Shadi ciringi 500 ugai arathimwo thank you muno Secretary General ugai arathimwo mutungatiri wa bare wararire thimu wathi atia nehega cigana mutungatiri wa bare ciringi 500 ugai arathimwo ni ciringi 1000 ucio ni Apostle Ibu ciringi 1000 ugai arathimwo daiga ki red carpet mutungatiri red carpet ciringi 500 ugai arathimwo aikohe muthuri hawa ikara thi haha atanete niwe hia munene muno rugama brother rugama baba itu ni nginya wewe kurugama ukahaha ukahaha baba itu rugama ukahaha baba kurora andu Ngai mutikaigwa mwina thina ikana atia thadi kaigwa kwina thina bururi ni mwega uyu ni ukai haha ndurite ingi tutikaga ati nikio tutabangaga raini rugama haha ni ukuruta ni vio ki rugama brother rugama runo imine sukuru wina miaka ireja uyu no rugama mana maguta mararuta wina ndamba kugeithio riu mona ngiko uu kamenya ni maguta mahiga cira uyu etagwo wake motho mutungatiri Apostle Ibu ucio no wake motho ciringi 1000 ugai arathimwo o nake etagwo na mukaiga arathimwo o nake etagwo Kifewili ena kirugurio kia rwimbo mweri 19 haria Dandora na ni 19 ya June ciringi 1000 ugai arathimwo ukite o nake ni we ni chairman wanyihia chairman one Joey ni uragurite mucere ugai arathimwo ciringi 500 ugai arathimwo ukiri kono ya wendo wakiri wendo munene muno ukorwo wi mwandiki akoragwo we kanitha akoragwo muhuri wa ndarama thank you ugai arathimwo o nake ni brother ya wabari tugwitaga Mr. Daudi ciringi 500 ugai arathimwo thank you muno baba bitu ni muhuko waku reti hana tie haha inyu ni gitate tweherete gatate uka thank you giwekere nake tagwo Mwaura wa Ngonia we mutungatiri Daudi igai gucoka na nja gutikahana ta gwathira ciringi 1000 ugai arathimwo ugai arathimwo no hetokagia aria mararugama mwiki thaici no ari mundu muru ciringi 500 ugai arathimwo ati na ndokite riu aroiga ni okete macaria ni aroka haya mwire harakishe poa sana
Uyu nake nĩ neighbor. Hĩndĩ ĩrĩa twarũgamĩte ha Paul, rĩrĩa twarĩ na ndirarikanĩke twarĩ nakĩo. Twathanire waigĩre cai wa ũrugo kũrĩa. Tũkĩona cai warehwo. Nĩ ũkũririkana? Mwathani akũrathime. Thiĩ mwĩre mũtumia waku arathimwo mũno. Nĩ ekũruga ũngĩ. Aca mũthĩ tũrarĩa gũkũ. Na 500 nĩ arehe. Ugai arathimwo. Oh, kaburu wewe watukana weke higada. Wewe wĩkĩ? Ruga wĩ mbere ũyũ. Ĩno nĩ thĩ. Ĩno rĩ nĩ thĩ. Your brother Paulo 500. Ugai arathimwo. Higada rĩ togĩtatĩ. Mũtikiuge arathimwo. Onake etagwo mũtungatĩri Jeff. Mũrata mũnene mũno wa Paul. Ciringi 500. Ugai arathimwo. Areka ite mwĩre mũndũ aneana ndakaimage na nja. Kalatharo. Lazaro ukaruga andũ aku mone ũkĩruta indo. Nĩ magaga gũkuona mũno na ha mbere. Ũyũ nĩ ũramuoya. Ũyũ nĩ ũramuoya. Tũrathime ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai 500 maroka thimũ ĩno ĩ live. Okorwo nĩ live. Ĩ live. Thank you. Rĩu haha rĩ. Haha rĩ. Ati ingi ati ũndũ wa kũndisha atumia na airĩtu rũgamai. Atumia na airĩtu rũgamai. Nĩmũkũiganĩra atiga ikomakane hanene. Ya. Oi mwana witũ ũyũ gũkũ. Mwathani akũrathimage mũno. Tokai haha. Tokai haha wega. Mwarũgama mũgoka haha. Ona inyuĩ mwana nguo ici njega ũũ. Arũgamĩrĩri. Aya nĩ maranjigua. Ukai haha. Hatirĩ thĩna ukai. Umenai biũ. Andũ akamenya atacoka ithutha hani. Kinya rĩmwe. Nĩgetha moke haha wega. Angĩkorwo ikarĩte thĩ wĩ mũtumia na wĩ mũirĩtu kona ĩrĩa yothe ũndũ ũcio nĩ ũkũmakia mũno. Ngai Bishop Bruce ngĩtatungatĩri marĩ oi. Tamba ũkĩandĩkanie nawe. Ane tarĩ atungatĩri ndamba kũrĩkia. Ninyo mũrathũkia gĩthomo tondũ mũngĩrĩ igũrũ. Mũgacoka mũke na haha mbere nĩ ũndũ wa andũ a kamera. Njerua uji. Ũkai mũkĩte haha ũguo. Nona ũrĩa mũgunyi akenererũka. Nona ũrĩa mũtungatĩri mũgunyi akenererũka akuona. Kai na haha mbere. Kai na haha mbere biũ. Askofu, ũimerai ũguo. Njetereire aya marũgame. Njetereire wa msoo. Ngetera anti. Kai mbabe mũrute kĩrĩa mwĩ nakĩo mau mangĩ nĩtũkwaragia. Nona ingĩanĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo mũikarĩte thĩ rĩ nĩ gĩthomo mũrathũkia. Inyuĩ, taimĩrai na gũkũ mbere biũ nĩ ũndũ wa kamera ĩrĩa. Thiĩ harĩa mbere. Thiĩ harĩa. Alafu mũthiĩ mũkenete nĩ ũndũ wa andũ arĩa maramuona TV-inĩ matikaige atĩ mũtikwendaga. No kwĩ andũ monaga muonere mũũru mũno no mecirie mũtikwendaga. Thiĩ harĩa. Nginya kona ĩrĩa nĩ itũ ĩrĩa yothe nĩ itũ. Thiĩ mũthiĩte harĩa. Tathiĩ harĩa nĩ ũndũ wa kamera. Harĩa wa Jose, harĩa mwana witũ. Alafu nja kwĩna andũ aingĩ. We, alafu ene aya nja kũihũrĩte andũ. Na nĩ mokire. Arĩa aya ndĩramona no ndĩmete na marĩtwa na nĩ mũĩ no ndĩmwĩte. Aya. Airĩtu. Na nĩguo mamũrĩ airĩtu anini maũi ma. Mwaigathũkie gĩthomo biũ. Na nĩwona maitũ nĩ marũgamĩte nginya no hathũkane. Hera acio menja maingĩre brother. We, ciarĩ tu. Tũke harĩa. Nĩ mũhĩndĩ mũraikara thĩ kũritũhia mũraritũhia. Amba mũthiĩ harĩa. Ninyo mũnjigĩte. Mũnjigĩte biũ. Haya. Aya tũikarĩte thĩ. Rekei tũhũrĩre atumia na airĩtu a metĩkĩra kũrũgama rũhĩ rwega. Thiĩ harĩa mbere biũ. Thiĩ harĩa mbere. Gokai nĩ ũndũ wa mũhĩtũke kamera icio. Tũkoneka wega harĩa mbere.
Nĩ sawa sawa. Kwerwo atĩ irio iria cigũkũ cina cumbĩ tigai kũmaka. Irio cina cumbĩ. Na mũndũ oiga atĩ ndathiĩ kũgĩra cumbĩ. Na ũcio ũngĩ. We mũirĩtu ũkĩrĩ mũnene we. Siwe ni mkubwa. Wama. Nĩonete. Ũka. We nambia gũkĩra. Ũka. Tũngĩaga kũnyita maguta ũgeni wega atĩa? Tikaba gĩũke gĩgĩtate na tũigue. Haya, mũnjĩtĩkĩrie nyambe Josia Bishop Lucy tondũ nĩ mũtungatĩri. Paul Mugunyi pastor, ĩyo nĩ ciringi 1000 kuma kwĩ Bishop Lucy, Ngai arathimwo. Mũnjĩtĩkĩrie Joyce, hena atumia itangĩtĩkĩra marũgame mũno, wa Msoka cio ndingĩtĩkĩra marũgame mũno, no igwe nĩ mũciari wa Mugunyi. Na ndakwĩra nĩoka na 1000 ndungata ya Ngai wa Mso, Ngai arathimwo. Rekei Antioke kane mũirarutĩte nĩkĩoke ene ũngĩ waima na macho-inĩ. We maitũ waima nĩkĩ? Nĩ ũru mũno kuma atumia me haha, sio vizuri. No kuoneke ta gwathira mbocoke haha, onokorwo ndũkũruta rĩ, kaba wambe ũcoke haha, aya matigakume thutha, coko haha. Ũcio nake nĩ anti na no anie kũrutĩte Paul, Pastor Paul nĩ anie kũrutĩte anti, nĩ akuongerera 1000. Ngai arathimwo. Nĩ ona wana ndũkaume. Ngai gĩtatĩ madakaume mũtikiuge arathimwo. Ũkaru Njeri wa Uji. Ũyũ nake etagwo Njeri wa Uji. Nĩwe ũgitĩrĩte mĩciĩ na njĩra ya wariĩ na ciringi 1000 nĩ arehe cihũri ithatha wacio wanuĩte. Ngai arathimwo. Ngai arathimwo. Ũka Regina ciringi 1000 Ngai arathimwo. Agani acio maroka mũmere na atumia na airĩtu marũgamĩte haha mokĩte. Acio matigaikare. Ũkai monie harĩa atumia na airĩtu marĩ. Nĩ hĩndĩ tũrarathima ndungata ya Ngai. Mũthuri ũcio no ambe ikare thĩ hanini, no atumia moke. Ĩni. Ũkai. Waikia thimũ-inĩ. Nĩwe twĩtaga ũũ? Margaret ciringi 500. Ngai arathimwo. Rua yake ndikwanĩrĩra. Ikarathi. Ndiranĩrĩra. Ngai arathimwo. Ngai arathimwo. Ene. Ugire nĩu. Mama Zipola. Niĩ njugire ndikwanĩrĩra. 5. Ngai arathimwo. Ũka. No anacio mũraika aya na nĩ maranegena haha ũũ. Aya nĩ mũranegena. Kwĩ magutainĩ. Ũyũ nake etagwo Unfavored Kĩnyũngũ. Na nĩ ndĩramenya mweri 7 nĩguo gũkĩroka gũthuranwo. Mweri 7 wa 8 ena igongona rĩa launch album yake njerũ. Na nĩ arehera ndungata ya Ngai ciringi 1000. Ndungata ya Ngai Paulo 1000 kuma kwĩ yani. Ngai arathimwo. Ni ũguo kaũndũ kega ta kau ũguo. Amenye we ndiramenya nĩ atĩa. Ũramenyire Thursday nĩkĩ? Rĩu ici nĩ 4 wate. Tondũ yoke ĩmwe na rĩu wate 4. Tabogere ĩmwe. Gĩra thimũ ya Alex. Ũcio nowe ndeka ũguo. Tondũ nĩ tũwaine inyuĩ mũtikarigwo nĩkĩ. Nĩ njũĩ mũrarigwo nĩkĩ atana tũrĩa tuongerera tũngĩakĩongerera ona ithuĩ. Aya kahinga nda. Akaga kũringa mau. Kwamũkĩra maguta. Asista ka Mugunyi. Ugameni kanitha. Rĩkia wega ugameni kanitha. We.
ati ona nini ni munini gwitu utingĩtĩkĩria. Haya, ũkai ndũkaigua ũkĩmaka Njeri witũ, nĩ gĩtatĩ nĩ gĩtatĩ ũcio nĩ wa mũtungatĩri Jose gĩtatĩ kĩega ĩni atakĩrĩ ũru ti gatatĩ ĩni Mrs. Leveland, asante sana. Inyo mũtiria mwena ũyũ aitwa niguo nini gatatĩ gĩũkai tũgĩtate jeterari sindĩkanie na itatĩ nĩ gatatĩ ũka nĩ twacenjia Ngai nyonie tarĩ ngiri na ngoro yatara ngoro etarire. Aya mũne matatũ kanitha nĩ wao ũyũ Charity nake ũyũ nĩwe twĩtaga wĩtirwo ũkorwo wĩkĩ vice chairperson ciringi 500 nacio ũngĩ 700 by the way ugai marathimwo nĩ kũmenyaga nĩ ndũrĩko ũyũ wa gatatĩ mamu Ngai akũrathime mũno 400 mega nĩ gatatĩ uma gũbunja ikarathi tiga gũthiĩ na kũu kũraihu tiga gũthiĩ kũraihu twenda kũrĩa akiuma na 500 manyitanu kũrĩa moka meruci-rĩ mũtikiuge arathimwo ũyũ etagwo Alice ũka hala Alice nĩ harĩa ataroĩ no na andũ ta mararuta ngiri nĩkĩo muona ekũrehete ngiri no ena ũhoti wa kũruta ciake cigana ena ũhoti wa kũruta 3 Alice ũrĩrai Alice rũhĩ rwega kwaca. Haya 0723 itokirigire kuokera haha uko ithatũ hau ndamaanisha rĩrĩ 0723 850 542 acio mũrathiĩ nĩ mũreka wega tondũ tũkũrĩa biũ. Acokera rĩngĩ 0723 850 542 ndũnekera tu ũrĩte kũndũ kũraihu mũno. Ndwendete kũrũgama mbere ya andũ ũragĩtũinĩra kwaca ũragĩtũinĩra 850 542 yes kabisa. Rĩu kũkũ online rĩ andũ online nĩ maratũhe kĩndũ andũ online nĩ ndamenya twĩ Facebook kũrĩa Facebook live kũrĩa gwa Kalango Mũraya na tuma Facebook live kũrĩa kwa Mũbĩa Paul na no wega andũ acio mekĩrĩa me online rũgamai haha andũ arĩa me online nĩ wega ma support kana manyite maguta merũ ũgeni na namba ĩyo ya Paul ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Lazaro twandĩkĩre namba ĩyo ya Mũgunyi na Mũgunyi nĩ wokererwo ciringi 2,000 rĩu cioka 3,000 nyitĩra nginya ĩno rĩu cioka 3,000 nĩ mũndũ gwĩtwo Alice uga arathimwo tu ugai arathimwo ma ũkangwĩrĩre haha mweri 26 atĩrĩ mweri 26 no niĩ ngwĩraga tene niĩ ndirĩ andũ arĩa meraga mũndũ atereirwo taruta ira niĩ ngwĩraga tene mweri 26 niĩ ndi mweri 26 mweri ũtũrorete wa June rĩu ndĩralaunch nyĩmbo icio nduga 4 Wapia thikĩrĩrie niu nĩguo ndĩragwĩta ũngĩcoka ũndarĩra rĩothe magwĩtĩte ndũona nĩ ũtwarano wapia thikĩrĩrie ndĩralaunch nyĩmbo icio 4 ũgathiĩ kwerĩ tondũ kũrĩa nĩ maguta rĩ wagĩtwara maguta oke wĩkĩte atĩ maũndũ moke mathire athi mũrĩre irohĩ rwega rehe
Uyu muthe ni ugithwire makeup nyingi ta butu cia nene hadi kuonete. Etagwo Wambui Wanjihia. Kaire tukarata gakwa muno. Ciringi 500. Ugaya rathimo. Toima haha guku mutikarie muno. Kana bathi ndio ndaga gwetwo. Ndaga gwetwo. Toima hane turathi haria Bruce Springs. Muiritu muno na arugamite mbere yakwe na birthday. O kuthii mutimo muitiririe mai. Nguku ni arugite. Ugaya rathimo. Ciringi 500. He mundu muokania nake. Muthuri ucio ikaraha. Muthuri ucio muokania nake ikaraha. Eko. Timoturi. Tiga Austin. Austin yoka kivi yake. Inywe mwendaga gucikithania bara muno. Uyu oke wika. Athie ku muthuri ucio. Haya. Ni agugiuka. Ukaha Kamau arire giuke na Austin Muturi ukai. Ukai ndimwire ati umuthi kuma umuthi. Mundu uria munetaga Mugunyi. Ni mukuongerera ritwa rike hau mbere. Mukamwitaga Pastor Paul Kariuki Mugunyi. Andu mutikambagia kumwita Karish. Tora ni ndiramenya getagwo Kariuki. Mutugei o uria mukwenda. Ngona wandike na. No miandikite. Aria me online tafadhali nejwe ni murutete wira munene muno kuma hindi ria maundu maya mabangirwo kuma hindi ria twatuire kwanirira ndeto eno tutibangite na ihinda inene no angene marugamite na Paul angene marugamite na Mugunyi muno na makaheana indo ciao na nikio muno na kwina ogemu wothe na maundu makagira muno na makagacira na riu turaigo na riu turaigo ungiigua ni ukwenda kunyita maguta maya meru ugeni itikira guthie thimu-ine yaku 0723 850 542 tuikirie maguta meru kindu na tondu ndungata ya Ngai ni yaturathira muno umuthi urathi ucio nigetha gukinyirire na njira yagiriire na njira ya kirathimo thiei na mbere na guikia na ni mukurathimo. Uyu etagwo Austin Muturi ndahinya uru etagwo Austin Muturi kuma irathiro ria riua na umuthi hena rwimbo rwingi nirati niki ati Sara na reke ngwire ndungata ya Ngai yumite kuria guothe yoima ningi ni yoka na yongerera indo cia ciringi 1000 ugai arathimo. Twina uthoni wa mamu wa Kamau ariri uyu mamu wao ni turathi uthoni wake na uthoni ucio wakwa wa Saturday no eroka ni Saturday kana Friday Saturday na tugathi haha Mugoiri ni handu ha ndagika ni ha ithaa rimwe kuma haha na tukurugama nawe na ni ahe ndungata ya Ngai ciringi 1000 ugai arathimo nigetha amenye uhoro wa irio uria tugwibanga kwenda gwita Mirugi Edition morango ni atumanaga na ni arutite indo ciake kwenda gwita mutungatiri ndungata ya Ngai Mirugi Edition agwete kiugo kimwe arorete Paulo agwete kingi kimwe aturorete acoke atuhe rwimbo rumwe pangane na andu a irio menyorehe guthie. Karibu sana mutikimure ruhiro wega tafadhali hura iruhiro wega karibu sana. Bwana asifiwe. Mtaikiwa imeni wega. Bwana asifiwe. Tugateri mwathani arokumio. Tugateri witu mwero mwathani arokumio. Nigucokia ngatho muno ni undu wa gukorwo ndi umwe wa gwikira uira. Ica ndingika undu mutungateri. Maguta maria winamo ndai muno cingituinaithia. Na ngacokia ngatho muno ni gwikira uira. Ugitirio maguta muthenya wa umuthi. Na ni ndiraririragiria guka. No ndoka na no nguka. Na Ngai agutware kunene. Na njitikitie ati maguta macio waitirio ni ndungata cia Ngai. Ni mekuhonia andu aingi. Na ni megutuma andu aingi maringirwo ciama. Na ni tue andu aingi ni mekuhonoka kugerera maguta macio maku. Ero kurathima muno. Ni nani njitagwo Mirugi Edition. Na ni ndio muhunjia. Na Mugunyi Pastor Mugunyi tumite kundu kuraya muno. Na ni tue no tuguthie kundu kuraya Ngai ni agututwara.
na ndingĩhota gũtarĩria maũndũ ma Pastor Mugunyi tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twanagerera nake, twanomanĩrĩria, twanekĩrana hinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekĩte wega. Nĩ wekire wega nĩ gũka kwambĩrĩria kĩgongona, ona ũkambĩrĩria mbere itũ, na ithuĩ no tũkĩte. Na ndungata ici cia gũitĩria maguta nĩ nginyu, tondũ nĩ ndĩciĩtĩkĩtie na ndĩte maguta manyu atungatĩri. Ĩyo mũrathime mũno, niĩ ngamwĩta mũke. Nĩ ndĩ ngakena mũno mũgĩũka hena itambaya cia white na nguo icio Pastor Bethi. Nĩ ngakena mũno. Niĩ igongona rĩakwa nĩ njĩtaga andũ othe, ũngĩũka igongona rĩakwa rĩkorwo rĩ itukanu. Niĩ ndĩkĩrĩ mũini na ndikũina rwĩmbo na rũmwe, no nĩ nyina rwĩmbo rwĩtagwo Bairo cia Wanga. Nĩ kũrĩ andũ matigĩte Pastor Mugunyi hĩndĩ ĩrĩa maramwĩtaga Gabarũ na Mugunyi. Nĩ inyuĩ ndĩrarĩria. Ndũĩ kũrĩ andũ matigĩte ũguo. Ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ nginya niĩ, Bairo icio cia tene mũte mũikie mborera, kuma ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri Paul Mugunyi. Ngai arogocwo nĩ ũndũ wa gũcenjia Bairo ciaku, na ndĩ mũkenu mũno. Na nĩ gũtigana kiugo gĩkĩ. Maandĩko maugĩte ũrĩa wothe wĩthurĩire gũtungatĩra Ngai nĩ ethurĩire wĩra ũrĩa mwega mũno. Ũguo wabanga wĩthurĩire wĩra ũrĩa mũno. Watiga maũndũ ma bengi na kĩ, no wĩra ũrĩa wathura gũtungata, wathura wĩra ũrĩa mwega mũno. Na nĩ njũĩ Ngai no arĩkũrĩhaga na no agũgũkenia. Na inyuĩ mũkire gwĩkĩra ũira, Ngai aromũrathima mũno, na maguta maya magĩtũkinyĩrĩra, tũkinyĩrĩrwo ũndũ ũmwe. Ngai aromũrathima mũno. Ndikũina, nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno. Kana wĩna rwĩmbo? Rũrĩ. Rĩu-rĩ, nĩ nyinaga rwĩmbo mũno. Bairo ciakwa ngũrũthi ũcite ũcarie njerũ, Ngai mũkũria andũ kombo-inĩ atũire o muoyo, tiga Misiri nditũire, ndĩkanani Ngai yaheire Bairo, ndĩkanani Ngai yaheire Bairo. Ũguo no taguo ũbatiĩ kwĩyũria rĩrĩa koima thĩ, irĩtwa rĩaku rĩho ibuku-inĩ, ĩni tondũ no ũĩ twakinya ĩka ũguo kũu no gĩkeno kĩrĩa ĩni gũtire. Mwathani amũrathime mũno, reke nginyie hau tondũ maguta marĩa me haha ndaigua hagĩa kana mwaki. Ngai amũrathime mũno. Thengiũ mũbĩa nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ, na inyuĩ mũkire Ngai amũrathime, oro na inyuĩ mũrakinya Ngai amũrathime, mwakorwo hingo tũrarathima ndungata ya Ngai Pastor Mugunyi, na rĩu nĩ njũĩ nĩ mũgũka kũheo mweke ũcio. Ndikĩũĩ hau hangĩ nĩ atĩa tondũ ngũtigĩirwo mũturi. Rĩu-rĩ ũka ũgeithie andũ tondũ ndingĩnengerwo microphone tũrigwo nĩ atĩa tũgwĩka nayo. Mũtihũrĩre mũturi makobi mega. Ĩni geithie andũ nĩgetha nayo ũgĩte ũcio ũngĩ. Thengiũ mũrega. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri Mwathani akumio. Mũtungatĩri Mugunyi nĩ ndanjia kũmaka tondũ nĩtuorano. Ithako tũrathaka menye nĩ rĩathira. Nĩho ndĩraiga. Ndĩrĩ ndagũthakia nĩ ũrathakaga. Ndagũthakia ndũrathakaga. Ũmenye nĩ rĩathira. Rĩu niĩ ngũcoka gwĩta mũtungatĩri na nĩngũkũhe gĩtĩo mũno. Na thengiũ nĩ gĩkũnjĩtĩkĩria gũka igongona rĩaku. Ikoretwo Nairobi mũno, na ndakena mũno nĩ Ngai nĩ kũnjĩtĩkĩria gũka. Inyuĩ mũkire kũnyitĩrĩra mũtungatĩri Mugunyi, Ngai aromũrathima. Amenia akĩrathimo mũramĩhũthia ndika nĩ amĩrũgĩ mũkũhũthagia tondũ mũtungatĩri ekuga Mwathani amũrathime mũkaiga ĩ Ngai wa muoyo aromũrathima. Ũguo mwoka kũnyitĩrĩra mũtungatĩri Mugunyi akĩanjĩrĩria wĩra ũyũ, na ti kwanjĩrĩria oka kwanjĩrĩria, nĩ awanjĩrĩirie tene. Ũmũthĩ no gwĩkĩragwo mũkonde atĩ nĩ aingĩra wĩra-inĩ rasmi. Nawe mũtungatĩri Mugunyi ũkĩmenya nĩ ũndũ wa tũtirĩkanĩte ũgatwĩra maũndũ na ũhoreri tondũ nĩ ũndũ ũngĩtwĩra nĩũkoreta tũrariganĩrwo ningĩ wonero twakuoya na tũtigũkĩenda ningĩ maguta magĩthake na ithuĩ. Njĩtagwo Austin. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũrĩra nĩo tũkinyagĩrĩrio ũtukũ rĩrĩa twĩ toro.
nyenda ugutu ona itari wa kwendeka ona itari wa mwatuona turi na mwene twagurirwo thakame mwatuona turi na mwene twagurirwo thakame ahunjia a makanitha marĩ na mwene magurirwo thakame ahunjia a makanitha marĩ na mwene magurirwo thakame tuine mwatuona turi na mwene twagurirwo tha tuine mwatuona turi na mwene twagurirwo. Thengio muno muthenya wa Juma, thengio mutungatĩri Mburu, ndakena nĩ gũkuona my brother na mutungatĩri Ani, ndakena mũno nĩ kũmuona. Ngai aromũrathima. Mbona no mũtige maũndũ nĩ ũndũ wa muthenya nĩ mutungatĩri ikũmi ũmũthĩ tene tũrageta nginya Kagunyi rĩu ũngĩgĩtogwo ũngĩona ũrĩa ũtarĩ wona nĩ mutungatĩri Mũgunyi. Ngai aromũrathima nĩ gũtiga maũndũ manyu mũgoka. Muthenya wa Saturday tũgathiĩ gwa Kamau Warire. He andũ nderĩte Kamau Warire tene mũno ngĩmwĩra mũndũ wothe wĩna mũciari na mũno mũno mũciari wa mũtumia, tondũ athuri onako tiga no harĩa gũtangĩkĩario mũno, athuri nĩ magaga gũtindĩrĩrwo mũno, tondũ athuri mekaga o iũndũ ingĩ na kũu gatagatĩ-inĩ na mageka maũndũ mangĩ nginya mega na moru gatagatĩ karĩkũ. No mũndũ wothe wĩna mũciari mũtumia amwĩkĩrĩre mũno. Rĩu nĩ tũgathiĩ kuona mamu wa Kamau tũgatara nĩ tũgathiĩ kũgũra mamu wa Kamau Warire Saturday, na no ngene mũno ingĩmuona tũgĩthiĩ gũtwara Kamau Warire. Kamau Warire nĩwe brother kwao, nĩwe sister kwao, nĩwe brother kwao na nĩwe sister kwao na nĩwe cousin, nĩwe indo ciothe kwa. Rĩu tũngĩkĩmũtwara ngĩgĩkena mũno. Ithuĩ to tũmũtware naguo mweri 26 mũbĩa ona atuĩka MC ona wamwĩta Kagonye no sawa Kagonye tondũ nĩ rĩtwa rĩake, rĩu ndarĩ na thĩna. Onakwa MC wa mũtungatĩri Mũgunyi we no MC, nake tũnĩ igongona rĩake kũria nyĩmbo ciake kũrĩa kwa mũtungatĩri tũmwĩtaga Apostle Teresia mweri 26. Nake ningĩ ngĩkamwona no ngakena mũno na niĩ mwene nĩ ngoka. Thengio mũno. Ngai aromũrathima. Ndakena mũno mũtungatĩri nyumĩte thabarĩ ndaihu mũno twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karire no ndetigĩra ciugo iria wanjĩrire. Ndacoka ndamenya nĩ itĩirio maguta arahũrire thimũ wĩna homa no hĩndĩ ya gwĩtigĩraga no ndagwĩtigĩra. Ngai arokũrathima mũno na Ngai aronenehia kĩgongona gĩkĩ gĩthereme gĩtikanathikwo nĩ mũndũ kabisa kabisa kabisa. To tutikĩe na kĩndũ moko rĩ, hũrĩrai Austin rũhĩ rwega, hũrĩrai rũhĩ rwega. Hĩndĩ ĩyo itekũrorete kana hĩndĩ ndakorwo ndacomokanga hau ũguo, mũtungatĩri Anwar Rollins na mũtungatĩri Ndegwa Bull nĩ makorwo makinya, no tondũ ngo ndatungatĩri makorwo macoka haha, twambe tũine rwĩmbo rũmwe thimũ itaneĩkĩra roko rwa Meru Edition, tondũ hĩndĩ ĩyo ngũmwĩtĩte haha ngwendaga aine nginya rwĩmbo, na nĩguo ngũkwĩrĩte ngũkwĩte warie ndagĩka ĩmwe ũrorete haha, warie ndagĩka ĩmwe ũrorete na gũkũ, ũcoke ũtũinĩre rwĩmbo rũmwe nĩgetha irio cione ha kũingĩra. Ũguo na tondũ nĩ ũkũgeithanĩtie rĩ, rũgamai andũ a Ngai, rũgamai tũrorete kũrĩa, rũgamai. Shikilia kidogo. Andũ marũgame. Ũrĩa etagwo mũtungatĩri Jeff nĩ ekũrũgama. Etagwo Jeff nĩ ekũrũgama oro rĩu. Ni twambe tũine rwĩmbo rũu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Naitwa Mboi, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mtungatĩri Mũgunyi namjua kutoka kitambo. Amekuwa akiniombea wakati mambo yangu inaharibika na naona miujiza ya Mungu. Sasa singekosa kufika hapa siku ya leo. Kuna wakati nilikuwa na nilikuwa inanisumbua sana. Ilikuwa ya 270 something thousand na nilikuwa na stress. Aliniambia tu neno moja, hata sikumaliza 1 week. Nilikuwa nimepata client na nikalipa hiyo deni. Sasa singefail kukuja hapa. So
kwa hii madhabahu ninajua yeye mnamweza muona kama mtu, lakini ana utumishi ndani yake, ana mafuta. Wewe bora amini yale mafuta. Ukifuatilia mtu, umfuatilie sana, hautatii mafuta ya Mungu. Wewe fuata ambacho anacho, itakusaidia. Barikiwe. Kuja hapa. Pigeni makofi mazuri tafadhali, pigeni makofi mazuri. Hizo zingine mbili ukiongeza ndio ule kule tarudisha hii mabati. Unajua ni kubomoa, tumebomoa. Tumebomoa. Na watu wakitoka tutarudisha ile mabati, si ndio? Ongeza hiyo 2,000. Ulipe hiyo fundi. 07. Yale hafuti. Uguo mabati maro. Ukiuma haha mabati macokio. Ni sawa sawa? Mutikimũhũrĩre karũhi kega. Ama utalipa pamoja na mtu wa mkono. Mtu wa mkono ni 1,000. Nani analipa mingi kwani yeye ni nani? Shilingi 3,000. Woi. Mutimũhũrĩre karũhi kega. Atũrĩhĩra fundi na atũrĩhĩra mũndũ wa moko. Uguo mabati maya fundi na mũndũ wa moko. Na ni ndĩrarĩhia wĩra ũcio thutha-inĩ ti atĩ nĩ mũigua atĩ mwambie kuga atĩ tondũ ona fundi ayo haha tukambie kuga atĩ nĩ njũĩ irio irutirwo nĩ niĩ tũrarĩhana nawe, sawa sawa. Yeni nĩgetha hathiĩ wega. Mũtungatĩri Ann wa Lawrence na mũtungatĩri Ndegwa Bull no nyende mũgeithanie mũndũ kiugo kĩmwe o tũgĩbangaga tondũ gũtirĩkĩtio gũbangwo irio, na mũnjĩtĩkĩrie ũguo andũ a Ngai tondũ nĩ kwagĩrĩire mũno na atungatĩri nĩ megũkĩgeithanĩtie. Mũreke mageithanie tondũ aya matirĩkĩtie gwĩbanga na mebanga no ngwĩ. Ũka mũtungatĩri Bull ũtũgeithie kiugo kĩmwe ũkũgeithie ũrorete haha tondũ nĩ no nginya ũmwarĩrie. Kĩu kĩngĩ waria ũikarĩte haha ũtũrorete ũũ, kĩu kĩngĩ rĩu nĩ ũkũmenya kana nĩ mwena tũgĩthiaga twete tũrĩe. Ũrĩrai mũtungatĩri Ndegwa Bull. Ngũmũgeithia na rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ. Mwathani arogocwo, mũtikĩngeithie ũguo. Atungatĩri aitũ na mũno makĩria mũtungatĩri ũrĩa ũgũitagĩrio maguta mũthenya wa ũmũthĩ, Pastor Mũgunyi, presiding witũ Reverend Jack, mũtungatĩri Ibu na atungatĩri arĩa angĩ othe, Pastor Anne wa Lawrence, Pastor Beth na atungatĩri arĩa angĩ itoĩ na marĩtwa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Ndegwa Bull, arĩa manjũĩ njĩtagwo Pastor Bull, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Ndungataga kũrĩa itũũra rĩa Thĩka rungu rwa maguta ma Dr. Bishop JJ Gĩtahi. Ndungataga ndĩkĩrĩ mũhonoku. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ our brother Pastor Mũgunyi tondũ nĩ thabarĩ mũndũ ũyũ wa Ngai athiĩte. Ũrĩa andũ angĩona mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩmwĩre mũthenya ũthondeketwo nĩ ruo na maithori na kĩgirĩko, kũhũta, kũgiginyana na gũikia moko, gũconoka, gũikia moko. Nĩngwenda gũtĩa mũtumia wa Mũgunyi, Pastor Mũgunyi ona akorwo ndimũĩ. Ũyũ haha. Nĩngwenda gũtĩa mũtumia ona nĩngwenda tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũratĩa ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ. Gũtĩa nginya wa Ibu. Nĩngwenda gũtĩa mũtumia wa Mũgunyi mũno tondũ atumia arĩa Ngai atũhete ta atungatĩri nĩ matũmaga wĩra wa mũtungatĩri ũhũthe kana ũritũhe. Ũguo tũkĩte ithuothe kwa mũtumia ũyũ nĩ abangire arege gũka acore ũkĩ ũndũ tu. Reverend Jacob igũkũna ndũngĩtwarithĩrie. Tũngĩbanganire gĩtoero tũhũrane ndarĩ wa cabaci makanyitana makarĩra bara, igongona rĩtingĩkĩkire. Koguo nĩ tũkwenda tũhũrĩre mũtumia ũyũ rũhĩ rwega na njĩre ashirika a kanitha ũyũ na arĩa angĩ mokire nĩ wega mũtĩage atumia atungatĩri mũno. Nĩnyonete kamũtugo gekuo ga gũtĩa atungatĩri, no ũkona andũ nĩ marahũthia na makanyarara mũtumia waku. No nĩ kwenda kũmũthaitha ta kanitha ndĩnyihĩtie mũno ta thanda yogĩte. Tĩai atumia aya. Mwathani arohe ũgooci. Aya nĩo moĩ, mũtumia ũyũ nĩwe ũĩ Mũgunyi, Pastor Mũgunyi agĩthiĩ atarĩ nginya ciringi 10 na akamũtiga akamwĩra
Ngai nĩ agũka, ciana no irĩrĩa Ngai nĩ agũka. No aingĩ anyu mũtũĩ na tũĩ Mũgunyi akĩhunjia online. No Mũgunyi thoma, ũyũ nĩwe ũĩ. Ũyũ nĩwe ũĩ Mũgunyi thoma. Na nĩwe Mũgunyi thoma nginya atarĩ bĩa. Ngai witũ arokũrathima. Na ndũkananoge nĩ wĩra ũyũ. Ndũkananoge nĩ kũhoyagĩra mũthuri ũrĩa. Number 2, ndũkamoyage arĩ o mũthuri waku. Moyage mũnabii waku. Tondũ ona rũcinĩ ũkĩmũcugurĩkĩra. Rĩrĩa warakario nĩ mũthuri Mũgunyi, cugurĩkĩra pastor Mũgunyi. Tondũ mũndũ ũyũ ena irathimo mĩthemba ĩrĩ. Aiga atĩa? Kana nĩ hakiri ciakwa ciũrire? Ndeto ici ndĩraria nĩ ndikũru mũno, nĩ nditũ mũno. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ahumbwo ngũbia ĩngĩ. Mũtumia wa president, nĩ mũrĩ muona mũtumia wa president ekĩrĩtwo gĩbaũ-inĩ agĩka campaign. No mũthenya ũrĩa president aingagĩra, mũtumia ũcio by the virtue of her husband is the president. Etagwo Mama Taifa, no gũtirĩ campaign ya Mama Taifa. Mũthuri aragĩka. Atuo president aneagwo bodyguard, akaneo wabici, no ndathire campaign. Na andũ arĩa meka maũndũ macio ti ahonoku. No nĩo gĩgũtũkĩra. Makamenya mũtumia ũcio nĩ arĩte ruo rwa mũthuri wake. Koguo nawe ngũkwĩra wona watĩĩa mũthuri waku Mũgunyi, na rĩrĩa warakario nĩ mũthuri, tondũ athuri tũrĩ wa mathĩna maingĩ arĩa makoraga andũ. Ũcitĩe maguta ma Pastor Mũgunyi. I want to assure you, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, he mathĩna na he mbara ũtakarũa nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Ũngĩkanogio nĩ mũthuri Mũgunyi, ũgatungatagĩra Pastor Mũgunyi. Thank you. Na wona wamũtungatĩra, ciugo icio ndũkanariganĩrwo. Wamũrora ta ũrĩ mũnene arora gathuri gakomete ũkarigwo atĩ gaka nĩ gathuri karĩa andũ metaga pastor kana nũ. Karirikana nĩ maguta ma Ngai. Na wona watĩĩa ũguo, Ngai witũ nĩ agũtwara kũnene. Ũcoke ũtuĩke mũrata wa atumia a atungatĩri. Tondũ tũraikara hĩndĩ atungatĩri manyararĩtwo, andũ a Ngai nĩ kaba kwĩraga andũ aya mũrona matũrorete haha no matũrumaga Facebook. O aya mũrona haha. Ona gĩthomo kĩanyu akũrinwo no mamũrumaga ona inyuĩ. Ndũĩ niĩ ndirametigĩra. O aya ũrona haha menyihĩtie ũguo. Mauma haha nĩ matũrumaga. No Ngai arogocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ atigĩtie andũ matĩĩte andũ a Ngai. Ũnyitane na atumia a atungatĩri. Nĩ ngenaga nĩ Mũgunyi. Every time twacemania na Pastor Mũgunyi, tũtirĩ twaga kwaranĩria ciugo cia Ngai. Na nĩ twarĩkanĩire nake, ithuĩ tũtikaria maũndũ ma wana marĩa maragio na gũkũ bara. Tweranĩire ona twaria ta arata. Every time twacemania, Pastor Mũgunyi is my witness. Ona tũrarĩ nake na ndungata ĩno no ũyũ ategũthiĩ hanene no tũrĩ mũitĩrĩria maguta. Tũraranĩria ciugo, tũrauma haha tũrathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa-inĩ na kũu mbere. Tũraranĩria ciugo cia Ngai tũrena atĩrĩrĩ, katũtangĩikaraga thĩ kaingĩ, tũkaranĩria ciugo ta ici. Bwana Yesu asifiwe. One gũtĩa maguta maku mũno Pastor Mũgunyi, nĩtũgũkũhoera, no tũrũkorwo tũtiũĩkaine mũno kana tũtiĩkĩte maũndũ maingĩ. No gũtiagĩte o ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Njoke ngwĩre wĩ mũrathime. Nĩ kuona atĩ mwena wĩna Pastor Ibu, mwena ũngĩ wĩna Reverend Jacob. Wĩ moko-inĩ mega. Mũthamaki atuĩkaga mũthamaki ti ũndũ wa ũthamaki wake, no nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Mũtungatĩri atuĩkaga mũtungatĩri to maguta tu ma Ngai. Nĩ tondũ nĩ arigicĩirio nĩ andũ number 1 maramũtĩĩa na maramũhoera na maguta atĩĩte. Ũndũ wa mũico Mũgunyi ngũkwĩra tondũ nĩ tũrĩkia arangia harĩ atungatĩri aya. Ndũkanamake tu nĩ gũtambũrwo nĩ andũ. Roraga nĩ maragũtambũra. Harĩ andũ maita merĩ matambũraga mũno. No ũtambũrwo nĩ andũ arĩa metagwo andũ gũtarĩ, andũ matarĩ kĩene. Na wone wĩ celeb mũno. No gũtirĩ ũndũ wa bata kuona ndungata ici cia Ngai gũtambũrĩte. Ũtambũrwo nĩ andũ erĩ andũ kũrĩ. Gũkĩra andũ 10,000. Andũ gũtarĩ kĩndũ. Andũ matangĩgũtwara handũ. Andũ maregaga gũthura mũndũ gũkũ. Ũrarũgama MP kana governor. No tondũ nĩ oĩkaine nĩ president. Kaheo gĩtĩ kĩa minister. Handũ hatongorie kaunti agatongoria bũrũri mũgima. Ũrotambũrwo nĩ andũ aya na igũrũ rĩgũtambũre. Amen. Kama Ngai maroge igũrũ rĩaku. Amen. Nĩ ndaikia kĩndũ. Ngai witũ arokũrathima. No makĩria ma kĩndũ ciugo icio nĩcio ngũkũreheire hamwe na family yaku na mũndũ wothe wendete ciugo cia ũũgĩ. Ngai witũ aromũrathima. Amen. Ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwendete. Njĩtagwo Ndegwa Bull Kenya. Niĩ hunjagia kuma thaa 5 cia ũtukũ. Ũguo nĩguo Ngai andeithia. Nginya harĩa Mwathani agũgũteithia. Nginya harĩa Ngai arĩndeithia. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. O ũtukũ niĩ nĩ njikarĩte itũra rĩrĩ rĩa Mwĩki, itũra ihũthũ. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Pastor Mũgunyi. Mũbia reke ndĩkie tu na kuga ũguo. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marakwĩra nĩ itũra iritũ. Ona kũrĩ andũ matwĩraga ũtungatĩri ũritũ.
tungatĩri mũtireke njuge tondũ rĩngĩ tũtikonana gũtirĩ wĩra mũhũthũ waĩ ngiuma Kesha ndĩrahĩtũkĩire taũni ngiuma Ngong'o thaa 5 cio thaa 9:30 cia ũtukũ Pastor Ann Lawrence tũrarĩ na Pastor Eli nĩ ũmwe mũhunjia wa Raika turakora airĩtu marũgamĩte thaa 9:30 cia ũtukũ koinange mũndũ wothe me kinui mekĩrĩte tũnyamũ tũkinyĩte haha ndĩroria mũndũ wa Ngai andũ makiugaga wĩra nĩ mũritũ wa Ngai ũrĩ wĩra mũritũ ta ũyũ heho-inĩ ũkĩgita borithi na kanjũ na customer iria iroka ndũĩ kana ciĩna aidi kana nĩ ndwaru kana irenda gũkũraga kana irenda gũturuta magongona wĩ wĩra mũritũ ta ũcio mũndũ wa Ngai wĩra wa Ngai ti mũritũ na wĩna backup ya igũrũ warũgama harĩa ũkauga Jesũ nĩ mwathani andũ makahonoka ndũkanateng'ere kwa OCS ya kũmũhoya marũa ikaga Kesha moka gũkũ kamera nĩ igũrũ rĩathanire Ngai witũ aro mũrathima na mwĩke wega na ndũrĩraraga thĩinĩ thikũ nyingĩ ũrĩkoraga rĩngĩ warara wiki igĩrĩ wiki igĩrĩ ithatũ mũira mamenye ũhoro wa igũrũ ũrĩa rĩaragia sasa ũrĩrai mũtungatĩire gwa mbũrũhĩ wega nĩnjũĩ mwahũta piũ mũhũtĩte piũ nginya mũrarigwo nĩkĩ no rĩu hatiuma kwenda no nginya ngeka atĩ na nĩaikia ciringi 1000 ugai arathimwo nĩngugĩte mũtungatĩri Ann wa Lawrence nĩekũgeithania na nĩkwagĩrĩire mũno reke ageithanie mũnjĩtĩkie kana mũrege hatirĩ mũndũ ũngĩ nĩ irio rĩu hena ĩrĩ moka no rĩu rĩ nĩ baadaye sawa mwathani arogocwo amen mwena wa kĩgongona Reverend Jacob the presiding minister Apostle Ibu tũmwĩtaga Kenya Akorino Kenya 1 twĩna ndungata ingĩ cia Ngai kuma mũico ũyũ nginya mũico ũrĩa mũtungatĩri Pastor Beth nĩngũcakayaga mũno ndona atarĩ na matonyo ndĩ online na nĩ nũmĩrĩire mũno na ngakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwathani Jesũ arogocwo amen ĩtagwo mũtungatĩri Ann wa Lawrence na hunjagia na haha ũguo street ĩtagwo harĩa ũguo ĩtagwo 11th street hau he nyũmba ĩtagwo Baraka apartment ũingĩre hau nĩho tũkoragwo mũgunyi nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ na ona korwo gwathiĩ atĩa kana atĩa ndingĩatĩra ũmũthĩ mũgunyi Bless wakwa ũrĩa ũdansaga kũrĩa Facebook wa mĩeri andugagĩra cai harĩa Ngara wobici ya Bishop wa Rũkemi njũnĩtwo nĩ ini ndũngĩamenyire ngĩthiĩ kana ngĩũka ona andugagĩra cai tu tondũ njũkire kuona mũnene wake no ndiahanaga ta mũndũ nginya ũngĩrugĩrwo cai nĩ PA wa Bishop no nĩngwenda gũtĩĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ we wakuonirie kĩoneki ngĩamũrwo na wamũrwo mbere yakwa tondũ Ngai ndatĩanagĩra maũthĩ ndĩna ciugo o igĩrĩ tu ngwenda gũkwĩra mũgunyi na nĩngũcokia ngatho tondũ kwĩna aira aingĩ mũno arĩa mokire gwĩkĩra ũira atĩ ũmũthĩ nĩ waheo he mũhunjia wa kũrĩa Kĩrĩnyaga watwĩrire hĩndĩ ya ordination ya Reverend Joshua kũrĩa bypass agĩtwĩra kwĩna andũ aingĩ mũno maingĩrĩte ihenya-inĩ matarĩ uniform koguo matitaragwo nĩ marateng'era tondũ matikoragwo uniform mũthĩ nĩ waheo uniform nĩ waheo ngũbia ĩrĩa traffic yarũgamagia nayo ngari na ikarũgama angĩrũgama hau na civilian gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama na ũ nginya wa mũithikiri na nĩngũgoca Ngai tondũ kanitha ũyũ ũretwo atĩa Holy International Community Church nĩngũmenyaga community church haha mbere nĩho hakũhĩngĩcaga Holy International Community Church angĩkorwo mũbĩa nĩ aramenya rĩtwa rĩu nĩ ithiũ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũgunyi kanitha ũyũ ti wa kuongerera namba ya makanitha mwĩki aca Ngai ndarĩ na mũbango wa gũtwĩta tũingĩre ũtungata-inĩ tuongerere namba ya tungatĩri tondũ nĩ aingĩ mũno Ngai mandate yake na mũtũrĩre waku mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Paul Jeremia 1:10 ũmũthĩ nĩ ndakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki ũmunyage na ũmomorage ũninage na ũng'aũranagie wakage na ũhandage
ndonoka tu ota kamundu o uguo kana kamuhunjia uguo goka guku mwiki na wamurwo. There is a mandate iguru ria muturire waku na nigutia Ngai muno tondu mugunyi ni urathi kuraya. Andu aria mana kuhuthia riu ni meguka na gitio. Andu aria mana kuoya o uguo riu ni makwambiriria gwetha mugunyi meitanie nake tondu ti mugunyi uria wa tene, riu ni Pastor Paul Mugunyi. Congratulations. Na kuma kuri nie na ministry yako na family yako, we honor you so much. Na he kindu nguguikeirie na haria murata wakwa ndirathingata aikie kindu tutie maguta ma Ngai. God bless you. Thank you. Mutungatiriano wa Lawrence ni undu wa ciugo njega na ciugo cia goro. Kiria muratuma muone giaga kumarenga tondu ni njui ni makoretwo mena gathabari kanini andu acio o uguo wona makoretwo mena gathabari o kanini matwaranangite uguo na marutite wira mwega na ni arata hakuhi muno. Mahurire iruhiro wega hatiri undu ungi tukomba turi tukiria ri tuinage githe tiguoi tukiria tigunditaga muini akainaga haha ni ngwenda gwita oka Mrs. Leverage hoere mahoya maitha rimwe tu njokeria thinasara nigetha andu makirie Itoe no mwathani witũ Jesu Kristo ntuka mbere yaku hwainĩ mwega wa ũmũthĩ twĩgũtĩana twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩrĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwarĩirie tũkĩambĩrĩria. Rĩu ningĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũrĩe kana tũnyue kĩrĩa tũharĩrĩirio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twagĩtherithia na twagĩkĩamũra nĩgetha twarĩa cituĩke cia gũtũteithia mĩĩrĩ itũ, makĩria twaririkana ona arĩa matarĩ nĩgetha onao maheo nĩgetha onao matuĩke a gũkũgoca. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia nĩ ũtugi-inĩ wa Jesu na twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ugai amen wega. Aya mutikaigue mwena wa thuathi haha mbere atungatĩri mekuheho irio hau marĩ irio nĩ ciũkĩte. Mĩrũgĩ wĩ wa mwena ũyũ wa mũtungatĩri Jeff wĩ wa mwena ũyũ, Lazaro wĩ wa nja wĩ wa nja na harĩa thutha biũ nĩgetha maũndũ moke wega. Brandon indo ciaku nĩ ciakinya ciringi 2,000. Ngai wa mwaka ũrathime na wĩke maũndũ mega. Na no wega ndĩmwĩre atĩ mweri 26 o ũguo mũigure Austin iga haha mweri 26 bai mũndore tũgĩthiĩ kũrĩa we Daudi bai mũndore mweri 26 mweri wa John nĩguo ngũkorwo ngĩ-launch albamu yakwa njerũ na ngalaunchĩra haha Kasarani haha Apostle Teresia haha Dio na ndamũkaribisha inyuothe na niĩ muoka no kaigua ngoro yakwa ĩkenete. Wambui wanjĩhia woya ũhoro ũcio atĩa? Nĩnjoya maoni kuma kũrĩ andũ erĩ atatũ. Ũhoro ũcio wawoya atĩa? Brandon ũhoro ũcio wawoya atĩa? Ani ũhoro ũcio wawoya atĩa? Aya na bathire ndingĩkũria. Ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Haha nja tũgũthiĩ rĩu nĩ amekwambia atumia arĩa matindĩkangĩte arĩa aciari aitũ nĩo mekwamba kuma mathi haha nja moe atungatĩri nĩ haha. Please hau nja mwambe mũnengere atumia, ndamũthaitha mwambe mũnengere atumia hau nja. Ũkĩrai atumia atungatĩri nĩ mũkũrĩa haha mũtikamake. Ndenda twambie na atumia tũthiĩ haha nja nĩkũrengwo twarĩa. Na kwĩna keki twarĩkia kũrĩa kwĩna keki nĩguo ndĩrerwo. Ndikũmenyete kaũndũ kau wega na nĩtũkũrĩa keki ĩyo. Tũriumaga haha ũguo twathiĩ harĩa tũgoka haha ũũ. Aunti nyuĩ no mwage kũrũgama mũreherwo. Aunti tondũ indo iria irugaga keki ũngĩneo ciĩ njĩthĩ ndũngĩrĩa, no nginya irugwo nĩgetha irĩke. Mwathani arogocwo. Arĩ ngwĩtĩkia na ũtungata wa Mũgunyi nĩ ũtungata mũruge ũkahĩa, nĩkĩo ũmũthĩ aitĩrĩirio maguta tondũ mũndũ we mwĩthĩ ndangĩrĩka. That is to mean ũtungata wa mũndũ ũtarĩ ũrakinya kũhĩa ndũngĩtwarwo kũrĩ andũ tondũ nĩ makũimba nda,
mathukirwo magĩa na mathĩna tondũ wa ũtungata ũtarĩ mũkinyanĩru. Na koguo ũmũthĩ mũtungatĩri mũgunyi, tũgĩtinia keki ĩno tũragayana maguta macio tũkũrũma prophetic nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ no egũtũrutĩra wĩra kũhĩtũkĩra maguta macio waitĩrĩrio, nĩ tondũ nĩ tũragũtĩĩa mũno nĩkĩo twaikara nginya kũrĩkĩrĩre kuuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũinũke. Koguo ngwenda mũke haha na mũtumia waku, tondũ he ciugo erwo nĩ Pastor Ndegwa Bull, na ciugo icio nĩ njũĩ nĩ arĩcimenyagĩrĩra mũno. Wa mbere nĩ atĩ wĩna mothiũ merĩ kuma ũmũthĩ, wa Pastor Paul na wa B Paul. Nona rĩu we nowe B wake na we nowe mũhunjia wake. Rĩu koguo ũkuma ũmũthĩ arĩkuona na ndebe cigana, ndebe igĩrĩ officially. Koguo ngwenda mũnyitanĩre kahiũ kau, ĩkĩno ndĩrĩ na maũndũ maingĩ, ndĩrenda kuona kana mũtumia waku no agũteithie. Niĩ ndingĩgũteithia kũnyita kahiũ hau, ndĩrenda kuona ũrĩa angĩka. Ũngĩtigĩrwo kĩndũ hau na nĩwe wĩna cabi, nĩoe kahiũ agũteithie. Ũngĩtigĩrwo cabi na nĩ harĩ handũ harabatara kũhingũrwo kana no etĩkĩre gũgũteithia, ndĩrenda oe kahiũ kau akũnengererie. Good. Rĩu mũcoke mũteithanie gũtinangia kana gũtinia keki ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tungata ũyũ mũrĩtungataga hamwe, nĩ mũrĩhoyanagĩra. Mahũrĩrei makobi mega, mahũrĩrei makobi mega, mahũrĩrei makobi mega. Gũtirĩ mũndũ woya atĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra maũndũ ta maya. Ta ũra rũhĩ we tondũ rũciũ nĩwe Ngai arekĩra kĩũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Ndĩrenda rĩu mũtumia waku atũteithie gũtinangia agĩkĩraga haha thani-inĩ, tondũ support system yaku ya mbere nĩ ĩno. Maũndũ matanarema haha mathi kwĩ baba, mathi kwĩ reverend, rĩu nĩ mwagiana namo nĩ marema, rĩu mũgathiĩ. Rĩu koguo akuoya agũtinia agĩkĩraga hau na nĩ egũcoka akwambĩrĩre, tondũ we nĩwe celebrant wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe tũgũkũngũagĩra. Twambe tũgũkũngũĩre na njĩra ya gũkũrũmia wĩ wa mbere, coke nawe ũmũrũmie, coke twĩte mũtungatĩri Apostle Ibu kana Akorino Kenya 1 arũgamĩrĩre atungatĩri. Rĩu ĩhingũrĩrwo tũrĩ ithuothe. So thiĩ na mbere Mrs. Pastor Paul Mugunyi. Mo appreciate hiyo nake keki ya ordination. Atine keki ya hiki. Oh my God. Na tondũ nĩ nyina wa andũ, kuma ũmũthĩ ndatuĩka official nyina wa andũ, rĩu tuone ũrĩa angĩka wĩna ciana ta ici ciothe na nĩwe cietereire. Na makandũ aya othe nginya onawe nĩ ũrĩ mahoyagĩra, utakuwa unawaombea. Good. Egwenda Mrs. Pastor Paul woe homa, wambe ũtũrũmĩrie mũgeni witũ wa gĩtĩo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Katanisha tu na fork. Katanisha na fork. Acha kuogopa, hapa ni nyumbani. Good. Ni leo kaune kauge sawa. Mama. Aya. Good. Nakaukaine kanyiha ai. Oi. Ne kanyiha muno. Ndetiga nini? Ne kanini. Nekegai. Aya, mo appreciate yakĩrũmia Pastor Paul Mugunyi. Hallelujah. Amen. Ĩno nĩ keki ya kĩgongona na nĩ njũĩ rĩu mũtungatĩri Mugunyi. Nĩ warĩkia? Ai, atakĩrĩ mũhũre mbica. Ndũhũrĩtwo mbica mũtungatĩri. Koguo tũtiga haha. Atĩ nĩ ya mbica. Atĩ nĩ ya mbica. Aya. Nĩ akĩrũmio nĩ ũndũ wa mbica. Nĩ arũmio. Appreciate them. Mahũri makofi. Good.
Kwenda riu mutungatiri mugunyi riu nawe urumie mutumia waku tondu mutumia uyu thutha uyu ari kwiriria murumia uhoreire ma ndungika uguo okay nindi kwenda gutuika muira wa maundu mamwe good mu appreciate wega na makofi mega aiya yani mugunyi ni wega uguo appreciate him very well. Thank you. Gwada fafa wa nyumba ino arumie twana ithe marumie oi nete kurathi nende arumie twana tutu tondu maguta maratherera kuma mutwe guikuruka turumie tu tukene ona tugage ni twarumire no keki yo hiki matiare kuo good horerai irigithathi riu ria mutungatiri makofi hamwe na maito wao wow kapigieni makofi. We appreciate you. So gwenda mutungatiri ibu oke haha na njoke nyende andu aya othe agemu uka haha mutungatiri ibu uka hamwe na mutumia waku na mujitikirie atumia aria mekundeithagia guku mathire ku mutumia wa Pastor Mugunyi uka good yes andu aria mateithanagia nao kigongona-ini giki moke andu aria mateithanagia na mutungatiri Paul kigongona-ini giki mutungatiri Pastor Beth aikare haha arumio keki aikare hau arumio keki hamwe nayo othe matungataga kigongona-ini giki wa muthoni uka wa muthoni niwe ndireta atiriri Pastor Mugunyi tafadhali utanarumia yangi othe nigwenda maito wa kigongona kia Reverend akuhiriria haha warumia wa muthoni oke nigetha arumio arugamirire baba wanyu wa kiroho nundu wa gitio kiu. So to appreciate wa muthoni akirumio keki na makofi angikorwo wi na nduri kindu itite uka ito ewo menye na reke Mugunyi ngutare kaundu o kanini ungiona murango uria wa baba hihi ukorwo murango ucio nduraingirika mundu ni ageraga murango uyu na gugakinyo we appreciate you so much chairman wa kanitha wonderful nimoke makirumagio ni baba wao ni raisi ni vice wake okay no were kathi ucio ni were gathi wa guku regathi Gachagua sawa secretary na niki mutara mahurira makofi na uyu niguo tongoria wa kanitha uyu geke ina niyo boss amen gutuike oro uguo na kuma na mugeni waku Mugunyi uria waririe auga ni wa muhoire ndio yathire ku tuthiete makirumagio keki ritwa-ini ria Jesu hiyohia good na gwenda aria makundeithagia kugaya keki riu magaire thani cingi
tugie na ashas megutwarira amwe matwarire ciana na ageni aria mokite tukirikireria nigetha tuhoe ihoya ria kuhinga die mufea thire ku mufea hari uri mufea no kuhoya tukuhoya mahoya ma kuhinga nigetha rucio tugicemanie guku ni undu wa ibada. Yes, good. Hallelujah. Nige